Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerire
ciana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona
Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra. Akona ende ecio imera ciothe getha Ngai-nĩ nĩehumbĩte nguo ĩthaka yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ nĩagacitirĩria kiugo gĩa ithe rũtha njonengere kayarĩithie nĩehumbĩte nguo ĩthaka yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ mũrĩithia gakena rĩrĩa kona ĩndĩ icio imera ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ĩthaka yothe ya gũthaitha Ngai akeye thĩ. Ngai nĩakoraga nduĩra ciothe nĩagaitĩrĩria thĩ marakara nĩehumbĩte nguo ĩthaka yothe ya gũthaitha Ngai ndakeye thĩ. Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wahandire thũ ciothe cioete mathanwa nayo itemehonge
nacio nũre magoko maguo ibaba ngoro cia thuri na cia atumia kehaiumbĩtwo tarĩ nguo taruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩmawaganu ma ndũrĩrĩ ianake arĩa thĩnjamba cia rĩĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta ũkĩmehĩtĩra wĩhumbĩte ũthingu no ti hamwe matuĩtwo itaha nĩ thũ ciaku ũthingu wa airĩtu no theru hamwe nohoreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaheire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte njaga ciana igũkũrĩra kũngai ndũigue tha tondũ nĩũmateithio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ĩmeia ma ũremi na gũgũkararia ibaba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ ona ndũngĩcigera waririkana Iburahĩmu ĩmeia ma ũremi na gũgũkararia ibaba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ ona ndũngĩcigera waririkana Iburahĩmu ndete na igũrũ konda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio owe Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ ũtetũ nĩ waku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ ithe witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe mũthũrĩ citũ cia gũtũigana ona ũtuohere mehia maitũ na ũtuohere mehia maitũ Jehova Ngai wa Isiraeli o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen nĩ wega awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli wee wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ndagũtĩĩa rũciũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtheru na ũthingu waku thengio mwathani Ngai witũ nĩ wakoretwo hamwe na ithuĩ kuma o Januari mĩeri ĩyo yothe Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ watũrĩithĩtie ũgatũmenyera ũgatũhonokia maũndũ-inĩ maingĩ nĩ mwaka ũkoretwo na mathĩna na mbara nene Jehova Ngai wa Isiraeli no tha ciaku nĩ citũkorereire nĩ gatũkinyĩrĩra rũciũ rwa ũmũthĩ nĩ ndagĩgũtĩĩa rũciũ rwa ũmũthĩ kuona no yo tũmĩte Ngai wa Isiraeli tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũrĩithia tũrĩithĩtio na ũgatũmenyerera ũgatũhe muoyo na ũgatũhe kĩrĩro gĩa gũgatũrania nawe Jehova Ngai ndakiuga nĩ wega mwathani Ngai gũtwarahũra twĩna mĩhũmũ ya muoyo Jehova Ngai watwamũrani no watũtigithũkania na gĩkuũ Ngai witũ ti ũthingu witũ baba kana kwagĩrĩra atĩ nĩkĩo Jehova Ngai watwamũrania na ndambĩrĩra no nĩ tha ciaku Jehova Ngai ciatũkinyĩrĩra rũciũ rwa ũmũthĩ wagĩtwarahũra twĩna mĩhũmũ ya muoyo watwarahũra twĩna wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai nĩ ndagĩgũcokeria ngatho ona ndoiga nĩ wega mwathani thengio baba Jehova mũthingu nĩ thengio baba nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai ndakĩnyiha nyarĩ ciaku Jesu Kristo baba ngĩguo nĩ wega Ngai tũndamũra nyũmba ĩno Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũtheru na ũthingu waku ĩno no nyũmba yakĩtwo nĩ moko ma andũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ ũroigĩra baba kũu igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki mwathani kĩrĩa Jehova Ngai wĩikarĩire baba na ũhoro na ũthingu waku mwathani nakuo gũkũ thĩ nĩkuo gaturwa kamakinya maku Jehova Ngai ndagĩgũcokeria ngatho baba nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ baba nyũmba ĩno Jehova Ngai nĩ ũgũtwamũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ rĩrĩa ndungata yaku Daudi atĩ andũ ikaragwo nĩ nyũmba ciakĩtwo na moko ma andũ no thutha ũyũ nĩ ũcokete ũkona ũkaigua tha mwathani ona wagĩte kũiganĩra nyũmba ĩno Jehova Ngai nĩ wetĩkĩrire mahinda marĩa Jesu Kristo atũkuĩrĩra mũtharaba-inĩ ũgĩtĩkĩra baba gũikaraga thĩinĩ wa ngoro citũ ndagĩkũha mwathani rũciũ rwa ũmũthĩ gĩtwamũrĩra nyũmba ĩno Jehova Ngai wa Isiraeli yetĩkĩrĩka nĩwe baba nĩgetha ndungata ciaku tũkĩgomanĩra nyũmba ĩno mwathani twĩtĩkĩrĩka nĩwe baba nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku tũcemanĩtie nyũmba ĩno baba na tũgũcemania baba no ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku
gutire na undu ungi baba Ngai wa ona kana gitumi kingi kingituma ithuĩ ndungata ciaku tũgomanĩre nyũmba ĩno Jehova Ngai, no tũkũgomana Mwathani Ngai witũ na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Twagĩkũhe baba tũhotithie Jehova Ngai gũgwathĩkĩra ona gũgũtĩa baba nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩtĩkĩra baba gũtũrekera mehia maitũ, nĩ twĩ mahinda macio marĩkĩtie gũcoka na thutha. Shaitani ndagĩte baba kũhaka ngoro citũ gĩko, ndagĩte kũhaka meciria maitũ gĩko ona gwata mĩĩrĩ itũ, na rĩu ndagĩkũhoya Mwathani Jehova Ngai tũrekere mehia maitũ mothe Mwathani Ngai witũ macio mangĩtũtigithũkania na wendo waku. Tũrekere baba mawaganu maitũ ona ũremi witũ Mwathani ũrĩa wothe tũkũremeire Jehova Ngai wa Isiraeli na ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Mũthingu baba ndakũhoya Ngai witũ twĩ bũrũri ũyũ Jehova Ngai wa Isiraeli tondũ kuo Mwathani Ngai witũ watũheire baba tũtũũre Jehova Ngai wa Isiraeli, na ithuothe baba nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũthingu waku Ngai, nĩ tũkũremeire baba o ta Sodomu na Gomora, nĩ tũkũremeire baba ta itũũra rĩa Nineve Mwathani. No Jehova Ngai ũrotũiguĩra tha Mwathani, nĩ tondũ kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnini wake na arĩa matũtungatagĩra thirikari-inĩ Jehova Ngai, ithuothe baba nĩ twĩhĩtie na tũkoima njĩra-inĩ cia ũthingu waku Ngai, twĩkĩte maũndũ ma hinya, maũndũ me thaahu marĩa monekaga baba magigimbĩra maitho-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ kũgucia tũgucĩtie waganu na mĩhĩndo tũkaũrehe Jehova Ngai o hakuhĩ nawe. Ngai witũ baba tũrekere mehia macio mothe nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ngai witũ rĩcũthĩria baba guoko-inĩ kwa ũrĩ igongona itheru rĩrĩa mũrũguo arutire mũtharaba-inĩ, ũtũrekere tu na ũtũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ tũkwaganĩire Jehova Ngai, bũrũri ũyũ witũ baba nĩ ũitangĩte thakame, nĩ tũraganĩte baba, nĩ tũnyariranĩte Jehova Ngai, nĩ tũhinyĩrĩirie atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Ngai witũ baba tũrekere mehia macio mothe Jehova mũthingu baba ndakũhoya tũrekere Mwathani. Bũrũri ũyũ baba nĩ tũgucĩtie waganu wa Sodomu na Gomora baba, ririkana baba itũũra rĩa Nineve rĩrĩa magũkaire na magĩkũrĩra Jehova Ngai. Mwathani Ngai wa Isiraeli baba arũgamirie marakara maku, ũkĩrira baba kũmeka ũũru Ngai witũ, ũkĩreka matũũre muoyo Ngai wa Isiraeli, na rĩĩtwa rĩaku baba rĩtuĩka rĩa kwambarario. Ona ithuĩ twakũhoya rũciũ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, tũrekere mehia marĩa mothe mekĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani Ngai witũ, kuona baba nĩ ũtwarahũrĩte baba nĩgetha tũgũcokeria ngatho, ona tũkũhoya baba ũtũrekere mehia maitũ Ngai witũ baba, ndũgatũrĩhie mehia marĩa mekĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ Jehova Ngai, no tũhonokie marakara-inĩ maku Mwathani Ngai witũ baba, reke tũtũũre muoyo tũkũgocage baba na tũgũkumagie nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrekere baba Mwathani kũrĩa thakame ĩrĩa itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ Jehova Ngai wa Isiraeli ĩtarĩ ũru ĩkĩte Mwathani, mahinda marĩa baba Kaini oragire Habili, atĩ nĩ kũigua aiguire thakame ĩkĩania tĩĩri-inĩ ĩgĩkwanĩrĩra baba Jehova Ngai. Mwathani kũngĩgĩtuĩka hihi nĩ mahinda maigana atĩa thakame ĩkũrĩrĩire baba tĩĩri-inĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ baba nĩ tũraganĩte na tũgeka maũndũ me thaahu ona maũndũ me magigimbĩra maitho maku Jehova Ngai. Ndakũhoya baba ta ndungata yaku baba tũrekere ũroringwo nĩ tha Jesu Kristo baba, ũtũtegere gũtũ gwaku tu, ũtũrekere mehia macio mothe Jehova Ngai. Amu Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie na tũgakwaganĩra, ithuĩ ti ithuĩ tũinamĩrĩra tũkahoya ngai cia mĩhianano, ithuĩ ti ithuĩ baba Mwathani Jehova Ngai tũrutĩte magongona me thaahu, ithuĩ ti ithuĩ tũthahĩtie kĩgongona gĩaku baba na maũndũ ma tũhũ. Ngai wa Isiraeli baba ndakũhoya rũciũ rwa ũmũthĩ tũrekere nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu ndetĩkĩrĩkanio Mwathani kuona baba ũtwarahũrĩte baba tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, tũkũhoya ũtũiguĩre tha baba, tũrekere mehia maitũ, ũngĩgĩtũrekera mehia na mawaganu maitũ Jehova Ngai, nĩgetha Ngai witũ tũtire gĩthiĩ gĩaku baba rũciũ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩrĩke nĩwe Jehova Ngai twĩ kĩgongona-inĩ Mwathani baba, no tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Mwathani ndakũhoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta Jehova Ngai wa Isiraeli, arĩa wĩhokeire baba kĩgongona gĩkĩ Jehova mũthingu, nĩ ndĩragũcokeria ngatho baba na ũndũ wao, nĩ tondũ Mwathani Ngai wa Isiraeli baba nĩ kwĩrutanĩria merutanĩirie nĩgetha magũtungatĩre baba ona tarĩ o gĩtũmi-inĩ kĩrĩa gĩatũmirwo mamũre. Jehova Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthire Jehova Ngai, mwĩtĩria maguta waku Mwathani Ngai wa Isiraeli, ũrĩa warahũrirwo mahinda marĩa baba wonire nĩ kwagĩrĩire, ũkĩmwĩtĩria maguta ũrĩa wonire nĩ kwagĩrĩire, no ũkĩmwamũra Jehova Ngai agũtungatagĩre baba. Cũthĩria baba kũrutanĩria gwake Jehova Ngai. Ngai witũ ona arĩ o mũndũ baba ũragwo nĩ hinya, ona arĩ o mũndũ Jehova Ngai wa Isiraeli, wĩcokagia Jehova Ngai nĩ tondũ no mũndũ Mwathani baba nĩ erutanĩirie nĩgetha agũtungatĩre, no tondũ ndangĩhota Mwathani Ngai wa Isiraeli, ndahoya rũciũ rwa ũmũthĩ baba ũmwamũre Jehova Ngai.
Ngai witũ Mwathani ũmũhe hinya ona ũhoti Mwathani wa gũgũtungatĩra baba o ta ũrĩa ũkĩenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ningĩ baba nĩ kũrĩ na mbara ciarahũkaga mahinda marĩa ndungata yaku ya itua rĩa gũgũtungatĩra, nĩ tondũ mahinda marĩa baba ndungata yaku Zakaria acũthĩrĩria akĩona ndungata yaku mũthĩnjĩri Ngai Joshua Mwathani aturĩtie maru kĩgongona-inĩ Mwathani, nake mũraika agĩkiuga na ũgĩkiuga aũrwo nguo iria ciumagigi. Nĩ mahinda marĩa baba aũragwo nguo iria ciumagigi, no kiuga baba humbwo kĩremba kĩega mũtwe Jehova Ngai-rĩ, atĩ nake mũcukani arũgamĩte hau nĩgetha amũgendere. Ũguo mahinda marĩa baba ndungata yaku Jehova Ngai wamwamũrire baba na ũkĩmũitĩrĩria maguta, Shaitani arũgamĩte hau nĩgetha etereire amũgendere. Ndakũhe baba ta ndungata yaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ gitĩra mũitĩrĩria waku wa maguta John Gĩthire Jehova Ngai Archbishop. To Shaitani baba nĩgũtua atuĩte itua Ngai witũ baba rĩa kũmũkĩrĩra baba, ndahoya ndũkareke atuĩke wa kũhotwo mbara-inĩ Jehova Ngai, no mũteithie tu Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ tondũ rigire mbara na baba titũ nĩ yaku, mũhotanĩre Mwathani Ngai wa Isiraeli kũrĩa ũngĩona Shaitani amũgendeire baba, mũhotanĩre tondũ ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndamũkamba na hinya na ũtu wa thakame ya Jesũ Kristo, ngĩgitĩra baba kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Ngai witũ baba, nĩgetha kwaragĩrĩria baba o tere Jehova Ngai wa Isiraeli baba ũkĩenda. Ningĩ baba nĩ kũrĩ mbara ciarahũkagĩra ndungata ciaku rĩa Ngai wa Isiraeli meharĩrĩirie gũgũtungatĩra na ũhoro wa ma na ũthingu. Kwa ngoma baba nĩ kwarahũkaga na ũkarehe mbara, na niĩ ndakũhe rũciũ ũmũthĩ Mwathani, ndamwamũrania na mbara yothe ngima kwa ngoma, nĩ tondũ baba nĩ gũtua atuĩte itua rĩa gũgũtungatĩra na ũhoro wa ma na ũthingu. Nĩ gũthũra athũrĩte wĩhia Jehova Ngai, agathũra Mwathani Jehova Ngai magongona marĩa mũrutagwo matarĩ ma ũthingu, nĩ tondũ nĩ erirĩria kũruta igongona itheru. Na etĩkĩra baba gũteithia na kũgocia rĩĩtwa rĩaku na andũ a kũmũrũrĩra Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa Bishop Blesson Jehova Ngai wa Ngai. Ngai witũ baba nĩ ndungata yaku, mũitĩrĩria maguta waku Mwathani Jehova Ngai, onake mũtirie gĩthiĩ gĩaku Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ baba nake ũmũhotanĩre mbara-inĩ ciothe Jehova Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani baba mbara kwa ngoma kwĩna ruo nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Jehova Ngai me ngwatanĩro. Ngai witũ baba kĩmahotanĩra na ũhotanĩra ndungata yaku Mwathani, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Naguo ũru wothe Jehova Ngai Jesũ Kristo ngĩona baba ũkorete Bishop Blesson Jehova mũthingu, Ngai witũ mũteithie baba na ũmũhotanĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndakĩambararia kanitha wothe baba wa Theophilus, Ngai witũ ũrĩa wĩ gũkuhĩ na ũrĩa wĩ kũraya, ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa wĩ ya mũrĩmo Jehova Ngai. Ngai witũ ndaũnyitithanie na rũgaro wendo waku, reke baba tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe ya ũtatũ mũtheru Mwathani Jesũ Kristo, tũgĩe ngwatanĩro baba Mwathani Ngai wa Isiraeli o ta ũrĩa wee na Jesũ Kristo na roho mũtheru baba mũtũrĩte mwĩ kĩndũ kĩmwe na mwĩna roho ũmwe Jehova Ngai. Na ithuĩ twakũhoya Mwathani Ngai tũnyitithania kanitha wothe wa Theophilus, nĩgetha athuri othe baba maragia kiugo kĩmwe kĩa ngwatanĩro, atumia othe maragia kiugo kĩmwe kĩa ngwatanĩro, anake na airĩtu maragia kiugo kĩmwe kĩa wendani, na rĩo rĩĩtwa rĩaku baba rĩtuĩke rĩa kũgocwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndakũhoya rũciũ ũmũthĩ Mwathani, Ngai witũ baba ndohorithia athuri othe Ngai wa Isiraeli arĩa wamũrĩte akĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai, ndũkareka mohwo mĩciĩ Jehova Ngai, no reke ũmarehe Mwathani Ngai witũ magũtungatĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ ndohorithia atumia othe akĩgongona gĩkĩ, Ngai witũ baba nĩ ndamohorithia Mwathani, ndũkareka mohwo mĩciĩ, reke moke nyũmba-inĩ yaku Mwathani Ngai witũ magũtungatĩre, na rĩo rĩĩtwa rĩaku baba rĩtuĩke rĩa kwambarario. Ndohorithia anake na airĩtu Jehova Ngai, ona gwata ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu, reke tũgomane nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai, tũkũrutĩra igongona baba Mwathani Ngai witũ na ngoro citũ ciendeire, na rĩo rĩĩtwa rĩaku baba rĩtuĩke rĩa kwambarario. Jehova Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa araika aku atheru arĩa Mwathani Ngai witũ wahandire kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Ngai witũ Mwathani ndũkanareka magatĩra, no reke Ngai witũ matũũre mahandĩte na marũgamĩrĩre nyũmba yaku Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndatherithia Mwathani Jehova Ngai, ona gwata ndungata ciaku arĩa wamũrĩte Mwathani kũinĩra nyĩmbo, arĩa matongoragia kũina nyĩmbo Jehova Ngai, ona ahũri aina na Jehova mũthingu. Ngai tũtetheria baba no twamũre, nĩgetha tũrute igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na guo ũcio waku ũgũcokerere nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndakiuga nĩ wega rũciũ ũmũthĩ, Ngai tũtire gĩthiĩ gĩaku baba tũrathime, na watũrathima Jehova Ngai no tũriuga nĩ wega Mwathani. Ndagĩkũhe baba gĩũka Mwathani Ngai witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkwambanĩrĩrie na ithuĩ Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ tũtingĩhota baba tũtarĩ hamwe nawe. No Mwathani Ngai witũ wakorwo hamwe na ithuĩ, tumagaranie nawe baba kuma ndagĩka ĩno na thaa ĩno,
nginya rĩrĩa baba tũrĩrĩkĩria mwathani o mathaa marĩa Ngai tũrĩtũtuĩra no tũrĩgĩa na ũndũ wa gũcokeria ngatho. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai tũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ wa gũka nyũmba-inĩ yake. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro oro kĩmwe gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio marĩkĩtie gũcoka na thutha. Nĩ twĩ nĩ tha ciake itũkinyagĩrĩra, ti ũhoti witũ atĩ gũtuĩka atĩ nĩ wokĩra rũcinĩ wagũtha mũrengeti woima gĩtanda-inĩ. Nĩ kũrĩ na ingĩ matangĩhota kuma, nĩ kũrĩ na ingĩ marakomire hwaĩ na matingĩhota kuma, nĩ tondũ Ngai wa Isiraeli kwĩna maũndũ mamohete. No we rũciũ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ akuonekanĩire, agakũhe hinya, magũrũ maku mena hinya, mwĩrĩ waku wĩna hinya, hatirĩ handũ haragũtura, na akũhe rũtha rwa gũka nyũmba-inĩ yake. Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku, ona tha ciake nĩ cia kwĩhokeka. Nĩ tũkwambĩrĩria na kiugo kĩnini kĩa rũcinĩ, na Ngai witũ nowe gũtũrathima na atuĩke maũndũ mega. Tũgũthoma ibuku rĩa Luka. Luka nĩ 19 kamũhari ga 29. Nake arĩkia kuga ũguo agĩthiĩ na mbere akĩambataga Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩrĩ akuhĩrĩria Bethifage na Bethania o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonya mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mũgĩtonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ. Mũmĩohore mũmĩrehe, na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũmĩohore, ugai atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ta ũrĩa amerite. Na hĩndĩ ĩrĩa mahoraga njaũ ĩyo eneyo makĩmoria atĩrĩ mũkuohora njaũ nĩkĩ? Magĩkiuga atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Mwathani akumio. Hallelujah. Maandĩko maratwĩra mahinda marĩa Jesu Kristo akuhĩrĩirie Bethifage na Bethania o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera mathiĩ mũciĩ ũringaine naguo, na matonya kuo nĩ megũkora njaũ ya ndigiri yohetwo. Mwathani akumio. Njaũ ĩyo ũngĩona yohetwo nĩ tondũ njaũ nĩ mwana wa ng'ombe, ũguo nĩ kuonania mũciĩ ũcio nĩ muohe. Mwathani akumio. Ũguo ũngĩkinyĩrĩra nĩ kũratuĩka he njaũ yohetwo, nyina nĩ muohe na ithe nĩ muohe na arĩa angĩ me mũciĩ ũcio nĩ ohe. Mwathani akumio. No nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ rũciũ rwa ũmũthĩ Jesu Kristo nĩ okĩte nĩgetha ohore njaũ ya ndigiri. Mwathani akumio. Jesu Kristo nĩ okĩte nĩgetha atuohore, na nĩ gũtũmana atũmanĩte, na nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani akumio. Agakiuga thiĩi na mwatonya itũra rĩu nĩ mũgũkora mũciĩ, na nĩ mũgũkora njaũ ya ndigiri yohetwo, na mwathiĩ mũmĩohore. Mwathani akumio. Nake ũrĩa ũkũmoria mere Mwathani nĩ atũmanĩte. Mwathani akumio. Rũciũ rwa ũmũthĩ Jesu Kristo nĩ arĩkĩtie gũtũmana. Agatũmana nĩ ũndũ waku we ũtũrĩte wohetwo mũciĩ nĩ ndwari. Agatũmana mũciĩ kũu wohetwo nĩ mathĩna marĩa wĩnamo gwaku mũciĩ. Jesu Kristo nĩ arĩkĩtie gũtũmana, akoiga njaũ yohorwo, na nĩkĩo tũtũmĩte. Nĩ tondũ Jesu Kristo tiwe wathire, Jesu Kristo nĩ gũtũmana atũmanaga. Na ithuĩ nĩ arĩkĩtie gũtũtũma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha we ũke wohorwo maũndũ-inĩ marĩa magũthĩnĩtie na magakũnyarira rũciũ rwa ũmũthĩ. Jesu Kristo nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ oigĩte wohorwo. Mwathani akumio. Nĩ ũkuohorwo ndwari-inĩ ĩyo ĩtũmĩte ũkome gĩtanda-inĩ. Nĩ ũkuohorwo mathĩna-inĩ macio makũnyarirĩte. Nĩ ũkuohorwo kwaga thayũ kũu gwaku nyũmba. Nĩ ũkuohorwo ũhoro-inĩ wa ciana ciaku. Nĩ ũkuohorwo biacara-inĩ yaku ĩyo o wahingũra nĩ kũhinga ũhingaga, nĩ tondũ mbeca iria waiga nĩ kũharaharaga. Rũciũ rwa ũmũthĩ cioho icio wohetwo Jesu Kristo oiga atĩrĩrĩ, atũmana akoiga wohorwo. Mwathani akumio. Aroiga tuohorwo, na nĩ atũtũmĩte nĩgetha muohorwo inyuĩ. Hallelujah. Amen. Jesu Kristo nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ rũciũ rwa ũmũthĩ nĩoiga wohorwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga wohorwo tondũ nĩguo erire arutwo ake. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ta ũrĩa amerite,
na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo eneyo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ? Mwathani akumio. Kwa ngoma nĩguo kũragia kĩũria. Rĩrĩa Jesu Kristo atũmana arĩa mohetwo njohi nĩ mohorwo, kwa ngoma kũragia atĩrĩrĩ, mũrohora ũyũ nĩkĩ? Na ndĩrenda tũrĩa nyuaga njohi. Rũciũ rwa ũmũthĩ Jesu Kristo oiga atĩrĩrĩ, we wohetwo njohi-inĩ. Jesu Kristo nĩarĩkĩtie gũtũmana rũciũ rwa ũmũthĩ. Wohorwo, ume ũkombo-inĩ wa kũnyua njohi, ume ũkombo-inĩ wa ũmaraya, ume ũkombo-inĩ wa maũndũ marĩa makũgĩtĩirie hinya, macio wonaga wetwo ũtangĩhota kuma. Rũciũ rwa ũmũthĩ Jesu Kristo oiga atĩrĩrĩ, wohorwo. Haleluya. Jesu Kristo oiga wohorwo. Nao makĩmũtwara kwĩ Jesu, magĩcoka makĩigĩrĩra nguo ciao igũrũ rĩa njaũ ĩyo, makĩhaicia Jesu igũrũ rĩao. Mwathani akumio. Maandĩko maratwĩra rĩrĩa matwarire njaũ ĩyo ya ndigiri, macokire makĩoya Jesu Kristo makĩmũigĩrĩra igũrũ. Mwathani akumio. Rũciũ rwa ũmũthĩ we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka ndigiri. Nĩ tondũ mahinda marĩa njaũ yarĩkia kuohorwo, rĩrĩa mũndũ arĩkia kuohorwo na atwarwo kwĩ Mwathani Jesu Kristo, tuoyaga Mwathani witũ tũkamũigĩrĩra thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Tondũ aya mathire makĩoya Jesu makĩmũigĩrĩra igũrũ rĩa ndigiri ĩyo, ũguo ndigiri ĩyo ĩgĩtuĩka gũtuĩka njohe. Haleluya. Ĩgĩtuĩka gũkua Mwathani. Mwathani akumio. Ũmũthĩ Jesu Kristo nĩ atũmanĩte ũtiga gũtuĩka ngombo ya maũndũ macio magũthĩnagia. Wĩtĩkĩre gũkua Mwathani rũciũ rwa ũmũthĩ. Na warĩkia gũkua Mwathani rĩ, gũtirĩ mathĩna ũgũcoka kuona. Nĩ tondũ wĩna mũthamaki thĩinĩ waku rĩ, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũkũgĩtĩra hinya, gũtirĩ kwaga thayũ gũgũkũrehera thĩna gwaku nyũmba. Wakinya nyũmba gwaku, ũreragio kiugo kĩmwe, ũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akuohorete. Haleluya. Twarĩkia gũkua Mwathani witũ Jesu Kristo, tũtuĩkaga athamaki. Nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũthamaki. Mwathani akumio. Ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ twarĩkia kũmũkua rĩ, tũticoka gũtuĩka ngombo rĩngĩ. Nĩ tondũ aroiga tuohorwo ũkombo-inĩ, na twarĩkia kuohorwo ũkombo-inĩ, twĩtĩkĩre gũkua Jesu Kristo. Jesu Kristo athamakage thĩinĩ witũ. Tũkuage Jesu Kristo tũgĩthiĩ wĩra, tũkuage Jesu Kristo tũgĩka maũndũ mothe. Jesu Kristo aroiga tũtigũcoka gũtuĩka ngombo rĩngĩ. Nake Mwathani witũ ũmũthĩ wetĩkĩra kũigua gwa Ngai na wĩtĩkĩra Mwathani Jesu Kristo athamake thĩinĩ waku, ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka gũtuĩka ngombo rĩngĩ. Ndũgũtuĩka ngombo ya mathĩna, ndũgũtuĩka ngombo ya kũrwo nĩ hinya, ndũgũtuĩka ngombo ya kũnyarirĩka. Nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mohore. Jesu Kristo nĩarĩkĩtie kũmohora mothe rũciũ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũgatha rĩtwa rĩa Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ atũmanĩte rũciũ rwa ũmũthĩ. Arĩ kiugo kĩa mbere atĩ nĩ okĩte nĩgetha atuohore menyamaro-inĩ na mathĩna marĩa twĩ namo, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na twarĩkia gũkua Jesu Kristo, arĩa othe makuĩte Jesu Kristo matuĩkaga athamaki hamwe na Kristo. No warĩkia gũtigana na Mwathani Jesu Kristo, arĩkia kuma thĩinĩ waku, ũgũtuĩka ta ndigiri ĩyo. Nĩ tondũ ndigiri ĩyo yarĩkia gũkua Jesu Kristo, rĩrĩa akinyire Jerusalem, tutimenyaga na kũrĩa ndigiri ĩyo yathire. Nĩ tondũ warĩkia gũtigana na Jesu Kristo, ndũkamenyekana na kũrĩa we wathire. Mwathani akumio. Ũguo nĩ wega gũkua Jesu Kristo atũre thĩinĩ waku, tondũ rĩrĩa ũkamwaũra ũgacoka huana ta ningĩ ta ndigiri ĩyo ĩtamenyekana na kũrĩa yathire. Mwathani akumio. Ũguo nĩ wega gũkuaga Jesu. Twarĩkia gũkũrwo kombo-inĩ, Jesu Kristo athamake thĩinĩ witũ, tũtũre na Mwathani thĩinĩ witũ nginya o rĩrĩa tũgakinyanĩrio kũrĩ ũthamaki-inĩ. Tũtekweherera Jesu Kristo, tũkaya kwaga guonekana ta ndigiri ĩtamenyekaga kũrĩa yathire. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩnini kĩa rũcinĩ, na Ngai witũ mwĩke wega na mũrathime. Ngwarika Pastor Irongo atutongoria hau hangĩ, na Ngai witũ no ekũmũrathima. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema. Nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Amenilinda na kuhifadhi moyo wangu katika wema wake. Mungu mwema na mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũndũ ũcio ngakenera Ngai kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ
nĩ kiugo kĩrĩa twarĩkia kũheo nĩ mũtungatĩri Jeremiah, na nĩ ndakena nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ndũmanĩirwo nĩgetha njohorwo. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndũmanĩirwo nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, nĩ niĩ ndehoyo mũthenya ũyũ, mũthenya warekererio tu kwagĩa na ũhoro wa gũcererwo nĩ Jesu Kristo nĩgetha anjohore ũkombo-inĩ wa mehia. Bwana asifiwe. Na ũndũ ũcio no nyende tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gũthathaiya. Tũgĩthathaiya Ngai, no nyende we wĩtongorio nĩ kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ watigĩrio nĩgetha wohorwo. Bwana asifiwe. Gũkĩrĩ nao me gaburi. Bwana asifiwe. Kwĩ nao me kaburi no we wĩ muoyo. Haleluya. Kwĩ nao matarahota kwaria no we nĩ ũraria. Kwĩ nao me itanda-inĩ makomete ũguo matekũigua mĩĩrĩ wega, no we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wahota gũka nginya kĩgongona-inĩ kũrĩ ona mahingĩrĩirio nĩ mbura. Bwana asifiwe. No we nĩ waheo kamweke, tiga gũkoya ũguo na itherũ, ĩtĩkĩra atĩ we nĩ kuohorwo wohorwo, nĩ gũtũmanĩrwo watũmanĩrwo wohorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Roho Mũtheru wa Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa worship, na nĩgetha ithuothe tũhote kũingĩra na tũtherithie thĩinĩ wa area ĩno yothe, kĩgongona gĩothe, ngoro citũ, nĩgetha twagĩrĩre, tondũ gĩcaũ kĩu ithuĩ ndĩguo gĩtirĩ kĩaruta wĩra ũngĩ. Bwana asifiwe. No gĩtũrĩte kĩohetwo. Mũthenya ũmũthĩ tũtherithie kũndũ gũkũ nĩgetha kwagĩrĩre gũkua Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tũtherithie ngoro citũ nĩgetha ciagĩrĩre gũkua Jesu Kristo, tondũ gĩcaũ kĩu gĩtirohoragwo ro ũguo tũ, kĩrohoragwo nĩgetha gĩgakue mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe. Na ithuĩ tũgũkua mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ, agĩũka kuohora kĩrĩndĩ gĩake, agĩũka kũrehe ũhotani thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, agĩũka kũnyitĩrĩra bũrũri witũ. Bwana asifiwe. Ona agĩũka gũthamakĩra thĩ ĩno yothe, arabatara gũkũhũthĩra na niĩ ahũthĩre. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũtugi wake naguo wonekane igũrũ ritũ. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na worship, na nĩ mũkũrathimwo nĩ Baba. Jesu mũtharafa wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩ mamũtiga, nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kabadigane narata ngũrũmagĩrĩre we nĩko nĩngũkũrũmĩrĩra Yeah.
ningũkũrũmĩrĩra, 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 ningũkũrũmĩrĩra,
Chaora Baba, Chaora Meriga, Neria tomagane monigo gotaida. Tomagatera monego gotada ya gaitore. Sore meriga merito gaito godaida. Reto magatera monego gotada ya. Reto magakanida wakwa gakoroga matore. Sore godaida tao. Ora barashone, ora giocanerazione, potego godada ya gai, ora canida wa kumirigo yo, ora dukata se kumirigo na yo. Merigo. Togodaina, Tore merigo yo. Tomagatera monigo godada ya. Tomagatera monigo goeta. Tomagatera mogo korotoria hoke kokore metore gai. Tore merigo yo. Tondo ishokiria kune yudona ninyoro kugai. Turagotea tu Ngai ekomena hinya no hoti guoko-inĩ gwaku turagotea tu Ngai wakwa mwathani wakwa nekomenya tu tutwigĩra ciana ciaku Ngai turagotea tu mũrĩithi ũrera nekomenya nĩ gũtwamũra twamũrĩte tondũ ũrathurire Jeremia na ũramwamũra nĩ tondũ wa wega waku Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku gatũrũme nĩ tondũ wa ũkũũri waku mama ũrathura ndungata yaku na ũramĩamũra tondũ ũtũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatwamũra Jehova watwĩra na kiugo gĩaku Ngai kũgerera Luka 19 mũthĩnjĩri ũrĩra atĩ nĩ gũtũma no tũmanĩte Esaũ kĩohorwo Ngai wakwa nĩgetha gĩgũkue nĩ gũtũma no tũmanĩte Esaũ kĩohorwo gatũrũme kĩa riri nĩgetha Ngai wakwa kĩhote gũgũkua nĩgetha wone gĩa kũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũingĩria Jerusalemu mũtũũra muoyo ũgĩthiĩ kũhonokia kĩrĩndĩ gĩaku ũgĩthiĩ gũkũũra andũ aku baba nĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ wohora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ wohora rũciinĩ rũrũ rwega nĩ niĩ wohora kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ niĩ wohora mweri ũyũ wa mũgwanja mweri mũgwanja baba nĩ niĩ wohora Sunday ya ũmũthĩ nĩ niĩ wohora gatũrũme kĩa riri nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku na niĩ ndakĩrekereria kũrĩ we nderekereria kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ nderekereria kũrĩ we mũthĩnjĩri ũrĩra nderekereria kũrĩ we gatũrũme kĩa riri nderekereria kũrĩ we baba ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha wĩtĩkĩrie ũhoti waku thĩinĩ wakwa hinya waku thĩinĩ wakwa roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu nĩnyihĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku baba wĩtĩkĩrie Ngai wakwa wĩtĩkĩrie mũthamaki wa thamaki ngoro yakwa na meciria makwa baba gũtuĩka hekarũ yaku kũna gũtuĩka hekarũ yaku kũna gũtuĩka gĩcaũ gĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩgetha Jesũ gatũrũme kĩriri
ithe witũ igongona rĩa thengio kũrutĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, rĩtĩkĩrĩke nja-inĩ ciaku, rĩtĩkĩrĩke Ngai wakwa mwathani wakwa, ya ũhũthũ warĩo mũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, gũtikagĩe kĩũrio na kĩmwe Baba ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio mũthĩnjĩri ũrĩra, nĩ thengio gatũrũme ka Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ ndwaraga metha hatarĩ na arĩi, nĩ tondũ waraga Ngai wakwa mwathani wakwa ũkĩmenya mũigana wa kĩrĩndĩ gĩaku Baba kĩrĩa kĩrabatara mũthĩnjĩri ũrĩra kũrĩra metha-inĩ yaku mũtũũra muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wandua ũmwe wa arĩa mekũrĩra metha-inĩ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wanduranĩra na arĩa Baba wetĩkĩria gũkorwo makĩrĩanĩra metha-inĩ ya rũciinĩ rũrũ rwega. Ngai mwega na mwĩhokeku, ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ndatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Yuga gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa, gũtirĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ wĩ hinya ta waku Ngai, gũtirĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa mũthamaki ũngĩ ũkĩrĩte we Ngai wa matu-inĩ, gũtirĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa ũtoria ta waku Baba, ũthamaki ta waku mwathani. Ndũngĩigananio na ngai cia thĩ ĩno, ndũngĩigananio na ũthamaki wa thĩ ĩno, ndũngĩigananio na andũ arĩa ũgĩ mũno mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa bũrũri witũ kana mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai wakwa mwathani wakwa, wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi mũthĩnjĩri ũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthingu, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kũu igũrũ mũno matu-inĩ, ũgakinyithia magũrũ maku mũhuro wa riũa. Baba, nĩwe tũrenyihĩria o haha magũrũ-inĩ maku, nĩwe tũrenyihĩria o haha nja-inĩ ciaku, nĩwe tũrenyihĩria o haha hakuhĩ nawe, nĩwe tũrenyihĩria o haha mũthamaki wa thamaki ũikaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩambararia ũnene waku, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku, tũgĩthathaia rĩtwa rĩaku, twagũthaitha twagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũndũ ũrĩa tũreka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩ woini mũtũũra muoyo, ũrĩ waria wa kiugo gĩaku Baba, ũrĩ ũtambũrũkia wa wega waku Ngai, ũrĩ ũira mũthĩnjĩri ũrĩ tha wothe ũgwĩkĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani. Reke ũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ, reke ũrekererio kuma itu-inĩ rĩaku rĩa gatatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũrĩa tũgwĩka kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũgwĩka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũgũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega, ũgũkinyĩrĩra Ngai wakwa mwathani wakwa na ũndũ wa gĩkeno gatũrũme ke riri, na nĩgetha gĩkeno kĩu Ngai wa matu-inĩ nakĩo kĩhingũre mĩrango na ndirica cia igũrũ rĩ kĩrĩndĩ gĩaku, igũrũ rĩ ngoro citũ, igũrũ rĩ mwĩcirĩrie witũ, igũrũ rĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩhokeire, matukũ maya tũigĩte muoyo, matukũ maya tũtigarĩtie, matukũ maya twĩhokeire ũhonokio. Ngai wakwa mwathani wakwa, ngoro citũ na meciria maitũ nĩwe twahothera rũciinĩ rũrũ rwega, ngoro citũ na meciria maitũ ona gwata na mĩĩrĩ itũ nĩwe twehokera rũciinĩ rũrũ rwega, tũgĩgũthaitha twaũre, tũgĩgũthaitha twaũre mĩrigo yothe mĩritũ, twaũre marĩa mothe Baba. Ngai wakwa tũngĩcukĩrwo mbere ya kĩgongona, twaũra mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai wakwa mwathani wakwa, mehia na mawaganu maitũ, twaũra mathahu ma mĩĩrĩga yothe 12 ya Jakubu. Ngai wakwa mũthamaki ũrĩ tha, twaũra rũciinĩ rũrũ rwega, twaũra tu nĩ twagũthaitha, twaũra tu nĩ twagũthaitha, twaũra tu nĩ twagũthaitha, twĩnyihĩtie nja-inĩ ciaku, twaũra tu nĩ twagũthaitha, twĩnyihĩtie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre mũthenya wa ũmũthĩ, rũciinĩ rũrũ rwega, twaũre gatũrũme ke riri, tũrĩ athuri tũrĩ atumia nĩ gũkũnyotera tũkũnyoteire, tũrĩ anake na airĩtu nĩ gũkũnyotera tũkũnyoteire. Nĩkĩo Ngai wakwa tũgomanĩte nyũmba-inĩ yaku, na tũgũthiĩ na mbere na kũgomana nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩgetha ũgomane na ithuĩ, waranĩrie na ithuĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũhutie maũndũ maitũ namo magĩe na muoyo, ũhutie mĩtũrĩre
itũ ĩgĩe na muoyo, ũhutie mĩtũrĩre itũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩcoke kwarahũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũkũhunjie thĩ ĩno, nĩgetha tũkũhunjie irĩndĩ-inĩ, nĩgetha tũkũhunjie ndũrĩrĩ-inĩ, tũkũhunjie thĩ ĩno yothe Mwathani, kona ciothe cia mũhuro wa riũa, kũrĩa kuumaga huho. Ngai wakwa, tũteithie gũkũhunjia na ũndũ wa wega waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtingĩhota gũkũhunjia mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai wakwa, tũtamenyanĩte nawe. Tũtingĩhota gũkũhunjia ũtaingĩrĩte thĩinĩ witũ. Tũtingĩhota gũgũtambũrũkia mũthamaki wa thamaki ũtatwĩguũrĩirie Baba. Tũtingĩhota mũthĩnjĩri ũrĩra na kuona maũndũ maya mothe kĩrĩa kĩmahingagĩrĩria nĩ mawaganu na mahĩtia ithe witũ marĩa twĩkaga kũgerera moko maya maitũ, tũkagera kũgera meciria maitũ, tũkagera tũnua twitũ Mwathani. Maitho maitũ no marakwĩhia Jehova, magũrũ maya mathiaga waganu-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũkwĩhagia na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ na tũrũme riri, ũndũ ũcio ũgatũma tũraihanĩrĩrie nawe, nĩkĩo ũtangĩtĩkĩra gũtwĩguũrĩria. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twahoya wohorani waku, twahoya wamũrani waku, twahoya ũtheria waku Ngai, twahoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũthambio nĩ Roho waku Mũtheru, twahoya gũkumuthwo nĩ araika aku Ngai, na nĩgetha twagĩrĩra Baba thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩ moko-inĩ maku, twaminjaminja thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, twaminjaminja thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo tĩĩri-inĩ ũyũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wamũrĩirwo na ũgatuo kĩgongona gĩaku, wamũrĩirwo na ũgatuo kĩrĩma gĩaku Baba. Kona inya ciumaga huho, perimeta ciothe cia kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩcoka tũrũme riri, twarie thakame yaku Ngai, twaminjaminja thakame yaku Ngai, etherie na yamũre, etherie na yamũre, etherie na yamũre, etherie na yamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ gĩaku tene na tene. Kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩwe ũgũtũũra ũthamakaga, nĩwe ũgũtũũra ũrĩ mũthamaki. Nĩkĩo tũragũthaitha Baba, ndũgetĩkĩre gatũrũme keriri gũtũhitha ũthiũ waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgetĩkĩre Ngai witũ, turaguthaitha tutwenyihĩtie, turaguthaitha tutwenyihĩtie, turaguthaitha twenyihĩtie, turaguthaitha twenyihĩtie nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũthererie gĩikaro gĩkĩ, tũthererie kona inya ciumaga huho, tũthererie Jesũ witũ, tũthererie gatũrũme keriri, tũthererie Ngai witũ, tũthererie tu mũthamaki wa thamaki na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Thamaka we Ngai wa matu-inĩ, thamaka we mwĩhokeku, thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrogĩa na ũhotani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Warĩkia gwĩka ũguo na wahingia Mwathani, twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Baba, gwakia mwaki wa Roho Mũtheru, twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gwakia mwaki wa kĩgongona gĩaku Ngai, twarũgama kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, gwakia mwaki wa kĩgongona, twatũkania ngũ ciothe Baba thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩgetha mwaki waku Jehova wakane kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũcine igongona ritũ, nĩgetha ũcine magongona marĩa tũgũkũrutĩra, nĩgetha ũcine magongona ma ngoro citũ, ithe witũ magũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega. Mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru, nĩguo twario tũikũrũkĩre, nĩguo twario tũikũrũkĩre, nĩguo twario tũcerere, nĩguo twario tũthamakĩre, nĩguo twario tonye thĩinĩ witũ, nĩguo twaria mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha waingĩra thĩinĩ witũ, nyĩmbo ciumanĩte na kũrĩwe, nyũmba irekereirio nĩwe, ũini ũrekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩcio tũkũina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwaki wa Roho Mũtheru waikũrũka, nyĩmbo iria ũkũrekereria Baba nĩikuohora kĩrĩndĩ gĩaku. Mwaki wa Roho waku Mũtheru, nyĩmbo iria ũkũrekereria Ngai, ithe witũ nĩikũrathima ngoro cia andũ aku. Mwaki ũrĩa waikũrũkia mũthenya wa ũmũthĩ wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũini Ngai, ithe witũ ũhotani waku nĩũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakia mwaki wa kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kiugo gĩkwario kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba,
na kĩrĩa gĩothe kĩanario mũthamaki wa thamaki ĩkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩaku na ũhotani mũnene wonekane. Nyokia ũrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũtũũragia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩguo twaria thĩinĩ wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo twaria thĩinĩ wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ĩ mũtheru Baba, ũrerire Iburahĩmu ambate kĩrĩma-inĩ agakũrutĩra igongona rĩa mwana wake wa mũmwe, ndaigana gũgũkararia Ngai. Ũrerire Iburahĩmu na ũndũ wa mũgambo waku, ũtekwenda kũmenya ũhũthũ wa ngoro yake, ũtekwenda kũmenya marĩa aragerera, ũtekwenda kũmenya marĩa anagerera, na ũramwatha akarute igongona rĩa mũrũ wake wa mũmwe. Igana gũgũkararia no nĩ kwambata arambatire kĩrĩma-inĩ, aragũthagathagĩra kĩgongona ta ũrĩa tweka rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, aragũthagathagĩra kĩgongona ta ũrĩa tweka kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Hawa igongona ritũ ngĩenda-rĩ, reke rĩtĩkĩre kĩanja-inĩ ciaku. Igongona ritũ ngĩenda-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ reke rĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Hawa mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo nĩ athuri gatũrũme keriri, ũngĩenda reke rĩtĩkĩrĩke Baba. Igongona ũkũrutĩrwo nĩ atumia Mwathani thĩinĩ wa hema ĩno yaku ya gĩtũngano, gatũrũme keriri wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa igũrũ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩũragũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega, na nĩgetha ũgirie maithori mangĩkorwo ngoro-inĩ cia andũ aku, nĩgetha ũgirie maithori mangĩkorwo thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩaku, nĩgetha ũhure maithori mangĩkorwo hamwe na arĩa mũthĩnjĩri mwega wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha makũrutĩra igongona Baba, o haha nja-inĩ ciaku Mwathani, o haha nyũmba-inĩ ĩno yaku Baba. Igongona rĩa Iburahĩmu rĩetĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani, rĩigana kũreka ehie ngoro yake, rĩigana kũreka akinyĩrĩrwo nĩ ruo, rĩigana kũreka mũthamaki wa thamaki athiĩ na mbere na kũinama ngoro rĩngĩ, no nĩ kwarahũra arahũrire ngoro yake, tondũ nĩ ũratũmire Ngai wakwa mwathani wakwa kũgĩe na mbũri ya igongona ithenya-inĩ rĩa thakame ya mũndũ, nĩ ũratũmire kũgĩe na ndũrũme ya igongona ithenya-inĩ rĩa mwana wa mũmwe, nĩ ũratũmire kũgĩe na ndũrũme ya igongona ithenya-inĩ rĩa gĩkuũ kĩngĩrarehire kĩeha. Gatũrũme keriri twĩ nja-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie gũkinya makinya marĩa ũgũtwatha, nĩgetha Ngai wakwa igongona ritũ rĩgũkenie, tũteithie gũkinya makinya marĩa ũgũtwatha, nĩgetha igongona ritũ rĩkinyanĩre, tũteithie gũkinya makinya marĩa ũgũtwatha, nĩgetha ũthĩnjĩri waku ũgacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe tũrambararia kĩroko gĩkĩ, nĩwe tũratĩĩa kĩroko gĩkĩ, nĩwe tũranyihĩria kĩroko gĩkĩ, tũkĩenda tu Baba riri waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Alpha
unastahili. Ni wewe Jehova anayestahili katika dhabihu yetu siku ya leo. Ni wewe mfalme mkuu anayestahili katika siku ya leo. Ni wewe Jehova anayestahili tukuite. Ni wewe Jehova anayestahili ndani yetu asubuhi ya leo. Ni wewe anayestahili Mungu wetu. Wewe Jehova anayestahili kati yetu. Ni wewe Jehova. You are wonderful, Lord. You are wonderful, Father. You are wonderful, Ebenezer. Before you are wonderful, Lord. You Twakupa sifa na utukufu wote asubuhi ya leo. Twakupa sifa na utukufu wote Baba yangu asubuhi ya leo. Twakupa sifa na utukufu Jehova Jire katika siku hii njema ama umetujalia mfalme mwema. Twakupa sifa na utukufu Bwana, maana wewe ni Yahweh, maana wewe ni Yahweh, maana wewe ni Elohimu, maana wewe ni El Shaddai, maana wewe ni Jehova Nisi, maana wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo, twagotea Bwana Mwana, twagotea tu Jehova, twagotea tu mwamejaliolela, netaduwe mwamerugai, netaduwe mtugi mwanani, netaduwe mwakaku, netaduwe mwamerugai. Amogera,
wafalme wote wakuinue, duniani kote uinuliwe. Hamna mwingine bali ni wewe. Twakupa utukufu, twakupa heshima Baba yetu, twakupa sifa Bwana, katika jina la Yesu. Asubuhi njema, asubuhi njema, asubuhi njema, twakupa utukufu, twakudhaia munogai, twakwabararia munogai, ugawe munana munamaki, ugawe munarugai, ugawe muyokakugai, ekai wito, ekai wito, ekai mutheru, ekai kionti wa mone, ekai maraibara, ekai matondima. Yes, you are worthy. Nitono nuagereire mwathani, nitono nuagereire muthĩnjĩri mwega, nitono nuagereire Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ wega kĩroko gĩkĩ kĩega, nĩ wega mwathani Baba, nĩ tondũ wa divine visitation, O God, thĩinĩ witũ mũthamaki ũrĩga, rĩrĩa ũreka rĩera-inĩ rĩrĩ, rĩrĩa ũreka thĩna nyũmũ, ona gwata mũhuro wa riũa. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũragũthathaiya tu Ngai, ta ciũmbe ciaku irĩ muoyo. Tũragũthathaiya Jehova, ta ciũmbe iria ũtigĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, gũgũthathaiya na kwambararia, tũkiuga thĩna yothe andũ a Roma, gaturi gothe ga thĩna Baba, kona inya ciumaga huho, igũrũ kana itherero, rũgongo kana kĩanda. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, mũthamaki wa thayũ, mũthamaki wa thayũ, mũthamaki wa thayũ. Ngoro-inĩ citũ nĩwe Ngai, ngoro-inĩ citũ nĩwe mwathani, ngoro-inĩ citũ nĩwe mũthamaki, ngoro-inĩ citũ nĩwe tũrathathaiya. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro-inĩ citũ, ũthereria wone Baba, nĩwe tũrathathaiya, nĩwe tũrathathaiya, nĩwe tũrauga nĩwagĩrĩire, nĩwe tũrauga wĩ mũnene, nĩwe tũrauga wĩ kĩhoti, nĩwe tũrauga wĩ wa kwagĩrĩra. Gĩkongona-inĩ gĩkĩ mwathani, tũragũthathaiya tu Ngai, tũragũthathaiya tu Ngai, tũragũthathaiya tu mwathani, tũragũthathaiya tu kĩroko gĩkĩ kĩega. Jehova, nĩ tondũ wĩ mũnene, hinya waku Ngai wakwa ũkĩrĩte huho ciothe cia mũhuro wa riũa. Hinya waku Ngai ũkĩrĩte mbũtũ ciothe cia mũcukani. Hinya waku Ngai ũkĩrĩte hinya wothe wa ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũnenehia Baba. Twambararĩtie moko maitũ rũciinĩ rũrũ rwega, twambararĩtie moko maitũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we Jehova. Tũkiuga Ebeneza nĩwe, tũkiuga Ebeneza nĩwe Baba, tũkiuga Alpha na Omega nĩwe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we, twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we. Tũkiuga we nĩwe Ngai witũ, tũkiuga we nĩwe mũrĩithi witũ, we Ngai mũnene, we Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo thĩna yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithe tuo tuthũraga ihiga, ithe tuo tũmaga maaĩ mathothoke ihiga-inĩ Baba. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũmũha mĩtũrĩre itũ, ndũrakũmakia we wĩ Ngai, ũmũha mĩtũrĩre itũ, ndũrakũmakia gatũrũme, tondũ ũmũ-inĩ ũcio nĩguo ũroka gũtuthũra ithima iria igũtũma ngoro citũ ikene mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũkwambararĩria ũmũ-inĩ ũyũ, tũgũkwambararĩria mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe ũthiĩ na mbere na kwĩgocithia, ũthiĩ na mbere na kwĩonania ta Ngai mũtheru na Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtwendete na Ngai ũtwĩciragia, Ngai ũtũtigĩtie muoyo nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩake,
Uthie na mbere na kwĩgocithia ta Ngai ũrĩa ũtũrĩithagia. Uthie na mbere na kwĩgocithia ta Ngai ũrĩa ũtũtũragia. Uthie na mbere na kwĩgocithia ta Ngai ũrĩa mũtheru na mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, presence yaku kĩgongona gĩtheru thĩinĩ witũ mũthĩnjĩri ũrĩra. Nĩtwagũthaitha tũre thamakaga, nĩtwagũthaitha ona rĩu ĩthamake, nĩtwagũthaitha Baba nĩ tondũ wa ngoro citũ mũthĩnjĩri ũrĩra. We wagĩrĩire gũthathaiyo, we wagĩrĩire gũthathaiyo. Nĩtwĩrirĩirie gũgũthathaiya no nĩ atĩrĩrĩ Ngai, kũrĩ o maũndũ matuohete. Nĩ atĩrĩrĩ Gatũrũme, kũrĩ o maũndũ matũgĩteire hinya. Jesũ mũtharaba witũ, we nĩwe tweigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Ũtuĩke mũtũteithia, ũtuĩke mũtũteithia, ũtuĩke mũtũteithia. Isiraeli mahinda marĩa marakũhoire, we bũrũri wa Misiri, Ngai wakwa githĩ ti kũmaigua ũramaiguire? Ngai wakwa githĩ ti kũmaigua ũramaiguire? Ũtiramakania njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene, nĩgetha wohore mĩtũrĩre itũ. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai, atĩ wĩ kuo na nĩ ũtũũraga tene na tene, na matũ maku matirĩ njika. Ithe witũ nĩ ũtegeire mĩgambo itũ matũ, nĩ ũtegeire tũnua twitũ matũ, nĩgetha tũkwĩrĩra tũngĩenda, nĩgetha tũkwĩre Ngai wakwa mwathani wakwa marĩa tũragerera, nĩgetha tũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa tũbataire. Nĩ ũtũtegeire matũ Ngai, nĩgetha tũkwĩre mũthĩnjĩri ũrĩra, nĩgetha ũtũmane, nĩgetha ũtũmane, nĩgetha ũtũmane, nĩgetha ũtũmane, nĩgetha ũtũmane na hinya waku Ngai. Mĩtũrĩre itũ ĩcenjie, mĩikarĩre itũ ĩcenjie, maũndũ maitũ marĩa Ngai wakwa mwathani wakwa mahingĩrĩirio mahingũke. Oh, hallelujah. We worship you, Father. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũgerera hinya ũrĩa ũrarekereria, kũgerera ũthamaki waku wa matu-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua Baba. Twagũthathaia twĩnyihĩtie, twakũrehere mabataro maitũ twĩnyihĩtie, twoka mbere yaku twĩnyihĩtie, twoka nja-inĩ ciaku twĩtheretie, twoka twĩyaũrĩte tũratũ tuothe twĩ magigi. Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ gũkũrĩrĩra nĩ tondũ wa mabataro maitũ, tũgĩthiĩ gũgũkaĩra nĩ tondũ wa Ngai wakwa mwathani wakwa marĩa matũgĩteire hinya. Jehova tũteithie kwĩyaũra iratũ ciothe ciĩ magigi, tũteithie mũthĩnjĩri ũrĩra. Narĩ korwo watumũra kanua gaku, we tũnyitanĩire nawe kĩgongona-inĩ, wĩyaũre iratũ iria cingĩgiria Ngai wakwa kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, wĩyaũre iratũ iria cingĩgiria mũgomane na ithe witũ kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Narĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ waigua kayũ ka Baba na wĩtĩkĩre kwĩyaũra, wĩtĩkĩre kwĩyaũra. Iratũ icio ciyũrĩte thahu, iratũ icio ithiaga kũrĩa gwĩka gũkoragwo maũndũ marĩa matagĩrĩire, iratũ icio ũrarĩ nacio ira, wĩyaũre, wĩkĩre iratũ cia Roho Mũtheru, ũingĩre meri-inĩ ya Roho Mũtheru, na nĩgetha ũthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmwĩra mabataro maku, ũkĩmwĩra mabataro maku, na nĩegũkũigua. Kĩhinga nĩ kĩrakana mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrakana nĩ tondũ waku. Kĩhinga nĩ kĩrakana mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ korwo wahingũka maitho wone kĩhinga gĩgĩakana, harĩ korwo wahingũka maitho wone kĩhinga gĩgĩakana, harĩ korwo wahingũka maitho nĩ tondũ waku mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mwega na mwĩhokeku, ndĩragũtĩĩa tu Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ĩno yakwa Mwathani, ndĩragũtĩĩa tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinda marĩa kĩhinga kĩrakanire nĩ kũhingũra ũrahingũrire Musa maitho, nĩgetha one kĩhinga nĩ kĩrakana, nĩgetha one kĩhinga nĩ kĩrahĩa. Na niĩ ndahoya ũhingũre maitho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũgĩũke kũgwakia kĩhinga gĩaku Ngai, nĩgetha kĩhinga gĩaku gĩgĩakana Baba, kũgerera mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani. Ithe witũ mũtũrĩre wakwa ũcenjie, kĩhinga gĩkĩ gĩakana Mwathani-rĩ, Ngai wakwa tũkwanĩrĩrie nawe mũno makĩria. Ngai wakwa ũhingũre matũ makwa Baba, nĩgetha njigue mũgambo waku, nĩgetha twaranĩrie nawe mũthĩnjĩri, nĩgetha ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, twaranĩrie nawe Ngai, nĩgetha naniĩ kwĩre ũrĩa ũkwenda. Kwenda mũthĩnjĩri ũrĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku Baba, nĩ tondũ tũtingĩthiĩ tũtarĩ karĩko, erĩ matingĩthiĩ matarĩ karĩko mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ njĩra-inĩ ciaku Baba, twĩ njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ndagũthaitha tu Ngai,
ndaguthaitha tu Ngai uhingure maitho ma ngoro yako, uhingure maitho ma meciria mako, uhingure muthĩnjĩri ũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha ũkĩrekereria kĩrathimo gĩtikahĩtũke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũkĩrekereria kuohorana gũtikahĩtũke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũkĩrekereria ũkũri ndikahĩtũkwo mũthĩnjĩri ũrĩra, nĩgetha ũkĩrekereria ũtugi waku Ngai ũrĩa ũtugaga kĩrĩndĩ gĩaku naguo awa mũthingu ndũkahĩtũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ ũnene waku Mwathani nĩ wa gũtũũra tene na tene, nĩ tondũ ũhotani waku Ngai wa matu-inĩ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Wagĩa rũmwe na ngoro yakwa, wagĩa rũmwe na meciria makwa, wagĩa rũmwe na kanitha wa ngoro yakwa. Jehova nĩ ngũtooria, nĩ ngũtooria mũthĩnjĩri ũrĩra, nĩ ngũtooria mũtũũra muoyo mahinda marĩa ũnjokeire mũhuro wa riũa kwaria wega waku na ũnene waku Ngai. Hĩba yaku nĩ kũniloketi mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩba yaku nĩ kũnjetha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wathaga igũrũ ĩkauria mbura Baba, thĩ ĩno ĩkaurĩrwo Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ mbura ya itu rĩa wega waku. Ithe witũ na gĩothe ĩkameria irio iria irĩagwo nĩ ũhiũ waku, irio iria irĩagwo nĩ andũ aku Baba mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgwatha igũrũ nĩ tondũ wa ngoro yakwa, nĩ njũĩ nĩ ũgwatha igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ngoro yakwa, nĩ njũĩ nĩ ũgwatha igũrũ nĩ tondũ rĩa kanitha waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Baba, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru kĩgongona kĩama, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai mũtũũra muoyo, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na wĩ wakwĩhokwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrakũreneia nĩ tondũ wĩ mũtheru, tũrakũthathaiya nĩ tondũ wĩ mũtheru, tũrakũhoya nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũgũtũigua, tũrakũhoya tondũ twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua, tũrakũhoya tondũ nĩ wonaga ũriku wa ngoro citũ, tũrakũhoya nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩũrĩ wetĩkĩra kũnengereria mwana waku ihiga ihinda marĩa aragwĩtia mũgate, nĩũrĩ wetĩkĩra kũnengereria mwana waku nyamũ ya thĩ mahinda marĩa agũgwĩtia kĩũngũyũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba, ithe ti ithuĩ tũkĩrĩ nja-inĩ ciaku, ithe ti ithuĩ ciana ciaku Baba, ithe ndwagĩtwĩtĩkĩria gũka nyũmba-inĩ yaku ta ciana cia ũthamaki waku Baba. Nĩ ithuĩ tũrakũhoya rũcinĩ rũrũ rwega Baba, nĩ ithuĩ tũrakũhoya kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba, nĩ ithuĩ tũrakũhoya twĩnyihĩtie Baba, nĩ ithuĩ tũrakũhoya na ũhũthũ witũ, nĩ ithuĩ tũrakũhoya mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũtũigua tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua tu mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra gũtũigua tu we ũtũũrĩte tene na tene, ĩtĩkĩra gũtũigua tu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũigua tu Baba, ĩtĩkĩra tu gũtũigua Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtũigua nĩ twagũthaitha, ĩtĩkĩra tu gũtũigua Ngai, ĩtĩkĩra tu Mwathani, ĩtĩkĩra tu gũtũigua Baba. Oh
Juu ya kila jambo. Uinuliwe, uabudiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Ningeomba tukae chini kidogo tu. Na tusahau tuko katika hali ya maombi. Asubuhi hii njema. Waikarathi ugurie mathani kana ibuku rĩa watho wa Ngai thĩinĩ wa thama 6. Exodus chapter number 6 ama Kutoka thama 6 tukwambia huu mwari wa 2. Thama 6 muhari wa 2. Nake Ngai akiarĩria Musa akimwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe. Nake Ngai akiarĩria Musa akimwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe. Nake Ngai akiarĩria Musa akimwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe. Nĩ mũgambo wa Ngai ũraria akiuga atĩ we niwe Jehova. Rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa rĩĩtwa Jehova, Maandĩko manjĩra handũ hangĩ atĩ nĩ nyũmba njake mũthiringo. Bwana asifiwe. Harĩa atheru ake moragĩra makagĩa na ũhonokio. Bwana asifiwe. Harĩa arĩa atheru na amũre moragĩra makagĩa na ihonokero. Bwana asifiwe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩgĩtwĩra atĩ nake Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jehova rĩ. Mwathani arenda kwĩra Musa atĩa atĩ niĩ nĩ niĩ rĩũrĩro rĩaku. Bwana asifiwe. Na rĩkorwo niĩ nawe twatua Jehova rĩũrĩro ritũ. Bwana asifiwe. Na rĩkorwo twatua Jehova ũteithio witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũriganĩrwo nĩ marĩa tũkuĩte, tũriganĩrwo nĩ marĩa tũragerera, tũriganĩrwo nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩgererio. Bwana asifiwe. Tũriganĩrwo nĩ marĩa tũrona kana tũkaigua. Bwana Yesu asifiwe. No tũtue Jehova mũthiringo mũrũmu. Bwana asifiwe. Nigetha ũhonokio witũ wonekane. Bwana asifiwe. Ani nambe na kuga atĩrĩrĩ, na nĩ niĩ ndoimĩrĩire Ibrahimu ona Isaka ona Jakubu ndĩ Mũrungu mwene hinya. No rĩrĩ, hau horo wa rĩĩtwa rĩakwa Jehova ndiakorirwo menyekete nĩo. Bwana asifiwe. You can see Musa ndamenyaga rĩĩtwa Jehova. Hallelujah. Ona Jakubu ndamenyaga rĩĩtwa Jehova. Ndamenyaga Jehova. Mwathani agocwo. O tore na igũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tũramenya Jehova na gĩkĩro kĩrĩa arenda tũmũmenye nakĩo. Bwana asifiwe. Lakini ametuambia katika mstari wa 2 ya kwamba yeye ndiye Yehova. Bwana asifiwe. Atwĩra we niwe
niwe Jehova. Koguo ni atumenyithia na ni areka muthenya umuthi tumenye ati niwe. Tutigũikara ta Isaka kana Jakubu ona kana Ibrahimu uria matamenyete Jehova. Mwathani agocwo. Ithuĩ muthenya umuthi ni twamenya Jehova. Bwana asifiwe. Mwari wa inya kauga atiriri, ona ningi ni handite kirikaniro giakwa nao gia ati ningamahe bũrũri wa Kanani, o bũrũri uria maturite ugeni-ini. Bwana asifiwe. Kũu maikarĩte marĩ ageni. Haleluya. Nĩ tuikaraga thĩinĩ wa ũhonokio tuhana ageni. Bwana asifiwe. Kiugo gĩkandeithia thĩinĩ wa Johana 5 atĩ twaigua na twathĩkĩre mũgambo wa Jehova, twaigua na tũrũmĩrĩre ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Haleluya. Tũgũtige gũtuĩka ndungata. Bwana asifiwe. No tũtuĩke arata a Jehova. Mwathani agocwo. Tũtuĩke arata a Jehova. Mũrata waku ndarĩ kĩndũ atangĩkũhe pastor. Mũrata waku ndangĩgũcirĩra ũru. Mũrata waku ndangĩkwĩhia. Haleluya. Mũrata waku endaga mũikaranie nake. Nĩ nyonaga rĩmwe rĩrĩa twĩ gũkũ kanitha-inĩ rĩngĩ twarĩkia ũtungata, ũkoraga andũ arĩa ũrĩa mũrĩ arata nĩ ũkoraga mũtiratigana. Akorwo nĩ mũkĩinũka mũnyitanire guoko mweya na mũtwaranĩte atĩa. Akorwo nĩ arĩa megũtigwo akora maikara ndundu-inĩ magĩthagumia ũhoro ũrĩkũ. Cause they are friends. Bwana asifiwe. Na ithuĩ twatuĩka arata na Ngai twĩtwaranaga nake. Haleluya. Tũrĩaranagĩria nake. Haleluya. Twĩteretaga nake. Bwana asifiwe. Cause he is our friend. Bwana asifiwe. Na nĩ arĩtũiguaga tondũ auga nĩ agĩte kĩrĩkanĩro na Isiraeli. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ ekũmahe bũrũri ũcio wa Kanani. Mwathani agocwo. Ngai akangenia mũno tondũ atĩ matũraga kuo marĩ ageni. Haleluya. Matiamenyaga ũcio nĩ bũrũri Ngai amehokeire. Noko tuikaraga gũkũ kĩgongona-inĩ tũrĩ ageni. Bwana asifiwe. Noko tuikaraga nyũmba-inĩ ya baba tũrĩ ageni. Noko tuikaraga nyũmba-inĩ ĩno tandũ atĩ no wĩrirwo thiũ kana tondũ ndũĩ mbere kana thutha. Bwana asifiwe. Ndũĩ kitchen kũrĩ ĩrĩ, ndũĩ bathroom kũrĩ ĩrĩ and the rest tondũ wĩ mũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. But muthenya wa umuthi tuĩka mwenyeji thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. Kanani ya muthenya wa umuthi nĩ kĩgongona kĩrĩkũ? Gĩkĩ tũhetwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Agathiĩ na mbere na kuga atĩ harĩa verse 5, ona ningĩ atĩrĩ, nĩ njiguĩte mũcayo wa ciana cia Isiraeli kũu itũragio ũkombo-inĩ nĩ andũ a Misiri. Ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa. Haleluya. Muthenya wa umuthi Ngai nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro mwarĩkanĩire nake rĩrĩa wahonokire, akiuga atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra njĩra ciake, nake akiuga nĩ egũtũũra akũrĩithagia. Bwana asifiwe. Nawe ũhana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrĩetha wage thĩinĩ wa nyũmba ya baba, gũtirĩ kĩndũ ũgwetha muthenya wa umuthi. Haleluya. Tondũ nĩ egũkũhanda kana nĩ akũhandĩte rũĩ-inĩ atĩ ona hĩndĩ riũa rĩarĩte atĩa we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩonekana ũcakaĩte. Bwana asifiwe. No riri wa Ngai ũkũgĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ riũa rĩarĩte atĩa we ndũrĩ hĩndĩ ũkũhingĩrwo nyũmba. Haleluya. Ona hĩndĩ riũa rĩakanĩte atĩa ndũrĩ hĩndĩ ciana ciaku ikũingatwo thukuru. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ arĩ na njĩra ciake iria harĩrĩirie nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ agũtuĩte mũrata muthenya wa umuthi. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere na gũtũtarĩria thĩinĩ wa verse 6 atĩ tondũ ũcio thiĩ wĩre ciana cia Isiraeli atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ acokera rĩngĩ. Mwathani agocwo tondũ nĩ arenda ũmũmenye wega. Haleluya. Ngaririkana muthenya ũrĩa twarĩ na guka witũ thĩinĩ wa kĩgongona, atwĩrire mũndũ atuĩka mwana thĩinĩ wa family fulani. Bwana asifiwe. Ndatindaga akĩrwo nĩwe thoguo. Haleluya. Amenya ũyũ nĩwe baba wao ever and ever. Muoyo kana atarĩ muoyo, eho kana atarĩ ho, nĩ akoragwo niĩ tarĩu baba ndarĩ ho. Bwana asifiwe. Na arohurũka ũhoro arĩ o harĩa arĩ. No ona ingĩcemania nake thaa ici rĩ, ndarigwo nĩwe? Ndingĩrigwo. Koguo na niĩ nĩ njũĩ baba ũrĩa ũnjiarĩte kĩroho. Bwana asifiwe. Na ũrĩa ũnjiarĩte ũthamaki-inĩ ũyũ. Haleluya. Niĩ nĩ ndĩmũĩ na ndigweterera njokithĩrie rĩngĩ, no nĩ kũrũmĩrĩra nginyo ciake tũtwarane nĩgetha ndakandige. Haleluya. Nĩgetha ndageke atĩa?
ndakandige. Haleluya. Gathi na mbere kuga atia na nĩ ngũmwaũra mĩrigo. Ĩni Jehova nĩ egũtwaũra mĩrigo ĩyo tũtũire nayo. Nĩguo marĩko marauga nĩ ngũmwaũra mĩrigo ĩyo mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri, ona nĩ ngũmwehereria ũkombo ũcio mamũtũirie naguo, ndĩmwĩhatũrĩre ndambũrũkĩtie guoko, o ngĩtuanagĩra matuĩro manene. Bwana asifiwe. Haha hena maũndũ matiganĩte niĩ Ngai arandeithia kũmona atĩ nĩ ngũmwaũra mĩrigo ĩyo mũigĩrĩirwo. Bwana asifiwe. Kwĩna mĩrigo tũkuĩte ya kũigĩrĩrwo, kwĩna mĩrigo ĩratũnogia tũigĩrĩirwo. Bwana asifiwe. Ngai arogomana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ atwaũre mĩrigo ĩno ya kũigĩrĩrwo. Haleluya. Atwaũre mĩrigo ĩno ya gwĩka atĩa? Ya kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Atwarũkie icoki rĩake tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Bwana asifiwe. Icoki rĩa Jehova rĩtiĩtũnogia. Narĩ korwo werirĩria na ũrĩa ndaigua ngoro yakwa ĩkĩenda nĩ kwaũrwo mĩrigo ĩno ya kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe. Humbwo icoki rĩa Baba tondũ rĩu rĩtirĩnogia tondũ nĩ ihũthũ. Bwana asifiwe. Nĩ andũ a Misiri nĩo matũigĩrĩire mĩrigo ĩrĩkũ ĩyo. Bwana asifiwe. Misiri nĩ gũkũ thĩ, Misiri nĩ gũkũ tũtũraga, Misiri nĩ kũu ikaraga. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia. Ona nĩ ngũmwehereria ũkombo. Haleluya. Nĩ ngũmwehereria ũkombo. Ĩni wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ũkwehererio roho wa guoya ũcio gũtua ngombo. Haleluya. Nĩ ũkwehererio roho wa guoya ũcio gũtua kĩ? Ngombo. Tondũ nĩ wĩtigagĩra ona gũbanga gĩtĩ tondũ ndũĩ gĩbangagwo atĩa. Bwana asifiwe. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũka atwehererie ũkombo ũcio, nĩgetha wona kĩndũ kĩrĩa gĩtaikaire wega ũgathondeka, wona handũ harĩ na mwanya ũgathinga, tondũ nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Baba kũrĩa we ũciarĩtwo. Bwana asifiwe. Kũrĩa gwĩ kwanyu gũtirĩ kona ĩmwe ũtige ũikare ta wĩ mũgeni kĩgongona-inĩ, no ũikare ta wĩ mwana ũciarĩtwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Haleluya. Ngai arotũteithia na tũikũrũkie na gĩkĩro kĩa mwanya. Ũkombo ũcio mamũtũirie naguo nĩndĩmwĩhatũrĩre ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Haleluya. Jehova egũtambũrũkia guoko nĩ tondũ wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ egũtambũrũkia nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe. Rũcinĩ twerwo atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩ atũmanĩte gĩcaũ gĩkĩ atĩa kĩohorwo kuma na nduma ũtukũ. Jehova atũma araika ake mohore gĩcaũ. Haleluya. Kĩrĩa gĩkũhũthĩka ũmũthĩ gũkua mũthamaki. Nayo rwĩmbo rwa Hosana rũinĩke nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũgũku. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo. Ngai arotũteithia na atũkinyie na gĩkĩro kĩa mwanya atĩ atambũrũkĩtie guoko gwake o ngĩtuanagĩra matuĩro manene. Bwana asifiwe. We wako ũikarĩte na njĩra yagĩrĩire, Ngai nĩ egũkwambararia, Ngai nĩ egũgũtoranĩria tondũ matuĩro make marĩho. Njoke ndĩmuoe mũtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai, na nĩ mũkũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, o ũrĩa wakwamũrire. Bwana asifiwe. O ũrĩa wakũmwaũra mĩrigo ĩyo mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũmũtwara mũkinye bũrũri ũrĩa ndĩhĩtĩte nĩ ũndũ waguo njoete guoko na igũrũ, kiuga atĩ nĩ ngahe Ibrahimu na Isaka ona Jakubu, na nĩguo ngũmũhe ũtuĩke igai rĩanyu. Bwana asifiwe. Igai rĩau rĩakwa, igai rĩaku, igai ritũ, igai rĩa kĩgongona. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Ni acokera rĩa kaigana rĩa gatatũ. Pastor, karibu sana na Mungu akubariki. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ngai nĩ wega kĩgongona kĩa maana, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa nyũmba yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Reke itũkĩre na igũrũ na tuoe moko maitũ na igũrũ
twĩnyihĩirie Ngai tũkĩmwĩtĩkagia atĩ nginya ngatho citũ nĩ egũciamũkĩra na nĩ egũcigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na moritũ maingĩ magiranĩtie andũ gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani, no ithuĩ nĩ ũtũhotithĩtie tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Thengio kĩgongona kĩa ma nĩ gũtũma ona nyũmba yaku Baba witũ kũgĩe na arĩa mamĩũkĩrĩire Mwathani. Ndacokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki, o acio marũgamĩte mwanya-inĩ matekũringĩrĩrio kĩgongona kĩa ma. Marathime mahotanĩre na meke maũndũ mega na ma ũtugi, tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ mũgambo waku nĩ ũkinyagio ũrĩa ũkwenda kũũkinyia Mwathani. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Pastor Peter kĩgongona kĩa ma, mũrathime hamwe na nyũmba yake Mwathani. Mũtirĩrĩre ũrĩ matu-inĩ Ngai mũririkane Baba ũkũrũ-inĩ wake mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke Baba witũ arĩkĩrĩrie na ũru Mwathani ũkũrũ-inĩ wake mũthamaki wa thamaki, o ta ũrĩa Daudi arĩkagia kũhoya Mwathani atĩ ndũkanareke mbuĩ ciake cikũrũke kwa ngoma itarĩ na thayũ Mwathani. Mũririkane ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ marĩa atekire mũnini Mwathani, reke mekĩke ihinda rĩrĩ Baba nĩ tondũ nĩ ũmũkinyĩtie harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩmũririkane no mũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Reke ũtirĩrĩrie ũrĩa mũnengerete nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũgĩe na hinya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, atũrage atiragĩrĩra wĩra waku ithaa na ndagĩka Mwathani. Twamwambararia na kũrĩ we twaneana Pastor Irũngũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũmũĩ na marĩtwa mũthamaki wa thamaki, ona harĩa tigarĩrĩirie nĩ ũmũĩ Ngai. Ihoya rĩrĩa hoeirwo nĩ ũrĩ Mwathani na no ũrĩkũrĩhingia tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Othe mũthamaki wa thamaki arĩa makinyire nyũmba yaku tene Baba nĩ tondũ wa gũtirĩra ithandũkũ rĩaku, meke maũndũ mega na motugi Mwathani. Maririkane mahotanĩre mũthamaki, reke matikone gũka nyũmba-inĩ yaku na heo tarĩ tũhũ Mwathani. Gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ na kĩrathimo, nĩ twagĩkwambararia mũno, twagũcokeria ngatho gwata ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Aini aitũ Baba twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru Ngai, aruti a wĩra Baba witũ na macini Mwathani, twamaneana na kũrĩ we Jehova. Maririkane mahotanĩre Mwathani, rora wĩra mũritũ marutaga wa gũkĩra tene Ngai. Rora ithe witũ wa matu-inĩ toro moragwo Baba magĩciria wĩra waku, ndũkariganĩrwo nĩo mũthamaki wa thamaki. Marĩithio magitĩrĩo meke wega Mwathani. Nĩ twakwambararia Baba na ciana iria irĩ nyũmba-inĩ yaku tene Mwathani, ciana nyingĩ citoro thaa ici Mwathani, no nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana ici Baba, ona ciarwo ciũkĩra itirarakara Mwathani. Marathime ndũkanariganĩrwo nĩo Ngai, nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ na ndungata ciaku Mwathani, cia athuri na cia atumia na cia anake na cia airĩtu. Tũgĩgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte mũthenya ũyũ ũcoke na thutha Ngai. Thengio nĩ itũmana watũmanire kĩgongona gĩa thayũ. Thengio nĩ wĩra warutire mũthamaki wa thamaki. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũrĩithi mwega na mũrĩithi mũtugi. Thengio nĩ thayũ warekereirie Baba. Thengio nĩ magongona watũmire marutĩke Ngai. Thengio nĩ magongona watũmire metĩkĩrĩke Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kũigua kĩrĩro gĩa athuri. Thengio nĩ kũigua kĩrĩro gĩa atumia. Thengio nĩ tondũ wa kũigua kĩrĩro kĩa anake na airĩtu. Thengio nĩ kũigua kĩrĩro kĩa ndungata ciaku. Thengio Baba nĩ kũruta Bishop Rachel wa Ngarĩ thibitarĩ. Thengio mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ kũigua kĩrĩro wa thaithirwo Mwathani. Thengio nĩ kũigua mathaithana mũthamaki. Thengio nĩ wohorani wohoranire Ngai. Thengio nĩ thayũ warekereirie Ngai. Tũĩ wamũrekereirie marĩ na aingĩ mũthamaki wa thamaki, arĩa wohorire kuma itanda-inĩ cia mĩrimũ Baba. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ wokinyĩte haha mũthamaki. Ndawa iria aheirwo kĩgongona kĩa ma, twagũthaitha ũtũme ciĩtĩkĩre mwĩrĩ wake, agĩe hinya na ihenya mũthamaki, arikave na ihenya mũthamaki, acoke wĩra-inĩ waku mũthamaki, agũtungatĩre na mana Roho Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengio nĩ arĩa marĩ arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba, nĩ ũmahonetie kĩgongona kĩa ma. Ũrotĩo ũrogocwo ũrokumio Mwathani, kĩrĩa marĩrĩaga mũthamaki, ona ngiro nĩ nyeni mũthamaki, ona ngoro nĩ maĩ marĩnyua Mwathani, reke magĩrĩre mĩĩrĩ yao Mwathani, magĩe hinya na ihenya kĩgongona
tuthie na mbere na rugendo rwaku baba ni tondu ithe witu amwe mari arwaru mwathani rugendo rutingithieka muthamaki ni tondu na hindi iria Miriam ahurirwo na mango mwathani rugendo ni rwaremire guthieka Jehova magiikara Jehova Ngai metereire mwathani nginya riria wamutheririe no kimuhonia mwathani thengio ni wetereri kigongona kiama baba witu kiga kimwe gigicaya Jehova mwire wothe ugatura muthamaki wa thamaki thengio ni kureka baba witu tugie mucao ni undu wa ndwari Ngai thengio ni kureka baba witu Jehova tuohoretwo ithuothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twambararia moko maitu tugegocaga muno baba uria uratumurirwo tonua ni ndungata ciaku igegucokeria ngatho muthamaki wa thamaki tondu wa wira mwega urutite baba nakio kiugo giaku ni gitwiraga wega ati kiria gutucukagira muthamaki no kwaga gucokia ngatho Murungu no ithuĩ tũtingĩtigithĩria gucokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania mwathani nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega Ngai nĩ tondũ baba mũthenya ũcio wa Friday ona gũtũmana nĩ watũmanire ona gwĩtana nĩ wetanire nĩ wekire magegania mwathani ũgĩcoka ũgĩtũma tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa mũgate na cai Jehova kĩrĩa gĩokire kũhonia maroho maitũ na meciria maitũ twagucokeria ngatho twakwambararia muno baba twakwenyeria muno kigongona twaguthathaia muno Murungu twagutea muno we hinya muingi twagutea muno we uyoti muingi twakwambararia muno kigongona kiama twakonenehia muno muthamaki wa thamaki tugikwira ni wega Ngai ni wega muthamaki wa thamaki ni wega Ngai ni gutucokeria ndungata yaku ni wega baba ni kumuhe muoyo wa gutura ni wega muthamaki uritha ni twaguthathaia muno baba ni twakwambararia muno Ngai ni twagucokeria ngatho ana twakwenyeria muthamaki twoiga ni uri hinya baba na ni uri uhoti maundu-ini mothe Murungu mwene hinya wothe twaguthathaia muno baba ni tondu waitũmana watũmanire baba warutire wera na ihenya Ngai ni tondu ni watumire araika mari mituki mwathani twakiambararia ritwa riaku tondu ni riri hinya na ni riri uhoti ndukanareke baba tũikare kũraya na kiugo giaku ndukanareke tũikare kũraya na hoti waku ndukanareke tũikare kũraya na honanio waku ndukanareke tũikare kũraya na wega waku baba ndukanareke tũikare kũraya na thenjeri waku mwathani ndukanareke tũikare kũraya na tugi waku muthamaki ndukanareke tũikare kũraya na kiugo giaku Ngai ndukanareke tũikare kũraya na gucokia ngatho muthamaki ndukanareke tũikare kũraya na gukwenyiheria muthamaki munene ndukanareke tũikare kũraya na gũthathaia kĩgongona ndukanareke tũikare kũraya na gũkwambararia Murungu mwene hinya wothe ndukanareke tũikare kũraya na gũgwĩta Ngai witũ ndukanareke tũikare kũraya na gũgwĩta ithe witũ ndukanareke tũikare kũraya na gũkwambararia we kĩhoti mũtheru wa Jakubu ndukanareke tũikare kũraya na gũkũrĩrĩra rũcinĩ mwathani nĩ tondũ wa ũteithio wa mũthenya baba twakenyeria rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ tũkiuga nĩ ngatho tũragũcokeria nĩmĩ citũ mwathani itingĩhota kũguũria ũhoro wa ũkaru waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ mũthamaki nĩmĩ citũ mũthamaki wa thamaki itingĩhota gũtarĩria baba ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa wĩ mwagĩrĩru ũrĩa wĩ wa mwanya na wĩ wa magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ ũgegetie ngoro citũ nĩ ũgegetie maroho maitũ nĩ ũgegetie mĩtũrĩre itũ tondu wĩ mũtheru na wĩ mũthingu wĩ mũigua tha na nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku baba nĩ ũhonanagia Ngai ona nĩ ũtũragia muoyo mwathani nĩ ũtonganagia baba ona nĩ ũthĩnanagia mũthamaki nĩ wohoraga Ngai witũ awa mũthingu Jehova Ngai warĩa muoyo na warĩa marurũkaga kĩrĩra gĩaku na ũmohaga kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamathinĩkania baba ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo aigire atĩ arĩa matakwenda na arĩa manyararaga kiugo gĩaku magathinĩkanio kwa ngoma mahingĩrĩrio nja na magui na ici na arogi awa mũthingu Jehova Ngai mũtũra muoyo twakwambararia rũcinĩ rũrũ
tugikwira wikiriga miturire-ini itu wikiriga miturire-ini andu aku ni tondu njira iria ogeraga baba gutiri ucio na gutiri ucimenyaga ogeraga njira ciikiriga mwathani ogeraga njira cia mwanya mwathani ogeraga njira cia magegania mwathani ni thengio Ngai ithe witu wa matu-ini ni gwitikira baba na kuonania Jehova Ngai uria ukurutirwo igongona mwathi wakwa na ugacoka kuritikira baba tondu mandiko thiini wa Mathayo ni maigaga muthamaki wa thamaki ati tuhoyaga na tutiheo baba tondu tuhoyaga na muoerero utagiriire tondu tuhoyaga baba witu na muoyo utagukenagia ukaiga twagaga kuheo ati tondu tutioi mandiko no ni thengio kuriwe kigongona kiama ni tondu ni utwikite mwegitio witu ni tondu ni utwikite uteithio witu ni tondu ni utwikite hinya witu ni tondu ni utwikite wega witu ni twakwambararia rucini ruru rwa umuthi tugiguthathaia baba ni tondu wa wihokeku waku thengio ni service ya muthenya wa umuthi ni toi ni mweri mugwanja mweri wa mugwanja ithe witu wa matu-ini thiku ino akiririkanwo ni bururi ni koragwo ina maithori maingi muthamaki ni tondu ni kuri andu aingi muno makuire muthenya umwathani ithe witu watha Jehova Ngai wa aria mari muoyo no ndu ni uthiaga ta wicokagira muthamaki wa thamaki no ni atiriri kigongona kia matu-ini mugwanja Jehova Ngai mbere-ini yaku baba ni woiyorereru waku Ngai mbere-ini yaku ni kirathimo giaku baba mugwanja mbere-ini yaku baba ni oguorio mweru kigongona kia matu-ini mugwanja mbere-ini yaku muthamaki wa thamaki ni utugi mweru kigongona kiama mugwanja nyumba-ini yaku Ngai ni uteithio mweru muthamaki Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagikwambararia muthenya uyu twi thiini wa nyumba yaku tugikuhoya muthenya wa umuthi ona tugiguthaitha muthenya wa umuthi mothe waririo ni ciana ciaku itikira kumaigua na kumahingia mothe waririo nyumba-ini ino itikira kumaigua na kumahingia ona aria matakinyite muthamaki wa thayo baba makinye ni tondu wa tha ciaku maiohaioie nyumba-ini yaku Ngai manyitanire Ngai waku baba hamwe na ndungata ciaku muthamaki iria wamurite na ugatheria Jehova rucini ruru rwa umuthi twagutia na twakwambararia mothe tuneanite moko-ini maku ota uria oririo kuma rucini o riria baba witu nyumba yaku yambiriirio uroigua mathaithana mana mahoya maya baba kwenda-ini gwaku we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tukiheo nyimbo twi mbere-ini yaku baba twahoya rwario rumwe mugambo umwe mwathani ngwatanĩro ĩmwe meciria mamwe baba gũtugwo kũmwe muthamaki wa thamaki ona Musa nĩaigire gũtirĩ ihũngũ megũtiga Misiri ona ithuĩ ndũkareke ona ũmwe atigarĩrĩrwo nĩ Roho waku baba age gũtugwo nĩguo tũtuge ithuothe nĩ tondũ wa kwenda gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakũhoya twakwĩnyihia na twagũcokeria Ngai wa thingu wa Iburaimu ithe witũ tondu wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na ikũrũkĩra ngoro cia yothe na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia thurio we na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire ejana kanuna maĩtia
ciana biagere tukĩore kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire waganu na mahĩtia wathiathere ũgĩtũikare kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu ikũrũkĩra ngoro cia thurio we na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ina irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri-ũrĩga tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri-ũrĩga tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 arĩa warutire Misiri ũkĩmanina ũndũ behokete mĩhianano nowe ndũtariĩ thoguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia thurio we na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ina irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ngai nĩ wairire ngoro mĩaka 40 arĩa warutire Misiri ũkĩmanina iga marakariganĩrwo nĩmeya maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire menyana waganu na mahĩtia thambia mbere ũthĩtũikare kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri-ũrĩga tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na iwa rĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ
tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige nĩ watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra na gũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyonyo gĩkuũ magai makĩgaywo no nene wa gũkũ thĩ egaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyonyoro ũkũma mũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyonyoro nĩma mũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyonyoro agĩkuũ magai makĩgaywo no nene wa gũkũ thĩ egaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyonyoro agĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra na gũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha
ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩ mamũkundirie thiki narĩ ndũrũ ta nyongo igwe ikĩmagũre narĩa kĩmagũkĩra nĩngatũra ngũgũcaga ndũkanige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru ndakinya kũu ndakoire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Ngai gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme nĩkĩona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme niĩ ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru na niĩ nyunage maru
njũĩ wega ciakwa na ciaingĩra kĩana ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro Mwathani wakwa wamatarikana mũthenya warĩ wa mbanene gatiganĩire ndungatana maithori nĩ njũĩ wega ciakwa na ciaingĩra kĩana ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gerio nĩwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna iria ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia arĩa atheru nĩndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno thaitha ndeithia ndikae kũriganĩrwo nĩ mũteithia arĩa atheru nĩndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge rĩrĩa ndĩna geri nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno Baba ndikae kũriganĩrwo mwĩhokeku mũteithia arĩa atheru nĩndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nĩwe mwĩhoko ĩni nowe mwĩhoko ĩni ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa atheru nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa atheru gũthaitha gwatia Ngai ndenda gũkũhoya ũhoya gwatia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya ũhoya gwatia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya ũhoya gwatia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya gũthaitha gwatia Ngai nĩndĩrenda gũgũthaitha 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 inamagĩrwo atĩa Ngai nĩrenda gũkũinamĩra inamagĩrwo atĩa Ngai nĩndĩrenda Ngai ũhoyagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya ũhoyagwo atĩa Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya ũthaithagwo
gwatia Ngai ndirenda gũgũthaitha gwatia Ngai gũthaitha gwatia Ngai ndirenda gũgũthaitha thaitha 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 gwatia Ngai ndirenda gũgũthaitha. Tũbararitie moko maitũ na igũrũ tũmũthaithe nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ iguaga, nĩ Ngai na nĩ acokagia mahoya rĩrĩa twamũthaitha, nĩ Ngai ũtahiũhaga na ndaceragĩrwo mahinda marĩ mothe. Ngoro citũ nĩ iragũthathaia we kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai tũgũteithie na tũkũgoce na tũgũcokerie ngatho ningĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani. Amũkĩra ũgoci Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ, nĩ twagũthathaia nĩ twagũtĩĩa we ũtũraga muoyo. Na rĩkorwo twambararia thauti yaku o rĩngĩ ũmũthaithe na ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We give you praise. Worship you, Lord. Give you praise. You are the love of the praises, Adonai. But Father, take all these glory as we worship you. Take this glory as glorify your name. Oh, Jesus. You are the love of the praises, Father. The shed I get on. When the shed I get on. Oh, Kaga. Ere agere. The shed I get on. When the shed I get on. Oh, Kaga. Ere agere. When the komaga. Kano hito nitoro. Oh, Kaga. Ere agere. The shed I get on. When the shed I get on. Oh, Kaga. Ere agere. And the shed I get on. When the shed I get on. Oh, Kaga. Ere agere. And the shed I get on.
nduceragĩrwo we nduceragĩrwo tondũ ũkaga iria rĩagĩrĩire rĩrĩa twakũhoya nduceragĩrwo nduceragĩrwo ndũkaga iria rĩagĩrĩire twagũthathaiya nduceragĩrwo we nduceragĩrwo ndũkaga iria rĩagĩrĩire twagũthathaiya nduceragĩrwo nduceragĩrwo ũkaga iria rĩagĩrĩire nduceragĩrwo nduceragĩrwo tumũre tudaceragĩrwo rĩrĩo we nduceragĩrwo Ngai nduceragĩrwo rĩrĩa twagũthaitha ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire Lazaro nĩakuire mena riũa nyina rĩrĩa akuĩte okire rĩrĩa rĩagĩrĩire ati ona mona Ngai ta ũceragĩrwo we wokire iria rĩagĩrĩire mathĩna maitũ nĩ matũtindĩkaga matukana Ngai wacererwo amane ate we nduceragĩrwo ũkaga iria rĩagĩrĩire nduceragĩrwo nduceragĩrwo ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire ndukamaga nduceragĩrwo we nduceragĩrwo nĩkĩo ũkaga
ningekuwa wapi mimi kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema zote. Bwana umejawa na rehema zote, na rehema zote. Umejawa na rehema, kama sio nguvu zako tungekuwa wapi sisi? Kama sio upendo wako tungeitwa nani sisi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Kama sio wewe tungekuwa wapi? Umejawa na rehema na neema zote, Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema umejawa na rehema umejawa Bwana. Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na nguvu na rehema tele, umejawa na mamlaka Yesu na neema tele, umejawa na nguvu Bwana na rehema tele, umejawa na hekima Bwana, umejawa na utukufu, umejawa na sifa na nguvu zote na rehema tele, umejawa na heshima ni zako Bwana, umejawa na imani na amani zote unatupa Bwana. Hivyo tubu, tunakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako, na kwa kweli umetukuka Bwana.
umeinuliwa juu zaidi ya vyote. Hallelujah, hallelujah. Ranamashina nananama. Ranganananano selelebo shaya. Akaya nananamaya. Umejawa na nguvu zote ni zako, heshima na adhama zote, na tena umetukuka Bwana, umeinuliwa zaidi ya vyote. Wewe ni mwema, umeheshimika Bwana, umeheshimika ewe Bwana, umetukuka ewe Bwana. Nani aliye kama wewe Bwana? Hakuna kama wewe. Umeheshimika wewe Bwana, umetukuka. Wewe ni Jehova Shaddai, Gadai, Elohim ni jina lako. Ebeneza, Baba mtakatifu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye hekima, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye sifa zote ni wewe. Ni wewe, ni wewe peke yako. Ni wewe umetukuka, ni wewe umeinuliwa, ni wewe tunaheshimu Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wewe peke yako tunakuinulia mikono yetu. Tunakuinulia mikono Bwana. Tunakuinulia mikono tukikuabudu wewe. Shararabosa na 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 ya na no. Rikaramagando robosa ya na na mo sharararana. Rikoria mazana kataya na masana na ma. Aniana no sanaya naya. Umetukuka zaidi ya vyote Bwana. Thank you, Holy Lord, mighty God. Oh Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah.
Reign in this presence. Reign in this presence, Holy Spirit of God. Reign, Holy Spirit. Dhamaka Roho Mutheru wa Ngai. Dhamaka Roho Mutheru wa Ngai. Heheja ngoro cia andũ aku. Heheja ngoro cia andũ aku. Yes, Holy Spirit. Thank you, Roho Mutheru wa Ngai. Rakapano rebradish kanana mazekaragadish. Revo sharava zeke praze vradish namagande. Ravako shavatos ribradosh kamania zane. Rakapahatos nenemradiz anyakana. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Yakata nenemase neniano sanana. Thank you, Roho Mutheru wa Ngai. Dhamakira goroshiao. Dhamakira meshiria ma Roho Mutheru. I pray that you take the stage and do your will. Do your will, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit of God. Dhamaka. Jesu dhamaka. Dhamaka. Jesu dhamaka. Mudhamaki wa Zayuni, Murodhi wa Juda. Dhamaka. Jesu dhamaka. Dhamaka. Jesu dhamaka. Dhamaka. Jesu dhamaka. Mudhamaki wa Zayuni, Murodhi wa Juda. Dhamaka. Jesu dhamaka. Dhamaka. Jesu dhamaka. Dhamaka. Jesu dhamaka. Mudhamaki wa Zayuni, Murodhi wa Juda. Dhamaka. Jesu mudhamaki. Mudhamaki wa Zayuni, Murodhi wa Juda. Dhamaka. Jesu Murodhi wa Juda. Dhamaki.
gũtaugũka ciranĩra nĩ ũhingagia werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya kĩmũrathi nĩtwagũthathaiya Ngai nĩtwagũtũgĩria nĩtwagũtũgĩria Ngai ama wĩ Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene twagũthathaiya twakwĩnyihĩria twagũthathaiya we kĩgongona kĩa ma nĩtwagũthathaiya ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa maandĩko maku matheru ũrĩa ugĩte ũrĩa wĩna nyĩmbo na thaburi agũthathaiye Mwathani ihoya rĩrĩa rĩothe twakũhoya nyĩmbo-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrorĩigua Baba kũu nĩkuo kwĩrirĩria kwa ngoro citũ mũthamaki wa thamaki gũkũhoya na meciria na gũkũhoya na mana roho Mwathani gũkũhoya na thaburi kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrũamakĩra Baba witũ ihoya rĩu twakũhoya na nyĩmbo icio ciothe Mwathani no cia gũgũtũgĩria tu na cia gũkenia Mwathani twagĩkwambararia mũno mũthamaki wa thamaki twakwĩnyihĩria mũno Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ thengio Baba nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũtũcenjeria mũtũrĩre mũthamaki wa mũthathaĩrie mũthamaki wa thamaki thengio nĩ gũtwerũhĩria Baba witũ muonere wa maũndũ Baba thengio nĩ gũtwerũhĩria mũiguĩre wa maũndũ Mwathani nĩ twakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani ithuothe hamwe Baba tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu Mwathani twakwambararia na twagũtĩa na twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nowe twĩhokete Mwathani ona nowe twetereire mathaa maya we kĩambĩrĩria gitũ gĩtagatĩ kĩrĩkĩro nĩwe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩgũthaitha mũno makĩria ma mũno wothe ũkirerirĩirie kĩrĩa kwĩrirĩirie Baba aroinũka akĩnyitĩte Mwathani gongona rĩothe rĩnyitĩtwo nĩ ndungata ciaku Mwathani rĩrwetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Baba ĩthũngũthio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũthĩnjĩri waku twakwambararia na twakwĩnyihĩria twagũcokeria ngatho twagũtĩa na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na ithuothe tuge amen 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 na ithuothe tuge amen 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 hallelujah hallelujah amen nĩkũnoga mũno gire tene kana nĩkĩ hallelujah arĩa maikarĩte thĩ nĩ marũgame hallelujah amen hallelujah amen tũrathathaiya Ngai na nyĩmbo cia kũmũcokeria ngatho cia kũmwĩnyihĩria cia kũmũthathaiya ona kũmũinĩra nĩ kũmũkenera nĩ tondũ rũgoco rwa Ngai rũtũraga tũnua-inĩ twa andũ ake hallelujah hallelujah amen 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 hallelujah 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 amen hallelujah hallelujah tuheo kĩgoco hallelujah amen hallelujah amen hallelujah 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 ina mũrata ũtanarĩangĩ nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ nyete kĩndũ kĩa kĩgoro ikamũtiga inakio nĩ kĩrĩa irecaka ikwerũmĩya nĩ kĩndũ kĩa kũrĩ thahabu na kũrĩ wega rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra iwe nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩero kĩmũrĩ
Nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ndina mũrato tanarĩake. Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nahete kĩndũ kĩa kĩgoro, ndikamũtiga nginya koima thĩ. Nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndina mũrato tanarĩake. Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nahete kĩndũ kĩa kĩgoro, ndikamũtiga nginya koima thĩ. Nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndiũkũhoya maingĩ Mwathani. No ndĩndahoya ũtikaragie, akinya gwaku kaheo thũmbĩ, atũra nawe tene na tene. Nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra. Nĩanyonirie njĩra ya muoyo, akĩheo kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya koima thĩ. Nĩaete kĩndũ kĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo. Kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Atĩ ndambararia moko makwa ndahota rĩtwa rĩaku. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Ndĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũku. Nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa narĩraĩra kĩgongona-inĩ kĩa maaĩ, Na ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, kĩeheria kĩnyũrũri kĩa mũiru we penino, kĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega. ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũku. Nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Atĩ Daudi wambũguũrĩirie ũthamaki rũrĩrĩ-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku. Ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi, ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũku. Nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ
andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo Jesũ arĩ muoyo muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo ndiatonya ngoro-inĩ cia athuri Asusa meia magathira gũthiĩ mũthuri akarũgĩra Jesũ nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo Jesũ arĩ muoyo muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo ndiatonya ngoro-inĩ cia atumia Asusa meia magathira mũtumia akarũgĩra Jesũ nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo ndiatonya ngoro-inĩ cia nake Asusa meia magathira mwanake akarũgĩra Jesũ nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo nĩkĩagĩra ina nĩ tondũ ũrĩ muoyo ndambararia moko makwa ndahota rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria ndũku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũki niĩ nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Wapi shangwe na vigelegele? aiya Isera ngai isera tũrathime Sera mwathani sera ũtũrathime Isera mwathani isera tũrathime Sera ngai sera ũtũrathime Isera kanitha-inĩ ũyũ baba ũtuĩke Sera ngai sera ũtũrathime Inya wa ngai isera Inya wa ngai sera Inya wa ngai sera Inya wa ngai isera Inya wa ngai sera Inya wa ngai sera guoko kwa ngai isera guoko kwa ngai isera Inya wa ngai sera Inya wa ngai sera mwaka ugaruruke Inya wa ngai no mwaka ũgarũrũke Semania na inya wa ngai no mwaka ugaruruke Semania na inya wa ngai no mwaka ũgarũrũke mwaka Ũgarũrũke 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 mwaka Ũgarũrũke mwaka Ũgarũrũke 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 mwaka Ũgarũrũke mwaka Ũgarũrũke mwaka guothe tũtwathia Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega. kũrĩa guothe Jesũ athiaga Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega akora athuri akamathima Guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega akora atumia akamathima
Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Athiĩ akora nake akamarathima. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Akora na ciana atirathima. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Jesũ athiaga ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo Twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa Ndige kuona marĩ ndurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Gĩthiĩ bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. India araika makarambĩra Ũiye na tũrumbeta na macoro, nĩguo maathane mũhiki, na tũrũme arĩ mbere yao. Ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa Ndige kuona marundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Wapi dansi ya Yesu kanisa? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Dansi ya Yesu sasa kanisa. Bes. Joano ria iwa Zakaria okite mbere ya Mwathani Jesu ahunjagia werũ-inĩ akiuga thondeka njĩra ciake. Ithiondei atũrũme ka Ngai. Ithiondei atũrũme ka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo akue mehia mothe makĩrĩndĩ. Atũrũme ka Ngai. Onei atũrũme ka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo akue mehia mothe makĩrĩndĩ. Inyuĩ onei atũrũme ka Ngai. Onei atũrũme ka Ngai. Karĩa gokĩte nĩguo akue mehia mothe makĩrĩndĩ. Wapi shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele. Cheza, cheza, cheza. Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Nĩkĩongereire nĩ tondũ emoyo. Emoyo, emoyo. Jesu, emoyo. Emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Nĩkĩongereire nĩ tondũ emoyo. Wapi shangwe na vigelegele. Asusa,
ina uhutia karugera Jesu ikiagera ina ni tondu Mundu we muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo ikiagera ina ni tondu Itherũ twĩna mũrata Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ geithia mũndũ Oye. ũkũrĩa nĩũmwendete Atĩ ũmwe moko na igũrũ goce Jesu Ingũria tũtĩraga nĩkĩ Ĩrĩa kaingĩma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga geithia mũndũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete ũmwe moko na igũrũ goce Jesu Ithiĩ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete Atĩ ũmwe moko na igũrũ goce Jesu Ithiĩ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete ũmwe moko na igũrũ goce Jesu Ithiĩ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete Aya ũmwe moko na igũrũ goce Jesu wapisha ngwĩna migĩlĩgĩ Atĩ ndikoima ho ndikoima ho Ndikoima thakame-inĩ ya Jesu ndikoima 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 thakame-inĩ ya Jesũ Jesu heno toria Egotoria thakame-inĩ ya Jesu Egotoria thakame-inĩ ya Jesu hena hinya hena hinya Hena hinya thakame-inĩ ya Jesu Hena hinya Hena hinya Hena hinya thakame-inĩ ya Jesũ Jesu heno toria Enotoria thakame-inĩ ya Jesu Enotoria thakame-inĩ ya Jesu hena hinya hena hinya Hena hinya thakame-inĩ ya Jesu Hena hinya Hena hinya thakame-inĩ ya Jesu hena muoyo hena muoyo Hena muoyo thakame-inĩ ya Jesu Hena muoyo Hena muoyo Hena muoyo thakame-inĩ ya Jesu hena muoyo hena muoyo Hena muoyo thakame-inĩ ya Jesu Hena muoyo Hena muoyo Hena muoyo thakame-inĩ ya Jesu Tumũra kanua gaku nĩgetha wĩnyitĩre muoyo ũyũ wĩna Jesu Kristo thakame-inĩ yake. Tumũra kanua gaku mbere-inĩ yake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩnyitĩre muoyo ũyũ mbere-inĩ yake. Nĩ tondũ kiugo nĩ gĩtwĩraga muoyo tũrawĩnyitĩra na kũgiginyana. Giginyana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha wĩnyitĩre muoyo ũyũ. Nĩ tondũ thakame-inĩ yake hena muoyo wa gũtũũra. Awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩama kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nja-inĩ ciaku tũrĩ na mbere-inĩ ciaku tũrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩgũthathaia na tũgĩkwambararia baba rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mũnene. Watwĩra nĩ kũrĩ na muoyo baba thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na muoyo ũcio nĩguo tũtũraga tũgianaga nĩ tondũ waguo baba. Nĩguo tũtũraga baba witũ Jehova Ngai tũcayagĩra na kĩgirĩko kĩnene. Nĩguo tũtũraga tũcaragia tamanage marĩa marĩkĩtie kũhithara. Kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũrorekereria muoyo ũyũ tũwone baba witũ Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũrorekereria muoyo ũyũ tũwĩigue rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũrorekereria muoyo ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ baba witũ mĩoyo itũ ĩgarũrũke baba. Mĩoyo ĩno ya ihinda rĩrĩ baba ya gũthira na kũbutha mũthamaki mwega. Ũtũhumbe muoyo ũngĩ wa gũtũũra mũthĩnjĩri mũnene.
muoyo roteguthira na muoyo rotekubutha kigongona kia matu-ini, muoyo wa gutura ta uria wombire Ngai ithe witu ukiambiriria Mwathani Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turakorera turi athuri atumia anake na iretu mbere-ini yaku aba muthingu nigetha wike magegania thiini witu Muthamaki rucini ruru rwa umuthi. Utugi uria uratutuga umuthi Baba witu Jehova Ngai urekererie na tutaukirwo niguo Mwathani. Rwario ruria uratwariria rucini ruru rwa umuthi utume turutaukwo kigongona kia matu-ini ida-ini riri na riria ritagwo umuthi riturite thiini wa ritwa riaku we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tugaikwambararia Baba witu Jehova Ngai wa aria mari muoyo ni tondu we ni warutaga andu aku uria ukwenda Muthamaki, ni wamonagiriria njira uria ukwenda Muthamaki, ni watumaga magie na muiguire uria ukwenda Muthamaki, ni watumaga hinya waku utaukike na njira ya mwanya Muthamaki. Tweneana moko-ini maku Baba maundu-ini mothe kigongona kia matu-ini tukimenya we ni we ithe witu na ni we Ngai witu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tugikwambararagia Baba tukiugaga we niwe Muthamaki na ni turaguthaitha witikire guthamakira maroho maitu Mwathani. Tugiguthaithaga tugikwiraga we niwe Muriithi, turaguthaitha witikire kurithia ngoro citu. Tugiguthaithaga Baba witu tukikwiraga niwe munene iguru ria munene mothe. Itikira kunenehera Baba witu maundu maria maturigiceirie thiini witu awa muthingu twetikirike ihinda riri twi nyumba-ini yaku. Ona weka uguo ngumo na ugociawa igucokerera ithe witu nakio kirathimo twigwatire twi mbere-ini yaku Muthamaki munene. Turagikwambararia Baba witu ni tondu wa wega waku tukiuga twi moko-ini maku o mundu na rita riake kigongona kia matu-ini tukire twirireirie Baba witu Jehova Ngai gutugwo niwe na kuhotanirwo niwe kugunwo niwe Muthamaki wa thamaki. Na ni thengio ni haria tugunite Baba hau wakorwo wi hamwe na ithuĩ Mwathani. Ni thengio ni tondu wa utugi ucio, ni thengio ni tondu wa utungata ucio, ni thengio ni tondu wa wega waku. Ni twakwa na twagutia Mwathani wa athani na munene wa anene. Tukihitha utungata ucio thakame-ini yaku Ngai o thakame-ini theru ya gaturume rwimbo ru twaruhitha mbere-ini yaku Mwathani Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na nigetha Ngai utugi ucio no tungata ucio Mwathani kugerera nyimbo ciaku muthinjiri itura itwaragiriria matuku matari muthia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nikio turakuhoya tugikwambararagia ihinda riri ria muthenya wa umuthi. Itikira kuigua makaya maitu, itikira kuigua mathaithana maitu, itikira kuigua mahoya maitu, itikira kwenyihia gwitu Mwathani. Wehererie mwambarario wothe Baba, wenyihie urugame Muthamaki mwega. Ithe witu watha ihinda riri turi mbere-ini yaku iguru ria kumenya ni tubataritio ni hinya waku Mwathani, ona tukabatario ni tha ciaku Ngai. Uria ukwenda gutuguna noguo gutuguna naguo, no uria ukwenda gututuga noguo gututuga naguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah, Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna. hallelujah, Hosanna, hallelujah,
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Ũguo nĩguo twoiga kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũĩ rũu nĩruo rwario rũrĩa rwaragio gwaku matu-inĩ mũthĩnjĩri mwega. Na ithe witũ twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa no kwĩrirĩria twĩriragĩria baba witũ rwario rũu rũgĩe thĩinĩ witũ. Nĩ twagĩgũtĩa, twakwambararia, twakwĩnyihĩria, ona twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. haleluya. Tuikare thĩ. Haleluya. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Nani ndĩ mwega. Jesu nĩ Mwathani. Nĩahonoketie, akanjiguĩra tha na akandeithia tu o ngoro nja-inĩ ciake. Na nĩgetha nĩ tondũ o mũthenya nĩ ũrĩ ũndũ waguo. Tũĩ nĩ kũrĩ mĩthenya ya kũririkanwo na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mĩthenya ya kũriganĩrwo. Koguo mahinda maya ma kũrigĩrĩria marĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga kwahoteka ona arĩa amũre nĩ megũtorio twĩ tha-inĩ cia Ngai na twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa twaheo kamweke gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai tũkahũthĩre wega, nĩ tondũ nĩ Ngai wendete gwĩka andũ ake ũguo. Tũtikone tarĩ kawaida, tondũ kũrĩa twatũrĩte kana kũrĩa tũtũrĩte nĩ tũthiĩte nyũmba-inĩ cia Ngai matukũ maingĩ, tũgathi tũkaina, tũgaita thithino, tũkahoya, tũgathomerwo kiugo, no matukũ macio mothe nĩ ta matuĩkire tũhũ, tondũ ona ũmũthĩ no tũcaragia Ngai na no tuonaga tũgĩũka gũkũ tuokire ihenya, tũtengeretio nĩ ũndini, tũrĩ ohe, tũrĩ athaĩkanie na maũndũ maingĩ. Koguo rĩrĩa wona ũhetwo mweke nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkawoe tarĩ kawaida. Haleluya. Oyaga mweke ũyũ arĩ mweke wa Ngai akũrutĩre wĩra, tondũ angĩkorwo nĩ gweterera wetereire ũke ũtungumanio haha wĩkwo deliverance haha, ndũkuona ũndũ ũcio ndũkinya. No hĩndĩ ĩrĩa kũrainwo ũkathathaia Ngai, nyĩmbo ikĩinwo cia mathaithana, nyĩmbo ikĩinwo cia mathathaia, nyĩmbo ikĩinwo nginya cia kũgoca, we ũgakorwo ũramũinĩra na meciria na ũkamũinĩra na ngoro na ũkamũinĩra na kĩ. Koguo na korwo no wage gũtumũra kanua gaku na nĩ ũrikĩrire roho-inĩ wa Ngai gũkĩinwo, menya ihoya rĩaku nĩ rĩigue nĩ Ngai. No wona warigwo nĩ hitho, mũndũ ainũkaga ekĩte atĩa? Kei tũhutie maandĩko thĩinĩ wa Ahibirania 12, namba cia gũtara nĩ 1372 buku ya Gĩkũyũ. Ahibirania. Haleluya. Haleluya. 1372. Ahibirania 13. Haleluya. Ikaragai mwendaine na ariũ a ithe witũ. Ahibirania 13 verse 1. Ikaragai mwendaine na ariũ a ithe witũ. Haleluya. Ũhoro wa kwendana, wendo ũkoragwo arĩ rĩathani riumanĩte na Ngai witũ. Na haha nĩ twerwo tũikarage twendaine na ariũ a ithe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrwo ũhoro wa kwendana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũroraga tũkona ariũ a ithe witũ kana arĩ a ithe witũ rĩngĩ mena kĩnua kĩnene, mena kĩmeme kĩnene,
maragia nginya iria itarĩtio kanua koru nginya we ukaigua woi kai no wa gũkũ ukaigua ukimumena na ngoro. Haleluya. Urerwo wikarage wendaine na ariũ na ari aithe wanyu tondu kumwenda kuria ukumwenda uri mwaragiria ukamwiraga Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ atwendete, atua gukuhe ndeto cia kinua kinene ukamuhe ndeto cia Ngai. Atua gukwira ni wiguite urakura ukamuhe ndeto cia Ngai. Na oguo we norowe ukumugarura. No wa muthinikania wa taharaihu waga kumwenda onawe ukaraihiririo ni wega wa Ngai. Ikaragai mwendanite ariũ na ari aithe witu tondu ucio niguo wendo uria Jesu witu aratwatha twi thiini wa nyumba yake. Na nigetha hindi ria twendana ni turihotaga kunyitana tukarwa bara na tugatoria tondu bara engenyitanwo ni andu tondu na Ngai ni aigire na kiugo giake karia he eri na atatu magomanite ni tondu wa Ngai. Ngai akoragwo ho nigetha amohore ukombo. Koguo hindi ria tukwendana ni tukurwa bara cia Jehova na ni tukuhota gutoria. Haleluya. No cio ni undu ukoragwo wi murito muno uhoro wa kwendana. Na kwendana ni kumbanira nginya wira wa Ngai. Kwendana ni guteithia wira wa Ngai. Kwendana ni kwaragia wendo wa Ngai. Kwendana ni kuhoyaga Ngai na muhoere uria wagiriire. No ti gukinya ati twi thiini wa nyumba ya Ngai urona ngeriria kuhoirwo riria ngimathererire thiini wa roho wa Ngai urona mundu ungi nake ni hindi ikarite erorere no guku gutiri uguo acio matire guku tugaga meko guku gutiri andu tacio. Kwendana ni kugwa mbere-ini ya Ngai. Mwagwa mbere-ini ya Ngai kiugo giaku kinini kiugo giakwa kinini kiugo kia uria ungi kinini kuringana na maandiko thiini wa Isaia 28 na muraini wa 10 ni kohoro kanini haha na kangi kanini haha na kangi kanini haha gagatuma horo mugima. Ni riathani rithingatanite na riathani. Koguo we woya riathani ugwete mbere-ini ya Ngai ni tondu wa wendo uria Ngai arekereirie thiini wa nyumba yake. Riathani rigathingatana na riathani wega wa Ngai ukonekana gukaga mwanya ungiingiria heho thiini wa nyumba ya Ngai. Haleluya. Ikaragai mwendaine ari na ariũ ikaragai mwendaine na ariũ a ithe witu. Koguo Ngai tuiguire tha utuhe wendo uria wa ma nigetha tutungatwo niwe na wendani waku tondu we watwendire ona wendani umwe na ithue ni tukwendana na wendani uria ugutwatha. Haleluya. Mutikanariganirwo ni gutuga ageni ni gukorwo tondu wa gwika uguo ri andu amwe managwata araika ugeni matekumenya. Ndukanariganirwo ni kunyita andu ugeni. Ukunyita andu ugeni na njira iriku? Ukunyita andu ageni gukorwo ni uria ugwitheria na wiyamure mbere-ini ya Ngai ukimenyaga woka nyumba-ini ya Ngai theru ukamba ukehaririria ugetheria ugicoka guka kuingira nyumba-ini ya Ngai nigetha uhote kunyita andu ugeni na waya kunyita araika ugeni. Haleluya. Tari uria warigwo ni thiri umuthi ainuka hoti na ni orirwo ni kindu kinene tondu araika ni megutucereire. Haleluya. Araika ni megutucereire no we okugaga kari o nyimbo theri tondu ni urariganirwo ni uhoro wa gutuga andu utuge andu tondu waya kunyita araika a Ngai ugeni utekumenya. Koguo thiini waku ikaraga na kunyita andu ugeni ate mundu o uria ahana o uria atarie tondu we tiwe ukamutwira cira. Gano na thawani nĩ cia Ngai gũtikanage mũthathaũri atũmwe makĩenda macimunye
Jesu akimera wimenyerere owe kuga mukumunyangano mukiugaga ni thawani njuru muthenya mwe Jesu ni atwareirwo mutumia watuire mutharia makienda twecira mamorage Jesu akimera memenyerere owe kuga mukumunyangano mukiugaga ni thawani njuru. Haleluya. Tondu wagia na kunyitana ugeni na mundu wothe ni arehirwo thiini wa nyumba ya Ngai ukumunyita ugeni kumunyita kuu gwa kumunyita ugeni kumucenjie na kumugarure na urerwo umenye wimenyerie ndukariganagirwo kunyita andu ugeni tondu waya kunyita araika a Ngai ugeni twanacererwo ni araika mahinda maingi nginya mĩciĩ itu nginya thiini witu ithue enyewe no tutiana kũrana tukaga kunyita araika a Ngai ugeni magacoka na irathimo citu tugatura turiraga tugatura tucicaragia na nĩ ciarehirwo tene na tutiamenyire. Ndukanariganirwo nĩ kunyita andu othe ugeni tondu waya kunyita araika a Ngai ugeni. Haleluya, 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 haleluya. Ugeni unyitanagwo atia? Kunyitana ugeni ni atia? Kunyitana ugeni ri kuhana atia na gutari atia? Ndukanariganirwo ni kunyita andu othe ugeni waya kunyita araika Ngai uge na tondu Ngai ni kiugo giake kiugite uguo. Kiugo kia Ngai kiugaga wega ati riria mugathie kundu niguo Jesu Kristo eraga arutwo ake muthie munyitwo ugeni mukaria kirathimo mwaga kunyitwo ugeni mukaribariba rukungu githe kuribariba rukungu ti kirumi koguo nyitani wa ugeni na githe ndurakibatarania tondu ona ndungata cia Ngai ni ciathitwo maandiko manjiraga wega makanjira njathetwo ndathimane no ti kurumana no waga kunyitana ugeni ni ukuribaribirwo rukungu na kirumi no giguthingatana nawe. Haleluya, haleluya. Na koguo hindi ria turi thiini wa nyumba ya Ngai twiriragirie kaingi mugambo wa Ngai na turiragire Ngai na kigi nigetha arekererie hinya wake na hoti wake arekererie uthinjiri wake ugatutauragira maandiko ugatutauragira uhoro tukamenya twagirirwo kunyitana ugeni atia tondu kunyitana ugeni to kunyitana ugeni. Haleluya, haleluya. Maandiko magathi na mbere makaiga atiri ririkanagai aria mohetwo ota muohetwo hamwe nao ona muririkanage aria manyariragwo kuona ati ona inyue mwena mere inginyaririka. Haleluya, haleluya. Tokuga aria mohetwo ni waganu wao tokuga aria maranyarirwo manyariritwo ni tondu wa uremi wao tokuga atia turerwo turirikanage kuikaraga hamwe na aria kumaririkana acio mohetwo tatuohetwo hamwe nao. Riria uraririra mundu ohorwo wona thina kana wona oru wa mundu ririra Ngai toria we ariwe wohetwo muikarage ta muohetwo hamwe ukaririra Ngai no ti kumuthinikania na ti kumumena na ti kuga uyu ndaiguaga uyu ona kuma riria okire ona ndari undu mwegekaga. Ririkanagai aria mohetwo ta muohetwo hamwe nao. Ni murona ta kwina ihinda ria guikara ria guteanga ati tukuga ithue tutihana mwitiambia uyu wa igoti ithue turi atheru tondu ni turutaga icunji cia 10 ithue turi atheru tondu ni turokaga kanitha tene ithue turi atheru tondu ni turiragira Ngai na akaigua ithue turi atheru tondu ni twambararagia moko tukahoera arwaru makahonio mwiyambarario
ririkanagai aria mohetwo ta muohetwo hamwe nao. Kwoguo riria mundu uria ungi aracaya nake, oguo niguo mwiri wa Kristo wathitwo, na mwaikara mwendanite ni mukumenyekana muri arutwo akwa. Mwendana ni mukumenyekana muri arumiriri a Jesu Kristo a kanitha wa Theophilus, murata wa Ngai, tondu hatire handu turerwo tutengane, kana he handu turerwo twendane. Haleluya. Tondu ona ithuĩ twĩna mĩĩrĩ ngĩnyarirwo, githĩ itiguo? No tukenerere mundu ati tuona ni aranyarirwo ati tumukenerere. Ni kũrĩra na kĩgi nĩgetha tũthiĩ rũgendo twĩ kĩndũ gĩkĩ. Haha ngĩaria ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa Miriam ahũrirwo na mangũ, Musa na Haroni na andũ acio angĩ mambire hema ciao, magĩikara hau matiathire nginya hĩndĩ ĩrĩa Miriam atheririo makĩoerera rũgendo. No ithuĩ nĩ kuonanĩrĩria. Nĩ muonaga ũrĩa iye mwĩtĩi. Nĩ ũrona na rĩrĩa akĩrũgama hau kũina ũrĩa aragĩtĩa. Nĩ mũkĩmuona. Haleluya. Ngai arotũiguĩra tha. Tũririkanage arĩa mohetwo ta tuohetwo hamwe nao. Na ũngĩmeria kĩoho thĩinĩ waku, ũmerie kĩoho thĩinĩ waku, wanjie kũrĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa kĩoho kĩrĩa we wohetwo nakĩo, Ngai ndangĩaga gũkũigua. Kwoguo ũngĩoya kĩoho kĩa mũndũ ũngĩ ũkĩmerie thĩinĩ waku, ũrĩrĩre Ngai, gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria Ngai ohore mũndũ ũcio. Tũthiĩ twĩ kĩrĩko na tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Haleluya. Ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, na gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie nĩ gũtuo ũndũ mũthingu. Nĩ ũndũ ahũri maraya ona atharania nĩ Ngai ũkamatuĩra ituĩro. Haleluya. Atĩ ũhoro wa kũhikania wĩkĩrĩrwo kĩ? Wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe. Karĩ kĩ mũtararia hau? Ũhoro wa kũhikania wĩkĩrĩrwo kĩ? Ona ũhoro wa gũkomania ũtuo mũthi? Andũ he maandĩko mangenagia me thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Hibirania, maigaga ũhoro wa kũiga gĩtanda kĩa ũhikania kĩrĩ gĩtheru. Haleluya. No ti gũtokoyanagia gĩtanda kĩa ũhikania ũgakĩhakanagia gĩko, ũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndũratua ũhoro wa gĩtanda kĩa ũhikania ũndũ mũthingu. Haleluya. Niĩ nĩ ndĩraiga. Githĩ ti maandĩko maraiga? Makoiga atĩa? Haleluya. Mĩikarĩre-inĩ yanyu rĩ, ikaragai mũtegũkorokera mbia, ona mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio, amu Ngai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona atĩa. Tondũ ũcio nĩtwetaga kuuga. Haha ngwĩciria nĩ ũrĩa wandĩkire ariganĩirwo nĩtwendaga kuuga. Akiuga nĩtwetaga. Kwĩ mũndũ tahĩtagia? Andũ othe manahĩtia makagũkinyĩra riri wao. Nĩtwetaga kuuga. Nĩtwendaga kuuga tũmĩrĩirie atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia, ndigetigĩra. Tarekei tuge ũguo. Tugei rĩngĩ. Nĩtuge rĩngĩ. Mũndũ rĩ, nĩ atĩa angĩkĩhota kũnjĩka? Verse 7. Ririkanagai athani anyu atongoria, o arĩa mamũheire ũhoro wa Ngai, na mwĩgerekanagie nao ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, mũgĩcũranagia ũhoro wa mĩtũrĩre yao harĩa yarigĩrĩire.
Haria yarigĩrĩire. Atĩ mũgĩcũranagia ũhoro wa mĩtũrĩre yao haria yarigĩrĩire. Haria yarigĩrĩire. Mũgĩcũranagia ũhoro wa mĩtũrĩre yao haria yarigĩrĩire. Ona mĩtũrĩre ya andũ aya mamũtongoragia na ũhoro rĩ, na githĩ ndĩrigagĩrĩra, na githĩ matirigagwo, makarigwo, nĩ maheana ũhoro, no he handũ marigĩirwo, he handũ marigĩrĩire. Koguo handũ hau marigĩrĩire rĩ, wĩcũranagiei ũhoro wao. Haleluya. Mũtikamatuagĩre na hau harigĩrĩire. Haleluya. Atĩ rĩu ũrĩroraga ona kaũndũ atĩ ta rĩu ũguo nĩ tuoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩcirie tuge rĩu tũgĩciria ũhoro wa ndungata ya Ngai. Arĩ we mũciari ũrĩa witũ, githĩ tiguo? Na nĩwe ũgĩtũciarĩte, githĩ tiwe watũheire ũhoro ũrĩa mwega? Ahotithĩtio nĩ Ngai witũ. Akĩhe ũhoro witũ, akĩhe ũhoro wa gũtua ũhoro wa kũrũgamaga mwanya-inĩ, akĩhe ũhoro ona nĩ aheagwo ũhoro na mahinda maya. Harĩa harigĩrĩra rĩ, tondũ no gũkĩrĩ maũndũ makĩrigĩrĩire rĩ, na githĩ tũtierwo twĩcũranagie ũhoro ũcio. No nĩ gũtindaga tũgĩgĩtenderũkia, nĩ gũtindaga tũkĩaria. Githĩ ti Ngai wamehokeire ũhoro? Jesu Kristo atũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ o nginya tene na tene. Mũtikanatwarĩrĩrio nĩ morutani mageni ma mĩthemba mĩthemba, nĩ gũkorwo nĩ kwagĩrĩire atĩ ngoro ya mũndũ ĩkagĩrwo hinya nĩ wega wa Ngai, na ti ũndũ wa kũrĩaga irio mĩrĩre ĩrĩa ĩtagunaga arĩa marũmanĩrĩire nayo. Ithuĩ tũkĩrĩ na kĩgongona nakĩo. Andũ arĩa matũire matungataga hema-inĩ ĩyo matirĩ na rũtha marĩage mahaki marĩa kĩrutagĩrwo. Haleluya. Matirĩ na arĩa marutagĩra wĩra kĩgongona matirĩ na rũtha rwa kũrĩa mahaki marĩa kĩrutagĩrwo. Haleluya. Tarĩu hau nĩ haritũ mũtimenya na mũtitaũkwo. No wega wa Ngai ũkoragwo wĩ mũingĩ, tondũ o ũrĩa ũthĩnjĩri ũgũthiĩ na mbere no tũgũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũndũ ũcio ũrauga. Haleluya. Nĩ ũndũ nyamũ iria thakame yacio ĩrehagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene handũ harĩa hatheru thĩinĩ, ĩtuĩke ya horohio nĩ ũndũ wa mehia nyamũ icio nĩ gũcinwo icinagĩrwo nyama ciacio keheri-inĩ ga itũũra. Haleluya. Na arĩkorwo mwataũkwo na mũnyite ũrĩa tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nyama icio nĩ gũcinwo icinagĩrwo keheri-inĩ ga itũũra. Nyama icio nĩ gũcinwo icinagwo keheri-inĩ ga itũũra. Keheri gaka nĩ karĩkũ ga itũũra? Tondũ itigĩcinagwo nĩ mũndũ o ũguo, icinagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Na haha nĩho ndĩmwĩraga kĩrĩa kĩbataranagia makĩria ma mũno tũtũũre tũririkanaga o torĩa kiugo gĩatwĩra, arĩa matũheire ũhoro na arĩa matũthĩnjagĩra magongona, nĩ tondũ kũrĩ ona ihinda megũthiĩ gũcinĩra nyama ici keheri-inĩ. Mathiĩ gũcinĩra nyama ici keheri-inĩ, mwaga kũrũgama wega, gĩkuũ gĩkarekererio kwa andũ acio. Mwaga kũrũgama wega, mathiĩ gũcinĩra nyama ici keheri-inĩ, ndwari ikarekererio. Mwaga kũrũgama wega na ndungata cia Ngai, gũkarekererio maũndũ maritũ. Koguo tũtikanorwo nĩ hinya rĩrĩa tũraririkana athĩnjĩri a Ngai, nĩgetha mamenyagĩrwo na magitagĩrwo na marĩithagio na maiguagĩrwo wega nĩ Ngai. Hĩndĩ angĩkorwo nĩ ũĩ thĩinĩ waku wambararia moko, Ngai nĩ aiguaga na nĩ ekaga ũndũ. Tiga gweterera kwĩrwo wambararie moko, mambararagie menda gũtura mature. Ariũ a ithe wanyu tondũ nĩ mwendaine, nĩ megũthiĩ gũgũcocora thutha-inĩ
nigetha nyama ici gĩcinĩrwo keheri-inĩ gũtikagĩe na ũru, gũtikagĩe na mango mekuonekana rĩrĩa wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri ũrathiĩ na mbere. Akorwo nĩ ndu ĩhokeirwo nama nĩ ũĩ atĩ iru rĩaku warĩturia ũguo igũrũ rĩkiraga kire gũthikĩrĩrie. Turia ndu icio cienda gũtura iture, wathiĩ wacicocora no igũka wega, nigetha wĩra wa Ngai wĩhande na ũrũgame na ũrutĩke wega. Nyama ici gĩcinĩrwo keheri-inĩ gũtikagĩe revenge ĩkumĩra kana yonekane nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩarutwo. Haleluya, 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 haleluya. Angora nĩ kũrĩrĩra Ngai na kĩgi, tiga gweterera wĩtwo wĩrwo we intercessor rĩragĩra andũ a Ngai kana rĩragĩra ũthĩnjĩri. Ĩka ũrĩa ũrona wa gwĩka na kĩo. Maandĩko thĩinĩ wa Koherethu makaiga kũu mbĩrĩra-inĩ, gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, gũtirĩ wĩcirio, ona gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo kũu kaburi-inĩ. Koguo ũrĩa ũkuona wa gwĩka na kĩo wĩke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũra. Haleluya. No taguo Jesu nake anyaririrwo na nja ya kĩhingo nigetha atherie andũ na thakame yake mwenye. Hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩtumagarei tũthiĩ kũrĩ we o kũu keheri-inĩ ga itũra, tũkuanĩre nake ũhoro wake wa kũmenwo. Haleluya. Atĩ tarĩ ũguo twaigua rĩngĩ ndeto nĩ ciambia kwario cia kanitha, kanitha nĩ yanjia kũmenererio. Ithuĩ tugaga ona ũngĩũrio tarĩu hĩndĩ ĩno kanitha wahingĩtwo andũ moragio, we wa Theophilus Sakahora, niĩ ndirĩ ndagĩkuonete TV-inĩ. Aca nĩ rĩrĩ ndathiĩte o gũcera, no rĩrĩa ndamenyire ũrĩa kũhana ũgakana. Ndũrenda gũthiĩ keheri-inĩ ũkuanĩre na Mwathani, ndũrenda gũthiĩ keheri-inĩ ũnyariranĩrio hamwe na kanitha, ndũrenda gũthiĩ keheri-inĩ ũmenanĩrio na kanitha. Ũrenda kĩ? O kwĩhithania tondũ wendaga o iria yani wĩra ũrĩa mũrute, we ũgoka ũkarutĩrwo wĩra, ũgoka ũkahuria ũgathiĩ. No ũrĩa ũranyarirĩkĩra ũhoro ũcio, ũrĩa ũrarĩrĩra ũhoro ũcio, ugaga reke aikare o ekonotete. We ndũrĩ na ũhoro, mũndũ wa Ngai. No gũkũ gũtirĩ andũ ta acio, ona hĩndĩ ona gũtirĩ mũndũ wakanire Theophilus, ona gũtirĩ andũ morire kanitha. Haleluya. Tũtiakanire kanitha, no haha nĩ mũndũ aige ha, na akorwo nĩ wakanire rĩ, nĩ werwo mũthenya wa ũmũ atĩ ũthiĩ keheri-inĩ ga itũra ũkuanĩre na kũmenwo gwa kani. Ti wona atĩ rĩrĩa kanitha atĩ rĩrĩa gwĩkwega. Haleluya, hosana, haleluya. Roho akĩgarũrũka irathimo mũkĩrwo pokeeni. Mũkĩrai nyũmba hĩndĩ ĩyo wĩ ihenya-inĩ mũno kenete mũno. No gwatua atĩ kanitha nĩ kahingwo. Haleluya. Oi. No gũkũ gũtirĩ ũguo. Nĩ ũndũ gũkũ rĩ, gũtirĩ na itũra rĩtagathira. Ĩndĩ nĩ gũcaria tũcaragia itũra o rĩrĩa rĩkoneka thutha. Nĩ gũcaria tũcaragia mũciĩ ũrĩa witũ kĩũmbe, tũrawona haraya na mairia, tũtirĩ tũraiganĩra. Haleluya. Gwatuĩka ũguo rĩ, nĩ tũgocei Ngai na ũndũ wa Jesu Kristo, tũtegũtigithĩria tarĩ igongona tũramũrutĩra, naguo nĩ ta kuga arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga rĩtwa rĩake, na mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkana wega ona gũtanahĩra, nĩ ũndũ magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Haleluya. Iguagai athani arĩa matũire mamũtongoragia na mũmenyihagĩrie, nĩ gũkorwo nĩ maikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu.
tarĩ o makorio ũhoro wayo nĩgetha mekage ũguo makenete na matekũigua ũru tondũ ũcio ndũngĩmũguna. Tũhoyagĩrei amu nĩtũkwĩhoka atĩ twĩna thamiri itarĩ ũcuke tũkenda gũikaraga na mĩikarĩre mĩega maũndũ-inĩ mothe, na ndamũthaitha mũno makĩria mwĩkage ũguo nĩgetha njokio kũrĩ inyuĩ o narua makĩria. Haleluya. Rĩu rĩ, Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, owe mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira rĩ, arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega nĩgetha mwĩkage o ũrĩa endaga, na aroeka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesu Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia, nake arogocagwo tene na tene. Ameni. Ameni nĩ kuga kũrotuĩka ũguo. Haleluya. Ndamũthaitha ariũ a ithe witũ atĩ mwĩtĩkanie na ũhoro ũcio wa kũmũtara, amu nĩ ndamwandĩkĩra ũhoro na ciugo nyinyi. Menyai atĩ Timotheo mũrũ wa ithe witũ nĩohoretwo, nake angĩũka narua rĩ nĩtũrĩonana na inyuĩ twĩ nake. Haleluya. Bishop witũ nĩohoretwo akaima thibitarĩ, nake angĩũka o narua rĩ githĩ to tũgũkĩonana. Haleluya. Ithe ũcio ti ũgoci wa kũgocerwo Ngai. Geithiai athani arĩa othe mamũtongoragia, ona andũ arĩa othe amũre, arĩa a Italia nĩ mamũgeithia. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Na ithuothe tuge haleluya. Kei tũkĩre na igũrũ. Haleluya. Ambararia moko maku na igũrũ. Mbere-inĩ ciaku nĩho tũrĩ mũthĩnjĩri mũnene, nja-inĩ ciaku nĩho tũrĩ kĩgongona kĩa ma. Tũgĩkwĩra nĩ wega Baba nĩ tondũ wa mahinda Mwathani, na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twakwĩnyiheria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩ maũndũ twatigĩrĩrwo tũtanamataũkwo na tũtanamenya Mwathani. No ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ no watwarĩra metha ya ũthĩnjĩri Ngai. Nĩ yakinyĩrĩra Baba ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Twamũneana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, ũnyite meciria make na roho wake na ngoro yake, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũrĩithi, akĩthĩnja Baba witũ Jehova Ngai, ona mahinda marĩa gũthiĩ keheri-inĩ Baba witũ agacine nyama ciothe. Ithe witũ watha korwo hamwe nake Mwathani. Twagĩkwambararia Baba tuete moko maitũ na igũrũ, tũkiugaga nĩwe twehokera ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya tũgĩgũcokagĩria ngatho. Na ithuothe tuge haleluya. Karibu sana. Ngai akũrathime. Haleluya. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũthi, mehumbĩte wagatũrũme gũkũthi nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa Petũrũ oimbũraga oikio maiga Stefano nĩahũrirwo na waikio mwaki-inĩ, Shadiraka nĩ maikirio, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Twakinya harĩa Mwathani aũragĩrwo, tũkaruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie,
amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Tũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa Gatũrũme. Maikio maiga Stefano nĩahũrirwo, na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio. Tũuge Ngai witũ nĩ mũhotani. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Rĩu gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa Petero oimbũra. Rĩu gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa Petero oimbũra. Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa Gatũrũme. Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa Gatũrũme. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Gũikio maiga Stefano nĩahũrirwo, na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio. Kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo,
ta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia kũmũthia nĩguo kĩroto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Na inyuĩ arutwo a Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire, na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Na inyuĩ arutwo a Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire, na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Waikio maiga Stefano nĩaũrirwo, na waikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio, kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Mũthia nĩguo kĩroto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Twagũtĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ona kwamũrwo nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata cia Ngai arĩa marũgamĩte o mũndũ handũ hake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o mũndũ akarekererio thĩnjĩri wake na ũrutani wake na gũthaithana gwake. Ndahitha ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia wĩ Ngai we nĩwe ũtungatĩtwo. Marĩhi maku meho Ngai kĩgongona kĩama marĩa ũrekagĩrĩria nĩ tondũ wa ũtungata waku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marokaga gũkĩra rũcinĩ tene no tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũrũtĩo na ũrũkumio maũndũ-inĩ mothe. Jehova nĩwe twetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩwe twetereire wĩke maũndũ manene. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa watungatwo nĩ Pastor Lucy na arĩa othe moima mbere yake. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩao. Atungati na atungatĩrwo othe me guoko-inĩ gwaku. Jehova marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩa wega wa Ngai kĩromũkinyĩrĩra. Kĩrathimo gĩa ũtugi wa Ngai kĩromũkinyĩrĩra. Kĩrathimo kĩa ũnene wa Ngai kĩromũkinyĩrĩra. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa kĩohoraga andũ a Ngai kĩromũkinyĩrĩra na kĩmuohore. Kĩrathimo kĩrĩa kĩhonagia andũ arĩa Ngai endete kĩromũkinyĩrĩra na kĩmũhonie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwene thayũ. Nĩ twagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. We nĩwe Ngai witũ. Twaiga we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe ũhotani witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. We nĩwe Ngai ũrĩa wohoranaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũteithagia andũ ake. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene makamakia nginya athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athamaki a thĩ maneciria mena hinya ũgacĩru-inĩ wao, no we nĩwe mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai mwene hinya. We nĩwe Ngai mwene thayũ. We nĩwe Ngai mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya, wĩ Ngai igũrũ rĩa atumia aya, wĩ Ngai igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Rowe kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate na rĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. Tũgeri waku, haleluya mwathani, no tũgaragae tũgeri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkaira ta mbura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, tũgaragae tũgeri waku. Haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro, mũhikania akuĩ na matawa makanio, no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Wĩ mathangania na nganja na thiaya na mũhũthia, nĩ thigari cia ngoma, mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro, mũhikania akuĩ na matawa makanio, no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Wĩ mathangania na nganja na thiaya na mũhũthia, nĩ thigari cia ngoma, mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Haleluya mwathani, tũgaragae tũgeri waku. Wĩ
asifiwe sana. Mtikiwe amen na hinya. Amen. Bwana asifiwe sana. Tageithio cio muriganitie high five mwire karibu sana Theophilus Church Jathaini. Mugeithia ringi umwire karibu sana. No mwire atige gwikuja muno. Mwire atige gwikuja muno heho ni guthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndakena nĩ kiugo kĩu ndakora gĩgĩthomwo nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Ahibirania 13 na nĩ ndathikĩrĩria wega, na rĩrĩa ndakora gĩthoma nĩ ndamenya nĩho arathoma, na ndakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio na nĩ tondũ wa hinya ũcio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie umwira ni waigua uguo twerwo. Tamurie waigua atia na wanyita atia. Akwira atia. Akwira he. Ungiuria andu angi uria kwerwo guti mundu ngika atia. Bwana asifiwe sana. Tigagai kuriganirwo na ndukanaire kiugo o giothe kiroima ibuku-inĩ rĩa Ngai, na ndukanahuthie mundu o wothe urarugama akaria mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ kiugo kiega kina urutani wa Ngai, na nĩ kiugo kiega kina hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa gutia ni undu wa bata muno. No nginyarara mundu ona uria aroiga ndungi, no ungitia mundu uria aroiga ni ukuigua. Haleluya. Tambararia imoko manyu na iguru. Uge thutha wakwa, Ngai ndeithia gutia urutani uria wi waku. Ngai ndeithia gutia kiugo giaku kiria gitacenjagia na kiria gitagarurukaga. Njikira mbuguiro njiguage mugambo waku na ngautaukwo muno na ngautia muno. Ngai ndeithia na uhotithagie gukũranaga mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia gukũranaga mahinda na mathaa. Ndahoya njitikirike niwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndahoya njitikirike niwe wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nĩ andũ aigana manerirĩria kũruta wĩra wa Ngai. Toya imoko wega. Bwana asifiwe sana. Ngimaroyo toya guoko wega ngikwanerirĩria kũruta wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Toria mundu ũcio atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ wĩriragĩria? Tondũ nĩguo oya guoko wega rĩ, ũgĩthekagia rĩ. Akwĩra nĩ ũrĩkũ? Tigũtirĩ. Ndĩrenda tũtũrane hamwe. Toya guoko wega ngĩkwanerirĩria gũtungata Ngai. Norore mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũnyite guoko ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria, na ndũkaige guoko thĩ. Akwĩra atĩa? Ate? Nĩ ũratungatĩra Ngai na ngoro yaku yothe. Nĩ ona gũthambia itĩ nĩ gũtungatĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ ona kũhata kanitha nĩ gũtungatĩra Ngai.
nĩ mũĩ ona kũinithia na kũhoithia nĩ gũtungatĩra Ngai. Nĩ iria rĩkũ we wĩriragĩria? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtungata ũrĩkũ wĩriragĩria wabici-inĩ ya Mwathani? Ihinda nĩ ikinyu wĩra ũgaywo nĩ Roho Mũtheru. Na mũndũ ũrĩa ũtegũtaũkwo ndangĩtaũkwo. Mũndũ ũrĩa ũtekũnyita ndangĩnyi. Nĩ kũrĩ andũ mekũheo iheo cia ũrutani. Nĩ kũrĩ andũ mekũheo iheo cia kũhonania. Kũrĩ andũ mekũheo iheo cia ũtugi ta wa mũtumia ũrĩa wetagwo Dorokazi. Na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga Tabitha thĩinĩ wa Tũmwo 9 mũraini wa 46. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka iheo iria Roho wa Ngai arenda kũrekereria, no ũkorirwo wĩiguĩte mũno, no ũkorirwo wĩmenyete mũno, na no ũkorirwo wĩũĩ mũno. Tondũ kwĩna iheo ikũheanwo nĩ Roho Mũtheru. Na kũrĩ andũ megũkomissionwo matũmwo kũndũ kũraihu mũno, na angĩ mahingũrĩrwo njĩra moimagare mũno. Bwana asifiwe sana. Na angĩ mahunjie mũno, na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwĩhokerwo igongona nene mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũragie mũndũ ũyũ ahĩtũkĩire ha? Ũragie mũndũ ũyũ agereire ha? Mũndũ ũyũ agereire njĩra ĩrĩkũ? Kwĩna andũ mekwambatĩrio mũno nĩ Ngai na matũgĩrio mũno nĩ Ngai kuma kĩhumo-inĩ gĩkĩ. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda tũiguanĩre nawe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda kwambarario tĩa mũrutani. Ũngĩenda gũtũgĩrio tĩa mũrĩithi. Ũngĩenda Ngai atwarane nawe tĩa authority ĩrĩa ĩho. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ maũndũ macio mũno. Na Ngai nĩ eharĩrĩirie mũno kũrekereria hinya wake mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kũrĩ andũ mekuohorwo na njĩra nditũ mũno, kũrĩ andũ mekũrathimwo na njĩra nditũ mũno, na kũrĩ andũ tũtekuona marathimwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndũkaneke wega wetereire ũgekwo wega, no ĩkaga wega nĩ tondũ irĩhi rĩaku rĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Irĩhi rĩa mũndũ wothe rĩ guoko-inĩ kwao. Rĩ guoko-inĩ kwao. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke ciothe tũkaitara basi. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ. Wĩna rũrũmwe no camba, andũ macoka thutha. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega. Ona twacio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake oneka atĩa kana atĩa. Jerusalemu jeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa Mwathani nĩathiĩ gũthondeka handũ ha gũikara ngoro cia andũ arĩa atheru. Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngara yakwa tũraga yetereire. Mũtige rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho ũrĩa wĩtagwo ngoma, noguo thĩ yambĩrĩirie.
Iguo iwe rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu, gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte Amen. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuikare thĩ tuthome kiugo kĩa Ngai. Na ngũthoma thĩinĩ wa Atũmwo 13 na ũthikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atũmwo 13 kwambĩrĩria oro hau raini ya mbere, no tũtigũthoma yothe. Ciana icio nĩ irorwo ikindĩrie wega. Watoto kaeni chini na mnyamaze kabisa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na rĩrĩ, kanitha-inĩ ũrĩa warĩ Antiokia nĩ kwarĩ anabii amwe na arutani metagwo a Baranaba na Simeoni, ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Nigeri, na Lukio mũndũ wa Kurene. Bwana asifiwe sana. Na Manaeni ũrĩa wareranĩirwo na Herode ũrĩa mũthamaki ona Saũlũ. Kiugo gĩkĩ nĩ ndĩgĩthomete mũno, no Roho wa Ngai angĩrekereria ũndũ nĩ wega kũwathĩkĩra. Na hĩndĩ ĩmwe mahoyaga Mwathani makĩgiragia kũrĩa irio, Roho Mũtheru akiuga atĩ, ta nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ nĩgetha makarute wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio marĩkia kwĩgiria kũrĩa irio na kũhoya na kũmaigĩrĩra moko, makĩmatũma mathiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twanakorwo na ũtungata wa mahoya, na twanakorwo na ũtungata wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na wanatũgereria marima-inĩ thĩiniĩ, wanatũgereria ruo-inĩ thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ona andũ manathangania kana nĩ Ngai wĩho kana nĩ Ngai ũrahoywo. Ona andũ manorania kana ũndũ ũcio wĩ Ngai-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ, mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu mehokeirwo Roho Mũtheru, na nĩ kũrĩ andũ megũthengio na mũtikũmona rĩngĩ. Kũrĩ andũ mekwambarara mũno na andũ mũkũgeria gũkinyĩra no matiĩkinyĩrĩka. Nĩ kũrĩ andũ meyamũrĩire Ngai, nake Ngai nĩetĩkĩrĩte kũmamũra. Nĩ tũratwarana? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai? Na nĩ kũrĩ andũ twĩ na hinya wa kwamũra na kũmakommission, kũmatũma thiĩi matũũra maya na maya na maya, mũthiĩ mũkarute wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megũtũmwo na maheo hinya na maheo ũgĩ nĩ Ngai na maheo menyo nĩ Ngai, na mathiĩ meke o ũrĩa mathĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ already marĩtwa nĩ maneane, marĩtwa nĩ mathure, na marĩtwa mathurĩtwo nĩ Ngai, ona ũngĩgeria ndũngĩhota gũcenjia.
Ritwa rĩa mũrĩirwo igũrũ ona ũngĩrĩbinga rĩtingĩbingĩka. Ritwa rĩorotetwo nĩ matu-inĩ igũrũ rĩgatũmwo rĩkerwo ikũrũka kũrĩa thĩ ũthiĩ kwĩng'ania muorote no mwĩre ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mũhithe na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Onake no mambia gũcũnga tondũ kĩhunjio no gĩkorwo gĩtarĩ kĩega mwena-inĩ waku. Ũrutani no ũkorwo ũtarĩ mwega mwena-inĩ waku. No mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ithaa na mũthenya na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ matukũ, mũndũ araigua arĩ maĩ mahehu aranyua hĩndĩ ya ũrugarĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, andũ aya nĩ gũthurwo mathurĩtwo na makamũrwo, na o ta ũrĩa ũraigua maandĩko ma Ngai makiuga, andũ aya makĩrwo maigĩrĩrei moko mũmatũme nĩgetha mathiĩ. Na kũrĩa marathiĩ matiraigĩrĩrwo moko mathiĩ biacara ciao, matiraigĩrĩrwo moko mathiĩ makarĩme mĩgũnda yao, ona matiraigĩrĩrwo moko mathiĩ magake manyũmba mao kana mageke maũndũ mao kana makarute biacara ciao. Andũ aya maraigĩrĩrwo moko nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Andũ aya maraigĩrĩrwo moko nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai kĩũmbe. Andũ aya marathĩrĩrio ũtugi na ũnene wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai harĩa ũkinyĩte na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyĩrĩre, makoretwo maihoya-inĩ rĩa ruo, makoretwo marĩ ũtungata-inĩ wa kwĩgiria kũrĩa irio, kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na matiahingaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha ciana ciao ithome ta ũrĩa ithuĩ twaneka. Matiahingaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha nyũmba ciao irĩke. Matiahingaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha magũre mĩgũnda. No mehingaga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe ũrĩa Ngai aheanĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũthenya wa ũmũthĩ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kwamũrana na ti na maguta, nĩ na ciugo na kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kũrekereria andũ na kuohora andũ. Ndũkanoige wĩ muohe na ndũkanoige wĩ mũnyite. Nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa gũtũma andũ matũũra marĩa matũrigicĩirie na mangĩ mekũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana. Na tondũ njaragia ũgatuĩka nĩ waingata andũ kanitha, nĩ thĩna wau, nĩ thĩna waku. Ihinda rĩa Ngai kũrathima andũ ake na ihinda rĩa Ngai kũrekereria andũ ake, no kũrĩ matendaga kuma kĩoho-inĩ kĩu. Ihinda rĩa Aisiraeli kuohorwo moko-inĩ ma Amisiri nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai arekereirie Amisiri moko-inĩ ma Aisiraeli, makiumagara nginya mamarutaga thahabu cia maniũrũ, mamarutaga mindira ciao, mamarutaga icũhĩ ciao cia maniũrũ. Mũisiraeli arũgamĩte mũrango-inĩ, rehe kĩbini gĩkĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, rehe gĩcũhĩ gĩkĩ kĩa matũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, rehe gĩcũhĩ gĩkĩ kĩa maniũrũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ona mbakũri iria ũigĩte na kũrĩa thĩinĩ cia thahabu nengera ciothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Makirekererio indo ciothe iria meriragĩria na iria Ngai athanĩte maneo, tondũ ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩkinyire. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya, nĩ kũrĩ mamũkagĩra na kũrĩ metagio. Ũguo maũndũ nĩ maigana. Maũndũ nĩ maigana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra
na kwamũkĩra andũ nĩ makenaga hĩndĩ ĩyo ya kwamũkĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkena mũno na nĩ harĩ hĩndĩ ya gũtigithũkanio na andũ arĩa mũrĩanagĩra nao na mũnyuanagĩra nao na ũndũ ũcio koneka tarĩ ũndũ mũritũ mũno maitho-inĩ ma mũndũ. Ihinda rĩa mwanake o wothe kũgimara athiaga kwĩra ithe akamwĩra na rĩu mũthee nĩ ihinda rĩakwa nĩ ndĩrona nĩ ikinyu njĩtĩkĩria thiĩ ngagimare. Akerwo ĩka ũguo umagare ũthiĩ kũrĩa mamaguo ũthiĩ ũkĩmere ũguo ũranjĩra wona magwĩtĩkĩria ũke. Mwanake agagĩthiĩ kwa mama wao agakĩmahe ũhoro na mama ingĩ tiga mama ihinda rĩrĩ marenda mĩratina mũno no ti kwenda nĩ kuohwo nĩ ndaimono. Ithuĩ tũtietagio nakĩ athiaga moko matheri rĩu kũratuĩka atĩ ngothi anga nakĩ tondũ andũ nĩ matongoretio nĩ Ngai o rĩu na Ngai ya nda. Irua rĩaheanagwo tũhũ na ti kuga twĩ cionje tondũ twaheirwo irua tũhũ. Kana inyuĩ mwĩ cionje? Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa mwanake kuohoka rĩakinya kuma wana-inĩ na kũingĩra ũndũrũme-inĩ gũtimakanagia ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ona nĩ njũgũ irugagwo kana nĩ njahĩ? Gũtimenyekaga kũrĩa ciuma? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakuĩra kĩganda nĩ ng'aragu kana harĩ? Ndirĩ ndaigua. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũgetigĩre tondũ nĩwe Ngai arũthĩrĩirie wohoke. Ũthiĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũkũgimarĩrio nĩ Ngai werũ-inĩ ũrĩa Ngai egũkwerekeria na ndwĩkwĩra werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ibrahimu arathimwo nĩ Ngai wamwĩrire uma moko-inĩ ma thoguo ma nyũkwa mũthuri mũnene no thia kũria mamu wanyu kana gĩtheri nĩ kĩhĩire uma thiga kũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa andũ kwamũkĩra nĩ ikinyu na nĩ irekererie nĩ Ngai. Ihinda rĩa andũ kumagario nĩ Ngai nĩ ikinyu no ti nĩgetha ũthiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ nĩ ũthiĩ ũgatungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga kanitha wakwa wa mbere kũhingũrĩra mũtungatĩri ndaũhingũrire itũũra rĩa Lamu na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ mũno mĩthiĩre na rĩrĩa ndakinyire itũũra rĩa Lamu ndanyitirwo ũgeni nĩ Mũithĩramu mũthuri na mũtumia na nĩo ndoririe njĩra na ndathiĩ kũrĩa mũtungatĩri ũcio agũrĩte mũgũnda tondũ mũgũnda kũu warĩ na raithi nake nĩ andũ arĩa mendete tũmaũndũ twa raithi na no mwega no ndungata ya Ngai. Mũgũnda agũrĩte ĩka 2,106 na akeraga andũ nĩ prayer center areka atĩa na yakagwo gĩthaka-inĩ no niĩ ndamenya nĩ mũgũnda wa kanitha areka atĩa na nĩma nĩ akire ona prayer center. Rĩrĩa njĩrire thiĩ ndĩmwamũrĩre kĩgongona nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wanditũhĩra mũno. Alafu ndũngĩtio kĩrĩa wĩna kĩo regena tondũ maguta ma Ngai meho na ũtungata wa Ngai wĩho na ũthĩnjĩri wĩho. Oimire Lamu agĩũka akĩngora wĩra-inĩ kũrĩa ndarutaga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwandĩke nĩ ndabangaga bajeti ya mũico wa mweri. Ũguo okire gatagatĩ-inĩ ka mweri nĩ ũkuona ta ingĩahotire gũthiĩ gatagatĩ-inĩ to nginya ngĩetereire kamũico gagĩkinye hote gũsqueeze no ngo nĩ 2,000 kana 1. Akĩnjĩra nĩ ndoka na ndakinya rĩu kĩroko na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ niwe ũrathiĩ kũnyamũrĩra kanitha na mũgũnda wa kanitha itũũra rĩa Lamu. Kinya ngĩenda kũria Ngai atĩrĩrĩ warekete tũmenyane na mũndũ ũyũ nĩkĩ tondũ wa mbere Lamu tuoĩ nĩ kũragana na ti kwega na nĩma gũtiarĩ kwega by then. Na Ngai nĩ andeithirie ngĩgĩtĩkĩra ngĩmwĩra rĩu marĩ pastorĩ kũu tũngĩoire leave ya thikũ 2 kana 3
akijira gutiramakania njira ĩrĩa ũkũgerera ta atĩ niwe ũgoka kũnyamũrĩra kanitha. Ndiamũrĩte kanitha ũngĩ na ndiahingũrĩte kanitha ũngĩ. Ngĩmũria na rĩu rĩ, ngamũra kanitha atĩ? Akĩnjĩra nĩ ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai, tondũ ũguo nĩguo tũgwĩka. Na nĩ twakĩbangire thabarĩ na tũgĩthiĩ, na ngĩgĩthiĩ ũrĩa kĩndarĩirie, na ngĩgĩkinya harĩa ndagĩkinyire ndahana ta ndĩrora njĩra hanini, nĩho ndagĩtũnganire na mũcumarĩ na mũtumia wake. Ngĩmoria gatũra kau, makijira tukiwa hapa ni karibu, lakini ni mbali ndugu yangu, kutembea miguu sio mbali vile, ni around 30 kilometers. Na tehedeo de haku gutire fikifiki ya mundu, gutire baithikiri, no marona o he haku kilomita 30 takuma nginya Mujeme, no uthie maguru. Ngĩhũrĩra mũndũ wakwa thimũ, ngĩmũria mũndũ, kũndũ gũkũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai kana ũrakwendire nĩ mĩgũnda raithi? Akĩnjĩra nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo kuo nĩ Ngai. No ndaigua ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ handũ hetagwo handũ haretwo Ndumuna, na ndĩ nginya hau ũrĩ. Akĩnjĩra kuma hau nginya hau ũrĩ ndũrĩ haraihu, nĩ kilomita 30, ũguo nĩ ũkinyire, Ngai akũrathime. Na rĩu kũrĩa ũgũcoka nĩkuo kũraihu, kaba ũkinye he rũgendo thia ũkona kaba ũgĩkinyĩte ũrĩmwe ũrĩkie kĩ. Ngai nĩ andeithirie mũno, na nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio twatũnganire na andũ acio, makĩnjĩra o mathiĩ thibitarĩ kũhoera, kũrora mami wa mwanake mũrwaru. Ngĩmoria kana nĩ metĩkagia mahoya, makĩnjĩra tuombe, na ngĩkĩhoya nao. Ũguo tungata wambĩrĩirie ha. Mũrũitho witũ ũcio nĩ ageretie, Ngai nĩ amũteithĩtie, nĩ agũrĩte baithikiri, na ndũkanone ta hunjia hĩndĩ ĩyo mahotete kũgũra baithikiri makwa marĩa tongu mũno. Akĩngĩra na kabaithikiri gake na akĩnginyia kũrĩa twagĩthiaga. Nĩ ndamũrire mũgũnda ũcio, na nĩ ndamũrire kĩgongona kĩu, na Ngai agĩkĩndeithia. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, gũkũ woka gwaka kanitha-rĩ, andũ makoima kũ? Gũkũ ũroiga nĩ Jehova Ngai ũrakĩra kanitha-rĩ, andũ marĩũkaga kanitha gũkũ atĩa moimĩte kũ? Akĩnjĩra we he wĩra waku haha waruta, hena andũ aku wĩnao gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njamba cia wĩtĩkio. Akĩnjĩra we ruta wĩra ũrĩa nguhe, ucoke uino. Bwana asifiwe sana. Na noguo ndekire, ngĩra Ngai, anga wĩra ũyũ waku nĩ wĩtĩkio, nĩ wĩtĩkio mũtheri, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ingĩkinyanĩria wĩtĩkio ta mũrũ wa ithe witũ ũyũ, nĩ ngakena. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩgongona kĩa mbere kwamũra, na ũhoro ũcio ndanahoyana mũno mĩtambo-inĩ. No thutha wa mĩeri 5 kũu mĩgũnda ĩkĩambĩrĩria kwendio, nikĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno kĩa Ũkristo thĩinĩ wa itũra rĩa Lamu. Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo nĩ ndoragire mũndũ ũrĩa ngoro, ĩkorwo nĩ ndamũragire ngoro, no ngĩabĩrire. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mũgambo warĩ wake, authority yarĩ yake, ũka ũitĩrĩrie itũra rĩrĩ maguta ũrĩa mũre, nĩgetha Ngai eke ũndũ. Rĩrĩa mũndũ aratũmwo gũkoragwo arĩ maithori. Rĩrĩa mũndũ arerwo onaga ũndũ ũcio totangĩhotekeka. Mwathani arogocwo mũno. Na ũndũ ũcio nĩ wahotekekire, ona nĩ thiaga kuo ngerorera ngarigwo rĩu gũkũ rĩ, ona tondũ Reverend Rachel Roria ndarĩragio nĩ kĩrĩ, na rĩkorwo nginya ngoiga na rĩkorwo ndarĩ kĩoneki-inĩ. No niĩ rĩ, ndarĩ rebo-inĩ yarĩ nĩ ndamũra nĩ ndathiĩ, no ta gũkũ ndingĩka atĩa. Na rĩu ũmenya he kiugo kĩngĩahunjia maragia, niĩ ndirĩ mũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ no ngĩthiĩ kũgeria kũgũra kamũgũnda hau area ĩyo, gũtingĩhotekeka. Gacoka mũthamaki ũrĩa ũrakĩrĩ kuo akiuga na rĩu gũkũ rĩ, nĩ gũkũgĩa poti ĩkĩgerera thutha wa kanitha. Bwana asifiwe sana.
tondu Ngai nĩnga ndukanetigĩre gũtũmwo itũra ona rĩrĩkũ. Ndukanetigĩre gũtũmwo kũndũ ona kwĩnyika tupu. Akorwo nĩ Ngai ũragũcommission, ndũkanaigue thĩna. Na thĩinĩ wanyu gũtithurĩtwo gũkerwo nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, nĩ ũrĩa ũkwamũkĩra, tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩ. Ndiũĩ kana tũratwarana, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, ti andũ othe mataũkagwo na ti andũ othe manyitaga. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ wa kanitha ũyũ warĩ Antiokia nĩ kwarĩ na anabii na arutani na marĩ na marĩtwa mao. Thĩinĩ waku kwĩna kanitha mũnene wa Ngai, kwĩna kĩgongona kĩnene kĩa Ngai, kwĩna wĩra mũnene wa Ngai, na wĩra ũcio nĩ Ngai ũrekereirie niĩ ti niĩ. No wage kuona na kũũtaũkwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. No Ngai nĩ ekũreka ũmenye na ndegũkuonithia toro. Ũkũnjĩta thaa 7 cia ũtukũ, ũnjĩre nĩ ndarota, ndona tarĩ niĩ ũkwaragĩria, ndarora thimũ ndona nĩ ya ũyũ nĩ gwĩtũma, amba ũtige hanini tũhoe Ngai. Bwana asifiwe sana. No igua ndoiga ũguo ũroiga nĩguo ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai athure andũ arĩa arenda kũruta wĩra nao na nĩ athurĩte. Rũĩ-inĩ kũrĩa kwa ariũ a Zebedi, tio methurĩte ona matierĩgĩrĩire, ona matiamenyaga. Nĩ kuona monire mũthuri woka, magĩciria nĩ mũgũri wa thamaki, akĩmera nũmĩrĩrai, nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Meciragia nĩ mũbiacara mwenzao. Bwana asifiwe sana. No agĩkorwo nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũmatũmbũrũkĩria moko na kũmeta. Mwĩto wĩruo no nginya ũtige rũgara rwaku rwa ndigi rũrĩa ũmenyerete. No nginya ũtige iria rĩu ũmenyerete kũrĩa na kũnyua, tondũ nĩho ũrutaga thamaki ũgakĩendia ũgakĩona kamũtu. No nginya ũtige. No nginya weherio itũra rĩrĩa ũmenyerete. No nginya weherio itũra rĩu ũmenyerete. Mwathani arogocwo. No nginya ũtigithũkanio na andũ arĩa ũĩ. Ũrigagwo ũũ nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ gũtũmana aratũmana. Ti gwĩtana aretana, hau ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ gũtũmana areka atĩa? Nĩ gũtũmana areka atĩa? No gĩtũmwo nĩ roho wa Ngai, no thurĩtwo nĩ roho wa Ngai, ũkoragwo arĩ ũndũ wa magegania mũno. Tondũ ndũtũnganaga na werũ wa Ngai. Roho wa Ngai arũagĩrĩra andũ a Ngai marĩ werũ-inĩ. Ũguo gĩtwo nĩ roho wa Ngai, ndũrĩ werũ-inĩ ũngĩtonya, ndũrĩ thĩna-inĩ ũngĩtonya, no tũtitaũkagwo. Mwathani arogocwo. Ũthiaga ũgakoraga njĩra nĩ ihingũkire, njĩra nĩ ihingũkire, njĩra nĩ ihingũkire. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ kĩgongona ndamũrĩire mũtungatĩri ũmwe haha Mwiki, no kĩnene ona rĩu. Ngĩgoka kũhingũra kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ ndahingũrĩte makanitha 7. Ngĩra Ngai kanitha wa kanana ũgakorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na ũhe rĩtwa, nĩho rĩtwa Theophilus rĩoimire. Bwana asifiwe sana. Ona tiga nĩ ũmwe ũrangarũrũkire aracenjia kanitha rĩtwa ũrĩa twambĩrĩirie naguo, no nĩ tondũ andũ nao nĩ bani. Tero cumuriganĩtie andũ nĩ bani. Mwathani arogocwo. Igongona iria tũhandĩte nĩ nyingĩ, nawe niwe kĩgongona kĩrĩa Ngai arũthĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩgũkinyia ndũmĩrĩri yake harĩa hatigarĩrĩire. Ũguo wĩ mũthure na wĩ mwamũ. He mũtungatĩri ũmwe warĩrire mũno akĩnjĩra, pastor, hĩndĩ ndetagwo pastor ũguo, nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makia, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndaigua kĩeha nĩguo, tondũ rĩamũra rĩrĩa wanyamũrĩra kĩeya na wanyamũrĩra kanitha, nĩ ndamaka mũno na nĩ ndaigua thĩna mũno.
no nĩ harĩ ihoya ngũhoya na nĩ harĩ ũndũ ngwĩtĩkia. Thiĩ na ciugo iria wanjĩra na thiĩ na wĩtĩkio ũcio wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Wendi wakwa ti nyumĩre ũtonga-inĩ wa thĩ, nĩ nyumĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na ngona Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũguo noguo Ngai ekĩte. Na Ngai nĩ ahotanĩte na njĩra nyingĩ mũno, na ũndũ ũyũ nĩ ũramakia. Ũndũ ũyũ ũngĩwaria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ũramakia. Tondũ thĩinĩ wanyu ona ingĩ matiranyita na matirataũ. Mwathani arogocwo. No Roho wa Ngai nĩ arekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha atũme andũ, nĩgetha athĩrĩrie andũ matũũra marĩa megũthiĩ kwĩgwatĩra. Na angĩ mehokeirwo magongona manoru wega mũno, matũũra mega, tondũ wa kĩhumo kĩrĩa mũroima. Mũtikũgetha, mũtikwenja itira. Atungatĩri arĩa ndamũrĩte kana arĩa ndanahingũrĩra igongona matarĩ a Theophilus nĩ mamũcimbĩire itira. Ũguo arĩa marĩa kĩhumo gĩakwa, ciana ciakwa, Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ng'endo hũthũ. Ngai aromũhe ng'endo hũthũ. Na kũrĩa mũgũthiĩ to nĩ mũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akorwo ahingũrĩte njĩra na Ngai amuonekanĩre. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na atũmwo 13, nao nĩ ũndũ wa kũrekio nĩ Roho Mũtheru magĩtherera, magĩthiĩ Seleukia, magĩcoka makiuma kuo mahaicĩte marikabu magĩkinya Kuporo. Na rĩrĩ makorirwo marĩ Salamisi makĩheana ũhoro wa Ngai thunagogi-inĩ cia Ayahudi, na marĩ na Johana akamatungatage. Agekaga atĩa? Agekaga atĩa? Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai egũkorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Neno nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno kũrĩ arĩa maramĩtaũkwo na arĩa maramĩigua. Roho wa Ngai egũkorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Na nginya kũrĩa mũgũthiĩ tondũ rũgendo nĩ rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmũhe andũ a kũmũtungatĩra. Mwathani arogocwo. Kũrĩa mwe thĩinĩ wanyu megũthiĩ moige ploti nĩ ĩno, mũgũnda nĩ ũyũ, haleluya, ũkinyĩte haha na haha, mũhaka wĩ haha, ũkerwo ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ, icio cabi cia ngari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũkerwo atĩrĩrĩ, ai mũtungatĩri ona ndũgũthĩnĩka, no nyũmba yaku ya gũikaraga. Nĩ Ngai aheire Isiraeli nyũmba matakĩte. Nginya Ngai ona nĩ marema akĩmoria, tanjĩrai atĩrĩrĩ andũ akwa, nyũmba ici ndamũheire rĩ, nĩ mwamenyete kũrĩa mahiga moimĩte? Nĩ mwamenyete ũrĩa ciakĩtwo? Haleluya. Goca Ngai mũno tondũ kĩhumo-inĩ kĩrĩa ũroima nĩ kĩhũthĩtie wĩra. Na wĩra nĩ mwĩkie atĩa? Nĩ mũhũthie. Nĩ ũgũtũngana na andũ a gũgũtungatĩra. Na ndĩrenda ũrũgame na igũrũ tondũ ndĩrenda kũruta wĩra ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku. Ngai wĩ Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai wĩ Ngai. Ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndarekereria hinya wa ũtungata thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nĩ ndamohora. Ndirĩ mũndũ njohete wĩra-inĩ waku. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũme kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩgetha mahũthĩrie wĩra. Na arĩa matongorio nĩ Roho waku Mũtheru matingĩraga werũ-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, nĩ ũheani wa kiugo kĩa Roho Mũtheru na kũrĩithio nĩ Ngai. Tondũ ũranjarĩirie na mũgambo mũnene na njĩra ũndũ ũyũ nĩ mũkinyĩrĩru. Ona niĩ ndũnyonetie nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa. No ũnjĩrĩte kĩgongona nĩ ũrekereirie Roho Mũtheru wa kuohora andũ mathiĩ magagũtungatĩre. Ndirĩ ona ũmwe nguoha. Na ndirĩ ona ũmwe nyitĩte.
na ndirĩ o na ũmwe ngai kĩgongona kĩama ngwenda agerere ruo-inĩ kana thĩna-inĩ. Bwana njĩhokera kũrathimĩra andũ aingĩ makanitha mao, na nĩ matheremu na nĩ marũgamĩte wega, na nĩ maragũtungata na mana roho, tiga o mũndũ wagwĩte. Aya ũthurĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya wambararĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndarekereria kĩrathimo, ndarekereria kĩrathimo, ndarekereria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria ũtugi wa Ngai ũtungata-inĩ ũyũ. Angĩ nĩo mehokeire matũũra matũgĩru, angĩ nĩo mehokeire matũũra mairigĩre, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ o na ũmwe nguoha, na ndirĩ o na ũmwe ngũnyita. Ndaria kĩrathimo, na tondũ ũranjarĩirie na mũgambo atĩ roho waku arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ eharĩrĩirie gũtũma andũ, arĩ o gũtũma Mwathani reke moimagare, arĩ o wĩtĩte Ngai nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao, arĩ o harĩrĩirie igongona inene moko-inĩ mao nĩwe ũmoĩ Mwathani, na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo, we ũthuranaga, we ũrekagĩrĩrie Roho Mũtheru, andũ makiumagara na magĩtherera mathiĩ matũũra marĩa mathĩte. Roho wa Ngai aromatongoria, Roho wa Ngai aromũthura, Roho wa Ngai aromwamũra, mũrotwarana na inyuĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai aromwĩka maũndũ mega, ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jehova, marima marĩa mothe andũ aku manenjerwo mathikĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ithukĩ iria cianaigwo barabara nĩ tondũ wa andũ aku, andũ arĩa ũgũtũma kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ wĩhokeire wĩra mũnene ona gũkĩra ũyũ, nĩ kũrĩ andũ wĩhokeire ũtungata mũnene ona gũkĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩo nĩ mbeũ ya ũiru, ndũkanareke ngĩo nĩ mbeũ ya kũhurunja, ndũkanareke ngĩo nĩ mbeũ ya kwananga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria rĩtwa rĩera rĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria marĩtwa ma andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai ũranjĩrire mũgambo ũrĩa ngwaria nĩguo kuma thutha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, ndaria hinya waku igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra, maigĩrĩra arwaru moko makahona, mangĩkahoera andũ mohetwo makohorwo, nĩmĩ ciao ndaciathĩrĩria anointing njega, mangĩkahunjia kiugo gĩaku gĩkaiguĩka. Nĩ kũrĩ andũ ũkwĩhokera gũthiĩ thibitarĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andũ ũkwĩhokera gũthiĩ mathukuru, nĩ kũrĩ andũ ũkwĩhokera gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ ũkwĩhokera rĩera rĩrĩ mahunjie rĩera-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wanyu, ndarekereria ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ matũũraga marĩ ngwatanĩro na matũũraga mendanĩte. Hinya ũyũ wa Ngai ũromũkorerera na wendo ũyũ ũromũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai, ndeithia na ũhotithie kwamũkĩra.
andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ta akĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ rĩa mbura yarĩkia kura, anabii othe na atumu othe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri, itigathayo ũthingu nĩ ũthamaki, iganu akwĩhokeka na marĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, roigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima, ũũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta manyamu, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo, kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho amarathimĩire, aigai rĩrĩa mekugaya harĩ Jehova, nĩ marakara mahiũ, ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, ĩyoe maĩ ma gwĩthamba, meya mathire, ũthingu nĩ ũthamaki, wĩganu wa kwĩhokeka, na marĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, roigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima, ũũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta manyamu, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, mũgambo waku ndũtaũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kiugo gĩaku tũtaũragĩrwo kĩo nĩ Roho waku mũtheru, mũrutani witũ mũnene nĩ Roho mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, wĩra ũrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkũruta, kũrĩa ũgũtũtũma nĩ tũgũthiĩ, kũrĩ matũmĩtwo mathibitarĩ-inĩ,
ndohora njĩra na mĩthiĩre ya gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ kũhoera arĩa arwaru. Kũrĩ ũranjĩrire ũmatũmĩte mathukuru-inĩ, nĩ kũrĩ ũtũmĩte matũũra-inĩ, nĩ kũrĩ ũtũmĩte makambuni-inĩ na kũndũ gũtiganĩte. Ndoiga we wĩ Ngai, niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, mũgambo ũtangĩtaũkĩka hatarĩ Roho Mũtheru. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa andũ aya wĩra ũrĩa ũrutĩire moko mao. Nĩ kũrĩ andũ ũthurĩte na nĩ kũrĩ andũ wamũrĩte, nĩ kũrĩ andũ wĩhokeire Ngai wakwa Mwathani wakwa maũndũ manene, ona igongona nene cia gũgũtĩithia na cia gũkũgocithia. Ndirĩ mũndũ njohete ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, othe Mwathani njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũthamaki wa thamaki, arĩa megũturia maru magĩkũria ũũ nĩ atĩa, ndametĩria hinya wa Roho Mũtheru, ndametĩria ũtugi wa Roho Mũtheru, nĩgetha magũtungate matarĩ na guoya. Nĩwe ũmetĩte, nĩwe ũmathurĩte, nĩwe ũmamũrĩte. Reke magũtĩithie na makũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Tareke tuikare thĩ tuthome kamũra-inĩ ga 6 nĩgetha tuthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Thĩinĩ wa Atũmwo 13 verse 6. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa matuĩkanĩirie gĩthama kĩu gĩothe nginya o Pafo, haha ũthikĩrĩrie kĩgeranio kĩrĩa makorire. Magĩkora mũndũ mũragũri wĩ mũnabii wa maheni, Mũyahudi wetagwo Bari Jesu. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ũtungata-inĩ waku ndũgatũngane na Bari Jesu, na ndũgatũngane na andũ aya maragũraga, na ndũgatũngane na anabii. Mwĩre na hinya, ndũgatũngane na anabii maheni, na ndũgatũngane na Mũyahudi ũretwo Bari Jesu. Rũgendo rwaku nĩ rũrathime, ũtungata waku nĩ mũrathime, ũtungata waku nĩ mũrathime, na wĩ Ngai-inĩ, Ngai agũtongorie. Uga amen. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa moko-inĩ manyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo ũhoro wa kũingĩra nyũmba-inĩ cia ciana cia ndigwa, na Ngai nĩ ekũhingũra njĩra na akũhũthĩrie rũgendo na akuonie ciana iria ũngĩthiĩ gũtungata cia ndigwa. Kũrĩ andũ mehokeirwo huduma ya mũndũ ũgwĩtwo Tabitha na ndũngĩgirĩrĩ. Nĩ tũranyitanĩra? Ndũngĩka atĩa? Nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo huduma ĩno ya Dorokasi na ndũngĩgirĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ gũkũ mehokerwo na mehokeirwo gũcokanĩrĩria cũkũra. Mwanage tũgĩcihe mũcere haha, kere hũthĩre rĩtwa rĩu nĩgetha mũmanyite. Na nĩ njũĩ wahota kwambĩrĩria kuga kanitha nĩ wace, ti ithuĩ tũgarũraga ũtungata. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marĩũkaga kũrĩa moko-inĩ maku. Ũrenda njĩke atĩa rĩu, njage kuga? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ marĩũkaga kũrĩa moko-inĩ maku. Tũkũmeka atĩa? Tũmathinĩkanie? Andũ a Ngai tũmathinĩkanie? Asa. Kũrĩ andũ mekwĩhokerwo gũtonyia magũrũ mao mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa, na rĩngĩ ona hatirĩ ũndũ mũnene. Thengio. Ũgũthiĩ gwĩka gũthambia kũu. Bwana asifiwe sana. Kũhũrĩra twana tũu gakuo, Mwathani arogocwo, na gũtwara rĩngĩ ona kamũtu kilo 2. Nyonaga Reverend Rachel atwaraga nginya irio hiu. Rĩmwe ndonaga tareka ũru, kora agĩtwara nginya cabaci ciothe. Bwana asifiwe sana.
kwä ngä ciarugirwo ngä ra må ndå twarä nake ndigire må tumia agä kanda mä gate tũtigä thiä tå karä mä gate ya moko ngä thiä ngä kora gå ti å cio må thuri athirio ndä må henania na nginya gå tianungaga kå ndå ä kå rugä ni ndikane spray ahå rä two kane atä yothe akä njä ra ngä rä kia kå ruga rä njathirwo kå rä a ngå twara wä kä atä a Bwana asifiwe sana wä okameria matano kaigane mwathani arogocwo hĩndĩ ĩngĩ cũcũ ũyũ wa Mwangi agĩtũrehera minji cigĩtherũkio akĩnjĩra nderwo gũkũ gwa ciana cia ndigwa kwĩna ageni maroka na mũtumia ũcio ndekwĩbangĩte kĩrĩa kũmarugĩra nderwo ndware tũminji tũtũ hata ukijaribu kuweka kazi ya sura ya kazi ni bu tondũ Ngai aria nĩ eka atĩa nĩ mũkwĩhokerwo ũnabii ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ mũgũtũmwo na mwatũmwo mwathĩke mwathani arogocwo mwathwo mwĩke atĩa hĩndĩ ĩmwe rĩa mũico gũkorwo ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ Ngai nĩ anjarĩirie na andũ a nduthi itũũra rĩtagwo Thigio kũrĩa Kamangu na ngĩrwo ndĩmacokanĩrĩrie othe na marugĩrwo kanitha-inĩ moke twaranĩrie tondũ nĩ makuĩte mũno itũũra rĩu na mĩtino ya barabara chairman ũrĩa warĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩtũma njage kũnengerana kanitha moko-inĩ ma athuri nĩ kũgia ahunjia ndingĩmũnengera kanitha rĩkĩo korwo moko-inĩ ma ahunjia tondũ ndereirwo kĩgongona kĩraranwo nĩ athuri mahinda marĩa twacokanĩrĩirie andũ a bikibiki othe na andũ arĩa makĩrĩ kambĩ-inĩ ĩyo ya Thigio na gatũra getagwo Boroti kũu iria rĩ Muru rĩgĩkorwo rĩ iruga inene mũno chairman wa kanitha akĩũria atĩrĩrĩ rĩu nake aroimire kũ nĩ mũraimagine tũkĩrwo tũrute 8,000 kanitha tũrugĩre andũ a boda boda andũ atũrĩku andũ ananu andũ aritũ nĩ chairman wa kanitha weka atĩa atĩ rĩu atĩ kĩwanja gĩkĩ nĩ na me kĩwanja kĩega mũno kĩwanja gĩkĩ nĩ waimagine gĩũkĩte gũikara cũkũra andũ matethambaga ngĩmũria mũthuri nĩkĩ kĩrakũgia nĩkĩ kĩragũthumbũra tareke ngwĩre igongona rĩu nĩ rĩgakorwo kuo no ndũngĩkorwo hamwe na ithuĩ Ngai angĩaria nĩ aria na ndũkanabingane na mũgambo wa Ngai nĩ twaharĩrĩirie iruga rĩu na Ngai akĩndeithia ndarĩ ona tũmaciringi twakwa ndaigĩte handũ na ngĩkorwo nĩ ndarũgamĩrĩra iruga rĩu na nginya na atumia kanitha arĩa marugaga ngĩmarĩha matikae kuga nĩo kĩrĩ gũkũ mũthenya mũrĩhagwo mbeca cigana gũkũ tũrĩhagwo 200 no tondũ nĩ kanitha no tũkĩrĩhia 180 tũgĩthogorana na nĩma nĩ mokire na makĩruga irio njega gatagatĩ-inĩ ka andũ acio twahoire ciana icio na andũ acio boda boda kiumia kĩmwe itũũra rĩu rĩa Kamangu kuma Kamangu nginya kũrĩa Rose Gate gũikũrũ koguo na kũu Kĩanda gwakuaga andũ na bikibiki mũno ngĩmera nĩ ndamũrũgamĩria gĩkuũ kĩu na nĩ ndanina roho wa thĩna ũrĩa mũraikĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tũkĩhoya mũno na tũgĩtĩkia Ngai hamwe nao na amwe mahũraga thimũ marĩ bũrũri-inĩ wa Qatar makanjĩra nĩ ithuĩ amwe arĩa wahoeire niĩ ndetagwo Ng'ania ndarĩ wa mũthuri Ng'ania ona he mũirĩtu wahũrire thimũ agĩthekia ngĩthira niĩ ndĩ mũirĩtu wa baba ũrĩa mũtũrĩku ũrĩa werire iruga nĩ rĩgwĩkĩka no niĩ ndianyitanagĩra na Bwana asifiwe sana nĩ ndasapotaga ũndũ ũcio na nĩkĩo Ngai ahingũrĩire njĩra ndarũire ngĩona niĩ ndikwĩnyitithania na baba mũkĩgu na nĩguo anjĩrire icio nĩcio ciugo iria ahũthĩrire ngĩkĩmwĩra mũndũ ndakiugaga ũguo ona mũndũ atua kũruma mũciari ndamũrumaga akĩiguagwo nĩ andũ na mũciari ndarumagwo na ndorotagwo Bwana asifiwe sana tũgĩka igongona rĩarĩ ithaka mũno rĩa andũ a boda boda rĩa andũ acio twĩtaga cũkũra
na moka nĩ ndamaheire handũ ha kwaria makĩaria maũndũ mangĩona nĩ itoĩ na itaiguĩte. Manjĩraga atĩrĩrĩ, unajua wewe mzee, tunakujua sisi hatuwezi tukafunga macho. Tufunge macho tukiomba chakula DA, tufunge macho. Kufunga macho kifaru DA, tuko ndani. Siwezi. Matingĩhinga maitho tondũ marũa nĩ borithi ngũmete. Makĩnjĩra juu wengi wetu sisi tunauzanga bangi. Na sasa wewe umetuita kwa kanisa. Turendo tunenganĩre we. Ngĩmera na moko mwe na bangi-rĩ. Mũtigũthiĩ borithi. Njũkire ndĩmũhoera mũtigane nacio. No maitho ndũgeterere tũhinge, tũkũrorete biũ. Ona kũrĩ me kũrĩa saiti, marorete barabara, tũigua kĩbaro gĩgĩũka tume. Bwana asifiwe sana. No nĩ no twarutire wĩra ũrĩa Ngai athanĩte. Na itũũra rĩu ngĩtigĩrĩra nĩ rĩarũgama wega. Ngai angĩrekereria wĩra moko-inĩ maku ũrute. Tondũ ndũĩ gĩtũmi. Ngai angĩgũtũma kwa mũciĩ wa ciana cia ndigwa, thiĩ. Ngai akwĩra nĩ akwĩhokera ũtungata, tungata. No gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũyũ, Ngai arogũtigithũkania na Baali Jesu othe. Ngai agũtigithũkania na ahoi mĩhianano na arĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ, nĩgetha ũtungata wa Ngai ndũkae kũgacĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩtũgũkorwo na iruga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Twĩte ciana iria ciothe tuonaga ikĩhĩtũka gũkũ. Na rĩrĩ ũmenyerere mũno tondũ gũkerwo nĩ magongona tũreka atĩa. Nĩ gwagĩthire ũrĩa ũikagio karisti-inĩ gaca kahora. Mũmenyere cakaho. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ mĩario ya Baali. Atĩ mwene wĩra nĩ arũthĩrĩirie akona ũrĩa itũũra rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Mwene wĩra nĩ arũthĩrĩirie na akona wĩra ũrĩa kũrekereria kĩgongona kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩruta. Mwathani arogocwo. Ũguo angĩkorwo nĩ Ngai ũrekereirie tũrute wĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ a itũũra rĩrĩ, ciana iria ciothe ciĩna mathĩna, ciana iria ciothe ciĩna maruo na iria irahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ, tangĩmoka tũkaria nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthondeka mũthenya wa kũmeta, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Hĩndĩ ndathire itũũra rĩa Kamae, na ndiũĩ Watoni athire kũ, nĩwe wanyitaga ũgeni. Ndathiaga kũnyua tũmaĩ kwa Watoni, ngĩthiĩ gũtungata itũũra rĩa Kamae. Nĩ ngũmwetha. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndatũnganire na mũtumia ũmwe akĩnjĩra ndaigua nĩwe wĩ itũũra rĩrĩ. Ngĩrigwo atĩrĩ, aigua naũ, ndanjũĩ na ndimũĩ. Ngĩmũria nũ wakwĩra. Kanitha ũyũ mũrona warĩ wambĩrĩrie hau Kahawa West. Nĩkuo ndethete wabici ya mbere. Ĩgĩũka ĩkĩhingwo nĩ mwene igua nĩ kũrahoywo mũno. Na ĩkĩhingwo. Na nĩ andunyire mbeca ciakwa deposit ya 2,500. No nakĩeregia kũrĩa icio. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtunyana ũkorwo ndũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩ gũtunyana. Erĩgĩtie kũrĩa icio. Ngĩtũngana na mũtumia ũmwe akĩnjĩra ndaigua nĩwe wĩ gũkũ. Ciugo icio tu ngĩmũria waigua naũ na werwo nũ. Akĩnjĩra ngwendaga tũgerere gwakwa. Akĩnjĩra nderwo nĩ Watoni. Ũira wa ma. Nderwo nĩ mũtumia wĩtagwo Watoni. Nĩkĩo ndagũkinyĩra. Ngwendaga tũthiĩ gwakwa ũkinyithie tu magũrũ. Wirorere maũndũ marĩa mekuo ũnjĩre kana nĩ ma kawaida. Na ndũkarege. Ngĩthikĩrĩria ngoro na meciria na roho wa Ngai. Ngĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kwa mũtumia ũcio. Rĩrĩa ndaingĩrire, ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona curtain ici cia ndirica cia mbaũ, nĩkorire ndirica cia mbaũ iria ciahingũragwo ũguo na kĩrĩa. Mbĩa ikarĩte haha. Ĩrarĩa curtain ĩno wĩkĩte atĩa?
wiroreire maundu maria ndonire kuo mangiona ndingihota kwaria ngira Ngai roho uyu ni gutumwo tumitwo guku na ni wohete nginya ciana cia mutumia itirathoma no muthi ciana icio ni irikitie thukuru form 4 na igikarikia ma college. Bwana asifiwe sana. No utumwo itura wiciritie watumwo kahingure kanitha no tikani utungata wa Ngai utari uria mwene arenda no hana uria mwene are we bata no gwathika na guthikire na guthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu arotuiguirira tha na mugambo uria Ngai arekereirie kuria Ngai egugutuma Ngai arokwehereria Ayahudi othe na Ngai akwehererie roho wothe uria wi mihinga uria ungigiria utungate Ngai. Muthenya umwe ngitungata muno itura ria Kamae na ndiari na tigiti wa gucoka indo ndaikara hazima man na hidio ni ndona wabici na mbeca iria nyuma nacio ndatiga ndariha wabici na muthuri ucio igwe ni kuhoyo kurahoyo akinyingata muthenya uyu ungi tondu ndaga andu matunganage kuu. This stage jetereire ngari ta mundu wina mbeca na ni gutuku thaa 4. Bwana asifiwe sana. Ndire tigiti ndire kindu hagiuka mwanake wa gwitu witagwo Mwangi wa Magothe tugona ni amwiri muratagu na ndoi kwaria akigora cenje ngai gathere witu wigo gutuku ba alafu nigakuhi wigo gutuku matamaka ndake na mundu wa Ngai ukangugurira irio ona ndiarite na ndie hingi ndukanaira mundu kanonyarare ki riu ni ndenda kumwira atiriri ndugakigure irio cia goro na tigiti ndi mwathani arogocwo na to ni utumirwo itura no nginyo teithia kinguria tu sabaci twande ngo hau turaria tugikiaragia icoka ona ndeciria atiriri Ngai ni ndi kuga kuria magana merima kuwa 50 no niguaragia no reke ngwire ndukanone kindu kiega ta kuhanda o ucio Mwangire mutumia kiaka kwa thibitari akaga ngirigana ria ite ciringi 50 ma cia ciarire ngirigana ria 50. Bwana asifiwe sana. Tondu ona njira ndaririkanire kiria handire riria ndabatari ona we ungihanda kindu riria ihinda riria riagirire uira wa ma no ukagetha to mutumia keturage muroru na ngeraga ho kuiga mwathani maningi ni ndatiga ngirigire guku mano 25 na tundengu na gacaba ciigoro utungata-ini tondu urahanda ihinda riria rikite atia urahanda ihinda riria rikite atia waigua mugambo uyu ndukae kumia ngoro tondu wi mutume ni Ngai no ria Ngai arenda nie ndiui mwathani arogocwo no rugendo-ini ruru Ngai aroreka ndukae gutungana na araguria maheni Ngai aroreka ndukae gutungana na bari Jesu. Bwana asifiwe sana. Ringi ningiraga uguo ngandika ta Jeremia maundu maria Ngai anahitukiria thiini wa mona maria ndaneka ngera Ngai ni thengio no maingi mamo riu ni hindi ndihaga mundu wahandite 50 hari nie na thina mandihaga goro nginya ngama. Bwana asifiwe sana. No ngera Ngai ni Nindirikana hindi mwe ndahuriirio rukungu kwiriwa muno barabara-ini iyo ya Kamae ngithii kuringirwo ngihuririo rukungu ni ngari na ndekera tumibuto twa hoiti nona hunja makiambiria kuhunjira mehumbaga na tu suspender na kamubuto na hatiri na ndaya kunyita ugakohera to ne gwetio wina mwiri na ndu hindi iyo sunitwo ni na tondu ni utumirwo no nginya wiki atia kirori gigiuka gikihurire rukungu muthuri wari hau wari murwaru stroke kirugama hake akijira muhunjia ndukamake ngimwira barabara ino ni kirorami Ngai teithia hatikanoke mundu ngiutumite itura riri ahuririe rukungu guo ndeka atia na hindi ni kamubuto ka hoiti na noko kahura rucio ucokie ningi tondu kiri na gagucenjania mwathani arogocwo ni ndarutire suspend hau tondu na kindu kiuruta mundu muhuririe rukungu na suspend sadi ya hoiti na kamubuto ka hoiti ngira Ngai mecibi ino ya kwiganithia ni ndameiga ki
Riu andu manoticaga suspender matiaroraga ruku tarore hana kabuku na suspender. Bwana asifiwe sana. Ngai naigaga mundu rebona ya guthekererwo niki nigetha hote kurugama we. Bwana asifiwe sana. Irungu ndukehumbe suspender. To ni noticekaga muno. Ndimenya Ngai witu no mwega. Bwana asifiwe sana. Wira-ini uria wothe Ngai arekereirie kigongona-ini giki no tungata uria Ngai arekereirie ni munene gukira uria mureciria na ni munene gukira uria murona. Nyitai mugambo wa Ngai murumie na mugwatirie tondu kuri andu mehokeirwo maundu manene muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai aromwehereria bari Jesu mugithie utungata uria Ngai ahaririirie mukiumagara guthie mathibitari-ini kuhoera arwaru. Ngai aromwehereria bari Jesu mugithie matura-ini. Haleluya. Ngai aromwehereria maroho maya manabia ya maraguraga. Ngai amuhuthirie rugendo. Ni ndionete mundu wa kundathima ona ndionete mundu wa kwaria kiugo kiega iguru riakwa hindi o ndambagiriria huduma. Na ndakwira kanitha tungiwambiriria hau Kahawa West no rukungu ruria ndoneire Kahawa West niho Kahawa West ni rukungu ruria ndoneire kuu ni Ngai na ndiui kana ndiarumire itura no uria gutumwo kuu athie hari mwathani arogocwo uria gutumwo itura ria Kahawa West athie kite atia na wiharirie umenye kwina anointing itu kuu kwina maguta kwina maguta maitu kuo. Mwathani arogocwo. Ngai aromuteithia na Ngai aromuhotanira. Rekereria ngoro na meciria ureke Ngai athamake thiini waku. Ureke Ngai akuhuthire uria kwenda gukuhuthira. No reke Ngai agerere njira iria kwenda gwika atia hindi mwe tukiambiriria riu kanitha uyu guku twathomaga nie na John na mutumia wakwa Reverend Lecho na kairitu getagwo iri muga sister yake na Beni. Hindi mwe ndaiguire nguite ngoro muno tondu ndona kindu gwati uhingurite kanitha mieri 6 gutari mundu uroka no Ngai ni atumaga kana kanini muno ga kindu 2 years kaigwa gukiinwa gagoka na kibuyu gegutinda atia andu na kuu jama koiga ati kanitha umuthi kuma na andu umuthi to family guki to family gwikite atia kana kau ndimenyaga Ngai aramagia mugambo wakwa atia muthenya umwe ngingurika ngiu ndikuhingura kanitha gako nako ni kangihire ndari na ngari ya kambuni ngithie guthambithia ngari haha Githurai 45 o hau ukiringa kinye Githurai hau uguo ti 45 haha uguo 44 he kanitha wakitwo iguru ria kirabu hindi na Reverend Lecho ni athire wira ndenda kumuonia utungata undu kwa wi muhuthu no tumitwo ni utumirwo ni wikiri atia ni ndarugamire ho ngirora kirabu kiu na ngirora mutungatiri ucio na ni ndikuhinga ndahinga kanitha gwakwa tondu gutiroka uyu gwake nake kwina andu no kanitha ucio wi kirabu iguru ngithie hau kirabu-ini ngira Ngai ta uria turaga muoyo teithio tungata uyu ni ndahinga kirabu giki ndakwira tukiroka ho Sunday wengi hatiari kirabu pastor rito oya yothe umitherithie utungate ndakuhe uhoro wa matura maria uwi ndi hau ngari igithambio ikinyite gatagati ya kambuni iria ndagithiaga nayo ngihurirwo thimu ngirwo Pastor John ni urikitie kanitha hindi yo ni thaa 5 yari thaa 5 na ndeka 45 no kanitha ucio ndirorio kana nendeketie ni hingi na ne ngorekire na ndoigite ndigucoka ku ngimera ni hindi kwa yeraina we no uge ni uhingite. Bwana asifiwe sana. Ni hindi kwa yereka atia
alafu he handu meguthia makinjira oi ndukahinge ma ona andu mathie ndukahinge kanitha ni turoka na tumite itura ria Nanyuki. Ngira mundu ucio wa ngari thambia ngari narua ni ndetwo wabici yakwa. Bwana asifiwe sana. He rekei ndimwire andu a Ngai no tugeragira tumaheni ni tuhono na Ngai agatigwo ari okay no nagikwira ukigerere kuu we. Ngari igikirika ndakinyaga ho thaa 6 na ndagika 10. Thaa 6 na 45 ithaa tariri hakiingira andu Nissan cigana moimite Nanyuki andu mathikiririe ngihunjia Soro FM makiuga ni tukunyitana tuthie tugekire mundu uyu wa Ngai hinya. Nyuraigwa kuuta kuma mundu ithe gutiuma kuhinge. He makinjira riu twi haru icabu tuikuruke atia ngikimerethera magiuka ngimuria mutina tungana nao ona chairman ni hindi eka atia ona treasurer ni hindi eka atia oiga matikumwetere no ni raigwa ta kuma mundu tukiingira tukigia na ihoya na uria wahoithirie mutumia Ngai amurathime. Ngai ndukanareke mundu uyu ro ni hinya ni kwaga kuriha horo ahinge murango uyu ngira Ngai no ririkane ni nguhingite Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nie ni nguri Mwathani arogocwo na tondu ni utumirwo Ngai egukwehereria mbari Jesu agakurehera. Mwathani arogocwo andu aya agugwikira hinya a Johana na magagutungate katigwa andu a Ngai. Nie ni nguhingite na ndathie na ndatungata handu na ndathambithia ngari no Ngai ni agutumanire no ndurame guthethuka ni ugwati gukiririria ni kindu kia bata tondu korwo ni ndakiriririe kanitha to kore bweno tio tungi no ni ndoimite na ngatiga ndeka atia. Mwathani arogocwo muno utungata-ini o wothe andu a Ngai mukiriririe. Teresia araini ni roiga atiriri gukiririria ni kureage thogora ithe Bwana asifiwe sana. He mutumia mwanjuririe atiriri pastor kandu aku magithiri yothe nimeguthia thibitari kuhoera arwaru na tugaire wira to tutikoragwo turi aingi nderwo nie ni nigwetererage no thutha ucio ndakimomboreire ngimera ni inyue mwari acirika a muthenya ucio uguo gutiari andu mari ki ona John wakwa ni andiganiirie akaja dadi unajua sasa Juke Church haikujangi watu hata sisi hatutakuja leo uguo na mwana waku ndukana mwiho. Bwana asifiwe sana. Ona leo ciarite ndukaneke atia utungata-ini wa Ngai niwe wihokeirwo mwito-ini o wothe wa Ngai niwe wihokeirwo ruo-ini o ruothe rwa wira wa Ngai Ngai aroguthengeria tondu Ngai ni akuhuthiirie wira ona ugakorwo wina handu ungierekerio kirathimo. Mwathani arogocwo. Uguo mwito wa Ngai ni uri ruo na ni uri thina na watungana na araguri aya na Ayahudi amegwitwo mbari Jesu Ngai arokuheaga ugi wa gutwikania gatagati-ini kao nigetha kigongona giki kihando haha ndathia kuhunjia kundu gugwitwo Kariua na ngihoya my cousin uikaraga ha muthithi ngari ni ndirikanaga yari Peugeot 544 pickup yari njega muno weikaraga Karen na wakaga haha hindi iyo ngimwira ndathi kuhunjia kundu gugwitwo Kariua na nigwendaga uhe ngari na monaga thina muno to niti ndamerite matonge mbere ni uhe ngari na unjikire maguta ihure nie no gutwari okorwo ni urenda thie ngahunjie noguo niguekaga. Mwathani arogocwo na ndukanone kindu kiega ta family yaku igikunyitirira handu utungata-ini noguo niguekaga my cousin. Giuma o hau kist
Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ bikibiki, gũtiarĩ kĩ, nĩ tene. O haha ũguo gĩti-inĩ no haha mũingagĩrĩra rĩ, hagĩkorwo he mũndũ wakua na baithikiri ũgwĩtwo Mũtiso, okaigwo hau. Mũtiso nĩwe warĩ ndereba wa baithikiri, baithikiri ciakuaga hĩndĩ ĩyo handũ haha. Agĩũka akĩiga mũthuri harĩa ũguo gĩti ya Makiu, akĩgarũrũka kahora akĩrũgama bara gatagatĩ, na niĩ ndĩ haha na 544 kĩũka hĩtũkĩte nake ngĩmũikia thutha wa buti. Ona ingĩendire kũra arĩ thutha wa ngari. Ngĩrũgama ngĩingĩra thutha wa pickup ĩyo, ngĩambĩrĩria kũhoya, ngĩra Ngai nĩ ndaregana. Andũ marĩ haha ũguo rĩ, ndirikanaga wega mũno, makiuga kaya andũ nĩ metuaga hoiĩ, ũyũ areciria no atorie magongona ma nyina wa ng'ania gũkũ. Haha rĩu ira na ũmũthĩ hakuĩte andũ aigana? Mweri ũcio ũngĩ hakuĩte andũ aigana? Ndakũhe ũhoro wa haha, mũtiuge nĩ haha nja. O haha gĩti-inĩ ũkĩingĩra atĩa? Ngĩrũgama ngĩmera, torĩa Ngai atũraga muoyo. Ngũthiaga ũtungata ndagũtha mũthuri ũyũ, na atũraga akuaga hau Kristo, ona tuonanaga akanjĩra mũndũ wa Ngai, nĩwekire wega nĩ kũhoera. Na ũrĩa ndĩragũtha na ngari, mũtumia wake arakoretwo mũthika wiki 2, akuĩrĩire o haha mũgũithĩtie na baithikiri. Nĩ rũgano rwĩho, ngĩkĩrwo he mũtumia ũyũ gũkũ ũrogaga mũno, na andũ a itũra rĩu matigutĩkaga nĩ ũrogi. Ũguo ngĩũka kũhanda kĩgongona, mũgambo ũrĩa ndarĩtie ho wathiũrũrũkĩte mĩaka 12, tondũ ndaninire 12 good years ngĩũka gwaka kĩgongona haha kuma ndagũtha mũndũ hau. Ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, o itũra rĩrĩ njĩhokere kĩgongona, momore magongona mothe macio ma nyina wa ng'ania, na ndĩmere Jesũ nĩ aro. Mũgambo ũcio waikarire mĩaka 10 na igana. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona rogia gũkũ ndoka, ona makĩgeria kũmunyagĩrwo gũkũ ahunjia nĩ mathĩnaga, nĩ makuaga, matisucceedaga. Mũgambo merete mĩaka 12 no ũnine, no ũthengie, tondũ wĩna mĩri. Ũguo ndũĩ kĩhumo kĩo. Ngai akĩnjĩhokera, ngĩririkanio nĩ Ngai. Nĩ warĩtie kiugo haha, nĩ warĩtie mũgambo haha, no kiuga ngwĩhokere kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndiaririkana. Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa andũ ake na akariuma thutha. Ngai nĩ aiguaga mũgambo wa andũ ake na akauma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akwehererie aragũri othe na hoi mĩhianano othe kũrĩa Ngai egũkwĩhokera wĩra wake. Ngai atwarane hamwe nawe, na Ngai agwĩkĩre hinya, na Ngai agũtoranĩrie. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai kũrĩa andũ kwĩhokera igongona mabũrũri ma nanja, mehererie Baali Jesũ. Nĩ kũrĩa andũ kwĩhokera igongona matũra matiganĩte, mehereria guothe na aragũri othe. Ndahanda igongona irio kũhingũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahanda andũ aku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Matikũinainio nĩ roho wa ũragũri, matikũinainio nĩ roho wa ũnabii wa maheni, matikũinainio nĩ Baali Jesũ. Makiumagara andũ aya mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa, makiumagara mathibitarĩ-inĩ kũhoera arwaru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũranjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ nĩ ũrekereirie roho wa ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ mawĩgaĩra na mawĩyoere, andũ mamũkĩre ũtungata mwerũ, andũ macenjerio mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũndũ kũingĩ twĩkuo Mwathani nĩ mĩgambo twagwetire, nĩ kiugo twaririe, kiugo gĩkĩ gĩgatuma thutha. Na ti itherũ ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ nĩ umaga ciugo cia andũ aku thutha. Niĩ nĩ nyonete wĩ Ngai ũkiuma ciugo ndanaria thutha. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũkiuma ciugo ndanagweta thutha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ ũgai ũrĩa ũtũgaĩire.
Jehova na ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte twiga nĩ twamũkĩra ũtungata waku Ngai nĩ twamũkĩra ũtungata waku nĩ twamũkĩra ũtungata wa Roho Mũtheru ũrĩa ũgũcenjia bũrũri ona ũrĩa ũgũcenjia thĩ ĩno Ngai uga na hinya nĩ ndamũkĩra ũtungata wa Ngai nĩ ndamũkĩra ũtungata mwerũ Ngai ĩtĩkĩra kũndongoria na ũnjehererie mbari Jesu na ũnjehererie roho wothe wa aragũri na ũnjehererie roho wothe wa anabii a maheni nĩgetha ngũtungatĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tũgũthiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ tũgũthiĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa nĩ tũkũhingũra igongona igũteithie na ikũgocithie na itikũhukio nĩ aragũri itikũhukio nĩ anabii a maheni na itikũgĩtĩrwo hinya nĩ Ayahudi aya metagwo mbari Jesu tondũ wĩ Ngai we nĩwe watwĩta we nĩwe watũthura we nĩwe watwamũra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ tũkũheana irio kũrĩ ciana iria itarĩ nĩ tũgũtungata ũrĩa ũkwenda Ngai tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai twehererie ũnabii wa maheni twehererie roho wa ũragũri wothe na roho wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uma mũgambo ũyũ thutha Ngai atĩ twĩhokere ũtungata mwerũ bũrũri-inĩ matũũra-inĩ na thĩ ĩno yothe nĩ tũkumagaria ngumo yaku nĩ tũkwaria mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga gũtiramakania mbari Jesu abangĩte atĩa ta atĩ nĩ twabangũra mĩbango yothe ya ngai cia mbari mĩbango yothe ya gona aragũri nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twabangũra Ngai tũthererie moko maitũ twaigĩrĩra arwaru mahone Ngai thondeka mĩmero itũ Ngai thondeka nĩmĩ citũ twaria kiugo gĩaku kĩiguĩke nĩ tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe nĩ tũkwarĩrĩria ũthamaki waku nĩ thengio nĩ gũtũgaithĩria ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtongorie Ngai tũtongorie Mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkie na twacokia ngatho tuge rĩngĩ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie harĩ ũndũ wanyita nĩ ũraigua ũndũ Bwana asifiwe sana tamũrie we wona tũkwambĩrĩria kũ atĩa kwĩra kũ te gũkũ ũrambĩrĩria gũkũ ithuĩ na Pastor Lucy tũthiĩ kũ inyuĩ mũtikae gũtũbuta wĩra ihinda rĩtarĩ ikinyu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tamũrie nĩ waigua nĩ ũrona ta kwagĩrĩire tũrugĩre anake acio na airĩtu acio akwĩra atĩa nĩ kwagĩrĩire tũmete twĩtane nginya Gĩthũrai 44 na Gĩthũrai 45 ciana icio ciothe cikaraga bara
nĩ mũgaciheite cianyu cikarĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mekũruta wĩra ũcio wa kũmacokanĩrĩria. Hau nĩ haritũha. Oya iguoko wega. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda moke mũthenya ũrĩkũ? Tondũ rĩu hau nĩyo tũtegeirwo. Mũkwenda moke mũthenya ũrĩkũ? Na mũtikanatĩre. Gwĩ Saturday. Saturday rĩkũ? Moke gwĩ Saturday. Mũrenda harĩa mũtegũtĩra mawĩra manyu. To Saturday nĩ njũĩ andũ a biacara nĩ mendagia mũno. Mabundi nĩguo marĩhagwo. Nginya arĩa matumaga othe marĩhagwo Saturday. Ũguo nĩ njũĩ Saturday mũtingĩenda mũno. No mũthenya o wothe nĩ sacrifice. Nĩ ya mweri cigana? Saturday ya mweri 20. Tarora Saturday ya mweri 20. Mũkamarugĩra kĩ? Tũmũcere na thubu. Tũkamarugĩra kĩ? Ũthiĩ itũũra-inĩ. Ũcokanĩrĩrie na kĩacio merehe handũ mararugĩrwo mũcere. Na tũtikũmenya magoka maigana atĩa. Na tũtikũmenya magoka 2 kana 3 kana 10. No arĩa Ngai agatũhe nĩo tũkamũkĩ. Twambe tũhĩtũke ũndũ ũrĩkũ? Nĩgetha tuone ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai atũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũmacokanĩrĩria mathiĩ metwo na kwambĩrĩria kũrĩa tũkwambĩrĩria na ũteithirio nĩ Ngai kũruta kĩrĩa ũkwenda kũruta. Ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩiganĩte. Mũtikambĩrĩrie gũthondeka mĩcango atĩ ya kũruta 50-50 nĩgetha muone gwa kũrĩra mbeca cia kanitha. Maũndũ macio ndiendaga. Ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩkĩte atĩa? Ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩiganĩte. Ũguo ti organization ndĩrambĩrĩria ya gwĩtia andũ mbeca ciao atĩ mwĩyandĩkithie. Waigua nĩ ũkwenda kũruta kĩndũ, weka hapa na ndũkandehere wabici. Inyuĩ mũhe budget yao, kĩrĩa mũkwenda meke atĩa? Marĩe na manyue. No ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩiganĩte. Ũrĩa njathĩtwo nĩ ithandũkũ rĩrĩ nĩguo nũmagĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ ũrĩa njathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mĩhothi ya kwĩyendera harĩ ũrĩa njathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Magongona marĩa mũrutaga harĩ ũrĩa njathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndingĩkĩra ũndũ-inĩ ũrĩkũ? Ndingĩagarara ũndũ ũcio. Ũguo niĩ ndikũmwĩtia mũcere, ndikũmwĩtia nyama, ndikũmwĩtia mwaki. No ũngĩigua nĩ ũkũruta na ndũkarute ũcothie ũkĩhũra thimũ. Nĩ wonire nĩ ngũikĩirie mũcere kilo 2 tiga mũhahi. Okorwo wĩna mũcere kilo 2 ũreheha. Okorwo wĩna nyama kilo 1 ũreheha. Niĩ ndĩrenda kũmĩonera ha. Na arĩa makĩhũthagĩra paybill number makĩrehe, makĩtũmĩra paybill number. No ndũgatindie ũkĩndarĩria nĩ ciakĩ. Nĩ twaiguanĩra. Kĩrĩa ndĩrakũbatara nĩ ciana irĩkũ? Kĩrĩa ndagũtũma ũthiĩ ũgethe nĩ ciana irĩkũ? Mũthenya wa mweri cigana? Mweri cigana? Mweri 20. By the 3 othe makorwo meha. Tukona gĩthomo kĩao na tukona service yao. Nĩ twanyitanĩra. Ona andũ othe a boda arĩa ũkũhota gwĩta umete. Tukorwo na iho. Nĩ tũranyitanĩra. Nĩ tũraiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Kamuna ta haritũha. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrakũbatara. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa hoyaga arotongia mĩhuko yanyu, arorathima wĩra wa moko manyu, arorathima miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Na Ngai indo iria mũhete cia kũruta mũrute na ngoro theru na meciria matheru, itĩithie Ngai na igocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthiĩ mwethe andũ mweri 20 mũmete moke tũrĩanĩre na tũnyuane.
na tunyuanire. Haleluya. Na wandu akwa aya megwitwa Ibra ni meguthi kwaria nao tugucoka tuthondeke githomo kiria kingi ngumwira na gutire hindi ni ngumwira murute mucere kana nyama. Ndire hindi ngumwitia maguta. Ngai ni aturathimite. Mwathani erogocwo. Uguo wiheani waku ukamenyaga ni uraruta wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni uraruta wira uria wagiriire. Ngai amurathime muno. Mutikirehe sadaka yanyu gicunjĩ kĩanyu gĩa 10 magongona ma ngatho unyitithanie hamwe. To nginya turute maita merĩ, urute rita rĩmwe na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na andũ a kĩgoco meharĩrĩrie nigetha murehe indo cianyu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Andũ a kĩgoco kaĩ makomire? Rehe indo cianyu, wekĩra mbahaca reha tũkũhoya thutha. Oh yes. Emenyete thino ndimugendi jetereire muthenya mweru igua ndirahoya umiri igua baba ndaria muthema ukandigwetereire ukamuthi uyakirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayu nĩguo baba ndaria muthema thĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Atene kwa riarado ataye nyata kwa de Yesu. Otare moruoria ne modo de anda mae andia kora yakwa koni akena yeko ito kora tuma tuma kora yakwa kaiwa
kaigua nĩ tondũ wa mũhonokia. Oi, gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona nĩ wendete kwendwo, ora naniĩ nĩ nyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkĩrĩra yakwa, ngoro yakwa nĩ yakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua nĩ tondũ wa mũhonokia. Mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wendo wake kwire na kĩriũka, na wendo wake rĩ o naguo. Ngoro yakwa nĩ yakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, atĩ ngoro yakwa ĩkaigua nĩ tondũ wa mũhonokia. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mũthamaki ũrĩa athamaga Babuloni, nĩateithirie Isiraeli matũũrane ngombo bũrũri ũcio. Ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũkĩkagĩa mũndũ kamwambũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũkĩkagĩa mũndũ kamũmbũrania, gũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Isiraeli matagwo nĩ tondũ nĩ marĩrĩirie thayũ, na Ngai akĩmarekereria thũũ nĩ ũndũ wa kũiya mathati make. Aithie managĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũkĩkagĩa mũndũ kamũmbũrania, gũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũkĩkagĩa mũndũ kamwambũrania, gũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Bwana, bariki Yesu, bariki. Bariki Bwana, bariki. Atene kiketie maitho na mbere yakwa, ngona nalo rũriku mũno, na nĩrwarie mũno rũtangĩringwo, nĩ mũndũ ũtakuĩire mũrũ wa Ngai, ĩti woi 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 nĩ rĩu
katea Aciari mareo matingĩkinya arata mareo matingĩkinya Ndathie mwaki-inĩ wakinya tene ate ũrĩa wĩna njĩtũ nĩ kũrũringa andũrane mabina itũ akũringia nĩrua mũrĩmo wa muoyo agũtũrakana tene na tene woi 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 nĩrĩhumbĩka atĩa Aciari mareo matingĩkinya arata mareo matingĩkinya Ndathie mwaki-inĩ wakinya tene atĩ thonga kĩarataro nĩkĩarĩrire rĩrĩa kĩoya ibatara maĩ mũrĩmo wa muoyo kũrĩra ngaro na mũkurumo na nĩotagĩringĩka ĩti woi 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 nĩrĩhumbĩka atĩa Aciari mareo matingĩkinya arata mareo matingĩkinya Ndathie mwaki-inĩ wakinya tene ĩnia rĩothe mũnyitĩte rũgendo rũrũ mũthokeri njĩra gũthiĩ mwaki-inĩ kũremwo nĩkũ ĩnia gũtũrakaya tene na tene woi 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 nĩrĩhumbĩka atĩa Aciari mareo matingĩkinya arata mareo matingĩkinya Ndathie mwaki-inĩ wakinya tene Kwĩna vigeregere kwae Zacharias haya ndinagĩra Ngai wakwa Ndinagĩra Ngai wakwa Ndinagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai wakwa Ndinagĩra Ngai wakwa Ndinagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai wakwa Ngai wakwa Ndĩhota Ngai wakwa Matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Kwambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa ũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Evaringira kĩama kana agariria andũ
Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũikare mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Kei tũikare thĩ nĩgetha Pastor Lucy atũtwarithie na mbere na hau hangĩ kamũira tũkũrĩkĩrĩria atwetere ageni arĩa twĩ nao na nĩgetha acoke atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo tũiga Saturday ya mweri 20 nĩguo mũgacokanĩria ciana icio ciothe. Mweri ũrĩa ũngĩ tũcokanĩrĩrie andũ aitũ a boda boda, kana tiguo? Kana tiguo? Macokanĩrĩrio onao tũgĩe na service yao, kana tiguo? Nĩkĩ hau kamũraina ta mũkũnoga mũno? Oh, Pastor Lucy karibu. Hallelujah. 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 Tue moko maitũ na igũrũ. Awatwate rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwenda.
Thengio mwathani nĩ gũtũma baba witũ mũgambo waku ũiguĩke ũrĩa ũkwendete. Thengio nĩ kũhũthĩra ndungata yaku mwathani. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tũrĩ ngwatanĩro kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra kũmũhitha no mũthambie wega mwathani. Arekererie ndũmĩrĩri ciaku ta ũrĩa ũramwatha. Na ithuĩ nĩ tũkũmũnyita mbaru mũthamaki na ũndũ wa kwĩrutĩra ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ mwathani. Tũtherithie rĩtwa rĩaku na tũrĩambararithie mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega warutĩka baba, o ta ũrĩa tũgũthaithĩte twĩnyihĩtie Ngai. Thengio nĩ gũtwenda mũthamaki. Mũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũhithĩre indo irio mũhete thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Agĩcihũthĩra ũrĩa aracihũthĩra mwathani na wĩra ũrĩa mwathĩte Ngai, ũgĩte kũmuongerera ingĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ tondũ wĩra nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mwathani, arĩa magũcihũthĩra macihũthĩrage magocithie rĩtwa rĩaku. Na macihũthĩra mũthamaki wa thamaki ũhingũre njĩra ciao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩkwambararia nĩ gũtwĩhokera mawĩra mwathani. Thengio mũtũra muoyo baba. Nĩ tũgwĩka ũrĩa ũgũtwatha mwathani. Twĩkĩre hinya no tũhotanĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩkwambararia mwathani na twaiga wĩ mwagĩrĩru Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaiga gũtirĩ rithĩnjio nemwe mwathani igũrũ rĩa thĩnjĩri ũrĩa wathĩnjwo. Twaiga gũtirĩ kĩndũ gĩkũra igũrũ wa wĩra ũrĩa warutwo. Twaiga gũtirĩ ndwari kũgĩa igũrũ rĩa thĩnjĩri ũrĩa wagĩa. Ona ithuĩ mwathani ndũkareke kũgĩa rithĩnji thĩinĩ witũ, ona na mĩciĩ-inĩ itũ na maũndũ-inĩ maitũ, nĩ ũndũ wa thĩnjĩri ũrĩa wathĩnjwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Twaiga Archbishop John Gĩthirĩ arathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo gĩaku mũthamaki wa thamaki kĩrĩa gĩtonganagĩrĩrio na kĩeha na maithori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Haleluya. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gũkena nĩ tondũ wa ageni arĩa magenete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Arĩa magenaga kwa baba wao, na mũndũ athi kwa baba wao na ithe ndagĩthĩnjagĩrwo kĩrĩa ekwenda. Kwĩna ageni matũgeneire matarĩ makinya thĩinĩ wa kanitha hĩndĩ ĩngĩ. Moko igũrũ. Andũ matarĩ moka hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya, hũra irũhĩ. Haleluya. Kinyũkiai makinya mũke haha mbere. Mũgeithie andũ a Ngai na mũmere kũrĩa mumĩte. Ngai nowe kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Haleluya. Haleluya. Na ngiuga ũguo ngacokia ngatho na ngakenera Ngai. Ũrai hĩ nginya marĩkinya. Ngacokeria Ngai ngatho na nĩ arĩa tũterĩgaine nao na twĩ hamwe nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amarathime na meke wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Haleluya. Haleluya. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Mbarikiwe. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Hey, mwathani agocwo. Na arikorwo njikaraga Nairobi ndingĩgatĩra gũkũ. Niĩ njĩtagwo Engineer Sami Samori wa Wanjirũ. Ndĩ mũgeni wanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njugire njere nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Na nĩ ndakena. Ona ngoro nĩ ndageria gũka mũno tondũ ndauma Naikuru. Na njĩra ndigĩciũĩ amu nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ. No nĩ ngwĩrirĩirie mũno ũkorwo ngĩigua ũrĩa igũrũ rĩrauga. Ngũkaga ngageria kũmwetha online network igathiĩ ikĩũraga, no makĩria ma macio mothe nĩ ndakinya gũkũ. Ndĩmwĩre Ngai amũrathime mũno. Ngoragwo kũrĩa Naikuru memerekagia na radio ĩtagwo Gĩtugi FM. Gĩtugi FM enyitagĩra 99.0. Niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene, nĩ niĩ CEO wa radio. Na nĩ ndakena mũno. Na maũndũ maya mũrahunjia gũkũ ona ithuĩ no twende rĩmwe kũmaiguaga. Ũguo nĩ ngũhoya Bishop Rutha hĩndĩ ĩrĩa arahunjia haha makamemerekio Gĩtugi. Tũga connect. Githĩ tiguo? Andũ a Naikuru
andũ a Nyandarua, andũ a Laikipia makaigua ũhoro ũcio wa Ngai, andũ a Narok makaigua ũhoro ũcio wa Ngai, mũkĩhunjia haha na ithuĩ tũga connect na timu yanyu na timu yakwa ya Naikuru, tũga connect mĩtambo, tũgakorwo tũkĩmwamũkĩra. Nĩndarũmagĩra Reverend Rachel mĩaka mĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa okaga tabarĩra yake ya Kameme rũcinĩ, na nĩ andathimaga mũno. Ona rĩmwe nĩ ndakinyaga handũ ngorwo nĩ toroka nyita ngugĩte rĩu haha, no nginya thikĩrĩrie kĩbindi gĩkĩ ngĩakora toro nĩ wangua na ndaga gũkĩbuatĩrĩra, ngakorwo ndĩna thirĩ mũnene mũno. Na wendo ũcio nĩ ũtũmĩte njũke nginya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndinoka wiki, ndoka na mũthuri ũyũ nĩwe tũteithanagia nake wĩra, na mũthuri ũngĩ wĩna hau nja ũrĩa tũteithanagia nake wĩra. Tauga ũmũthĩ no nginya tũnyitane na inyuĩ, njuge mũrathimwo mũno na ndĩmwĩre kiugo kĩmwe, tondũ rĩngĩ no njage gũkona mweke wa kũrũgama haha mũthenya ũngĩ. Ũngĩthiĩ kũruta wĩra wa Ngai, ũngĩthiĩ mũgũnda wa Ngai na icembe, Ngai okaga mũgũnda waku na itinga, okaga akahũthia maũndũ. Ũkwambatagia ihiga rĩambate kĩrĩma-inĩ na mĩnoga mĩingĩ mũno. Wathi waruta wĩra wa Ngai, Ngai athiaga agatũma ihiga rĩikũrũke kuma kĩrĩma. Na ndũrona ũndũ mũhũthũ ta kũrekereria ihiga rĩkĩ atĩa? Taruta wĩra wa Ngai ũtakũrora ũcio ũngĩ nĩ atĩa arauga, nĩ atĩa areciria na nĩ atĩa areka. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Wilson Wainaina, ndĩ wa Naikuru, tũrutaga na mũthuri ũyũ, ngoragwo ndĩ ndereba wake. Uga mũthenya wa ũmũthĩ tũka tũmĩcerere. Na nĩ ndakena mũno to Bishop mwaka ũyũ ũmũthĩ nĩguo ndathi kanitha. No ndĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku no mwaka ũyũ nĩguo ndathi kanitha. Thiaga TV-inĩ ngaikara na remote. Ko nĩ ndakena mũno na nĩ ngũria kamũira tumĩte rĩ, ndaigua mũkĩina rĩngĩ, mũina wega mũno. Ko nĩ ngũria karũmbo kamwe no ndiũĩ kũinithia. Nĩ wega ĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Zipora Jerry. Ndĩ mũhonoku, nyumĩte machinery, no gwa kahinda nĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Na niĩ hamarĩtwo ngetwo Ifa Wambui na mũthuri nĩ Peter Gĩthaiga. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũnginya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Bwana asifiwe. Mahinda maingĩ ngoretwo ngĩenda gũka, no nĩ tondũ nĩ niĩ ti wendi wa Ngai rĩ ngakorwo ngĩremererwo. Bwana asifiwe. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnginya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngoretwo na niĩ ngĩbuatania ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa Rachel Kameme arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ndathikagĩrĩria kiugo gĩake na nĩ kĩandathimaga mũno, na nĩ ngoretwo ngĩenda mũno gũkorwo ngĩũka nyũmba-inĩ ĩno akoragwo agĩtungatĩra. Bwana asifiwe. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ anginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa kiugo kiugire atĩ mũngĩkathiĩ handũ mũnyitwo ũgeni na inyuĩ mũkarathimana. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩkĩo ndĩroya ihinda rĩrĩ ndĩmũrathime nĩ tondũ ona niĩ mwandathima. Bwana asifiwe. Ngenjuge haha gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, icio nĩ matua ma Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkinyanĩria ihinda rĩu tũkorwo tũgĩthiania na inyuĩ na mbere. Ngoragwo ngĩthoma kanitha wa Deliverance na no nyende gũkorwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ. Tondũ ũguo nĩguo Ngai akoretwo akĩndungata na ngaigua ngĩtindĩkĩrĩrio harĩ nyũmba ĩno. Bwana asifiwe. Amen. Ngai akinyanĩria mahinda nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime mũno na nĩ mwangenia mũno. Tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige
arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ĩni gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Rĩrĩa ararĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra arĩa mũgima, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Yesu aliokarira toma, Ĩni ũkahutĩire maciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wamo na matonete. arwaru rĩu nĩ moige Nĩ ahonu, arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Jesu aliokarira toma, Atĩ ũkahutĩire maciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wamo na matonete. arwaru rĩu nĩ moige Nĩ ahonu, arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Gwĩtĩkia nĩ gwatũmenyithagia Atĩ maũndũ marĩa mahĩrĩirwo nĩ mama, na naguo tũmenyithagia arĩa matarĩ marĩ oho, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. ndakanira rĩrĩa manjĩrire Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, wĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Amen. Nijui ingĩmũrekereria no mũthiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Mr. Sami, karibu sana.
ĩno nĩyo Theophilus njatha-inĩ, ona mũthĩ andũ nĩ mekũihũrĩte mũthĩ tu maingĩ no Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ atũmĩte tũgĩe na rĩndiũ ĩretwo Sela Hamalekothu FM, na Ngai akũrathime. Na ndiretĩkia kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Theophilus TV mĩtambo-inĩ ya Signet. Ũguo nĩ ndĩramenya okĩte nĩ tondũ wa maũndũ macio, na mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa Ngai amũkuithĩtie, ndĩmwĩraga ũtindĩke nginya ũtigĩre nĩ weka atĩa. No twaragia na thimũ. Nyona ndamuona oimĩra ndoiga atĩ Kaicamia na anjĩte aroke wiki koka na mũtumia wake na ciana. Tũnguonete karĩa tarĩ kairĩtu gake karĩa gakũrũ, ngeciria ũrĩa nĩwe mwanake wake ũrĩa mũkũ. Na ndarora mũtumia ũcio ndona no ahana mũtumia wa mũtongo, mũtikĩmũhũrĩre rũhĩa nake. Bwana asifiwe sana. Wĩra tũtirĩ toro, ithuĩ tũtirĩ toro. Na nĩ wega nĩ tondũ marutanĩrie na Reverend Rachel, our mom, handũ haraihu. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ njũĩ gũtunya mũndũ mũrata. Ndatunyire Reverend Rachel mũrata ũyũ agĩtigwo andorete ũguo. Na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Githĩ ti wega kũũhĩga. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ nĩ ihinda Ngai arekereirie rĩa ũtungata, na no nginya tũtungatĩre rĩera rĩrĩ, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũna ndũnatuka rĩrĩa tũrarĩ na mahoya haha, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ a radio ya Jambo Radio kuma kũrĩa Amerika, na makĩnjĩra nĩ twenyihia mũno baba witũ na nĩ tũkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera bangai wĩra wega ũrĩa mũkũbanga tondũ wĩra nĩ tũkũruta. Ũguo onayo mĩtambo ya gĩtugĩ ithe tondũ kĩmenyitithania na mĩtambo ya Jambo Radio America. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũkĩra na nĩ ihinda rĩa andũ gũtunga, na ndũkanonuhe mũndũ wĩ position-inĩ ũngĩhota gũteithia mũndũ kana kũnyita mũndũ. Ndũkanathinĩkanie kĩheo kĩa mũndũ, tondũ gũthinĩkania nĩwe weka atĩa. We thinĩkania. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Samito nĩ ũtũnyitĩte guoko wega. Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku na andũ arĩa angĩ othe mũnyitanagĩra nao kũrĩa gwa CAK, na nĩ arata, othe nĩ arata. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na gũtirĩ ũndũ ũkũremanga. Gũtirĩ ũndũ ũkũrema kĩ? Gũtirĩ ũndũ ũkũrema kĩ? Gũtirĩ ũndũ ũkũrema Ngai. Ũguo nĩ njũĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Pastor Lucy, harĩ ũndũ ũtigĩtie njuge kĩrathimo? Ndũkĩgwete. Haleluya. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ arĩa matũnyitĩrĩire mahoya-inĩ ma thikũ 21, ũmũthĩ twĩ thikũ ya 14. Gũka gwaku nĩ gũtũkenetie mũno, gũtũnyitĩrĩra gwaku nĩ gũtũkenetie mũno. Kwoguo no tũgũthiĩ na mbere tũkarĩkĩrĩria Sunday mweri 21. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. No njoketie ngatho nĩ twaririe ũhoro wa thitima na nĩ mwaheire mbia cia thitima ngiri 60. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mwĩkire wega nĩ kũrĩha thitima, na hau mbeca icio cioimire Ngai acokie kĩndũ na kĩ na kĩngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya thitima ĩgũkorwo ĩ backup gũkũ nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia na Ngai nĩ egũtũteithia. Niĩ ngĩrakara nĩ ũndũ njĩkaga ũndũ mũnene na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mothe mega. Rũgamai na igũrũ. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima.
na atume ugiage na thayu. Tathie hari ucio ngĩ ũmwĩre wĩ mwega, njĩtagwo mũrata wa Ngai, na gũkũ nĩkuo Theophilus, itũũra rĩa Njatha-inĩ, nyina wa kĩgongona gĩa Theophilus na ithe wa kĩgongona gĩa Theophilus. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩao, na nĩtwendete andũ, nĩtwendete ageni, na Ngai nĩatwaranaga hamwe na ithuĩ. Ũguo ndoka harĩwe ndĩ mũrata wa Ngai, nawe wĩ mũrata wa Ngai, njĩtĩkĩria ngũrathime. Njuge Jehova arokũrathima, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega, mũrie wĩ mũhoro, kwanyu kũhana atĩa, mwĩre na ndũgathiĩ. Gũkũ nĩtũheaga andũ cai na mũgate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ũkĩnyua cai ũcio kwagĩrĩre, na ũkĩrĩa mũgate ũcio kwagĩrĩre. Jehova arokũrathima, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. thiĩ he mũndũ wa gatatũ ũmwĩre wĩ mũhoro, wĩna thayũ wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndoka gũkũrathima tu, ngwĩre Ngai nĩakwendete, Ngai nĩakũgitĩrĩte, na Ngai nĩakũmenyereire. Jehova arokũrathima, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. ta mũrie wĩ ũcoketie moko na thutha rĩrĩa andũ mararathimana, kawĩ waku we. Mwambararĩrie moko mwĩre Jehova arokũrathima, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. mwĩre Ngai nĩakwendete, mwĩre niĩ ũrona haha, Niĩ ũrona haha, thiaga Amerika ta kũbucia, thiaga Amerika ta kũbucia, ngathiĩ UK ta kũbucia, ngathiĩ UK ta kũbucia. nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thiũrũrũkaga thĩ ĩno yothe na ndagĩka nyinyi. thiũrũrũkaga thĩ ĩno yothe na ndagĩka nyinyi. Rĩu ndĩrenda tũrathimie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ndĩrenda tũrathime andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, a Theophilus Church, a Theophilus Church, arĩa tũnyitanagĩra nao arĩa tũnyitanagĩra marĩ mabũrũri matiganĩte. Jehova aromũrathima, Jehova aromũrathima, inyuĩ Theophilus Church, ithuĩ Theophilus Church, inyuĩ Theophilus Church, inyuĩ Theophilus Church, arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, kĩgongona gĩa Theophilus, kĩgongona gĩa Theophilus, thĩ yothe handũ ya rũma, thĩ yothe handũ ya rũma, kũrĩa mũrĩ, kũrĩa mũrĩ, twĩ kĩgongona-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, gĩa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ, itũũra rĩa Njatha-inĩ, our mother church. our mother church. Tũrenda kũmũrathima twĩtĩkĩriei, Tũrenda kũmũrathima twĩtĩkĩrie, tondũ nĩtũmwendete. tondũ nĩtũmwendete. Jehova aromũrathima, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. merei rĩngĩ Jehova aromũrathima, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. merei arata a Ngai, Arata a Ngai, inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, inyuĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ YouTube, inyuĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ YouTube, na mĩtambo ĩrĩa yothe mũtũnyitagĩra mũrĩ, na mĩtambo ĩrĩa yothe mũtũnyitagĩra mũrĩ. Ngai nĩamwendete. Ngai nĩamwendete. Twaria kĩrathimo
Mwaria kĩrathimo. Kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Tũriai Ngai. Tũriai Ngai. Rũgamai harĩ Ngai. Rũgamai harĩ Ngai. Tungatai Ngai. Tungatai Ngai. Rĩithioi nĩ Ngai. Rĩithioi nĩ Ngai. Na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na mũmenyererwo nĩ Ngai. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Iganũoi nĩ wega wa Ngai. Iganũoi nĩ wega wa Ngai. Rĩu twĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona kĩa Ngai. Twĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona. Tũtongorio nĩ Pastor Lucy. Kĩgongona kĩa Ngai Theophilus Church Jatha-inĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arothiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathimei aciari aitũ Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangarĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega wa Ngai no tugi wa Ngai iroikara hamwe na inyuĩ. Amen. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Amen. Ndamũtigithũkania na maruo mothe na mathĩna mothe. Ndamũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe. Ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, cia mĩtino ya barabara, ikuũ ciothe ciumĩte kusimu. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkiumagara mawĩra-inĩ manyu, Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Mũkĩambĩrĩria kiumia, Ngai ambĩrĩrie hamwe na inyuĩ. Mũkĩruta mawĩra manyu ma o mũthenya, wega no tugi wa Ngai iromũikũrũkagĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Nĩ tondũ wa cai ũrĩa tũkũnyua na mũgate ũrĩa tũkũrĩa, ndaũtheria na ndawamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke irio icio tũhete ciagĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ. Mũgate ũyũ nĩ ndawamũra, cai ũyũ nĩ ndawamũra. Reke wagĩrĩre andũ aku nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte. Mũthenya ũcio twaiga mbere wa gũcokanĩria ciana iria ikoragwo street-inĩ, Jehova twaũiga moko-inĩ maku. Andũ aya magĩthiĩ kwaria na ciana icio nĩ tondũ wa programu ĩyo watwĩra twambĩrĩrie twĩ kĩgongona-inĩ na twambĩrĩrie programu ya andũ a boda boda. Jehova ciothe ci moko-inĩ maku. Reke tũgũtungate no tũhotithie, no tũhe hinya na ũũgĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
gĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena.